Urorete mirengeti-ini. Mitangiko no tukuri. Ndagira mwarimu tu atangikwira waku. Ndathaka ngagwa kigeria. Atiri Wairo wa Nyambura-ri arakirikirie project. Nĩarĩkirie project. Yo ni ndataire ku graduate kuria Daystar. Riu nawe-ri. Riu uratigirwo na tamu imwe tu. Ni murutwo wako witwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na Ndindi ni aria ndirerio Ndindi aria-ri. Kurabatara kuramba kurio no ukumucokeria. Togora kibatara ta kiumia kimwe. Anyway, karibu sana prof. Nĩnjũĩ nĩ gũkũhũrĩra na wanjĩra ngamwe na kĩgomano kĩa World Bank. Nĩkĩ gũthiĩ na mbere kana nĩkĩ kĩrathiĩ? Kĩgomano kĩu-rĩ, andũ a World Bank nĩmekĩte ũthuthuria ũrĩa ũtũmaga mabũrũri matigane ũhoro wa gũthĩna kana gũtonga, na makauga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, why people stay poor and countries grow. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ amwe mabũrũri mamwe matũre na thĩna na mabũrũri mamwe magakũra. Okay. Ũthuthuria ũcio mekĩte mabũrũri mana. Mabũrũri macio nĩ bũrũri wa Ethiopia, India, Peru na Vietnam. Makarora rĩrĩ, kĩndũ twĩtaga gĩthomo, human capital. Nĩ wathiĩ thukuru nĩ ũheagwo skills, nĩ ũheagwo ũũgĩ ũrĩa warĩkia thukuru ũgacoka kũrutithia wĩra. Okay. Makauga atĩrĩrĩ, bũrũri wa Germany na Kenya-rĩ, ũtiganu witũ gĩcunjĩ kĩa 2 he 3 nĩ skills. Kĩrĩa wamũkagĩra thĩinĩ wa gĩthomo na waingĩra wĩra-inĩ-rĩ, harĩ maũndũ ũthomaga wĩ wĩra-inĩ. Ta rĩu waingĩra gũkũ rĩrĩa waingĩrire wĩ mũtabania-rĩ, ũrĩa warutaga wĩra wiki ya mbere-rĩ, na mwaka ũgĩthira-rĩ, nĩ harĩ ũtiganu mũnene mũno. Ndakwĩra. Rĩu-rĩ, makauga atĩrĩrĩ, ũngĩoya Mũkenya mĩaka yake ya thukuru-rĩ, yothe-rĩ, na woe Mũnjeremani makorwo mathomeire kĩrathi kĩmwe-rĩ, gĩthomo kĩu nĩ kĩiganaine okorwo nĩ kĩa nginya form 4 kana okorwo nĩ kĩa nginya college. Andũ acio wamekĩra wĩra-inĩ-rĩ, gũgatuĩka arĩa nĩ maraguthũka kũmenya maũndũ na mĩcara kwĩhũra maita 2 kana 3. Ũkũra Germany kana nĩ European country. Mabũrũri macio matongu. No gatuĩka gũkũ gwitũ-rĩ, ũtũraga handũ hamwe hũraga mark time. Tondũ rĩrĩ, kambuni iria ciandĩkaga andũ-rĩ, kambuni-rĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa 100-rĩ, thĩinĩ wa mabũrũri ma maitũ-rĩ, andũ makonjua kari-inĩ na mũndũ augaga nĩ mwandĩke. Mabũrũri ma thũngũ-rĩ, gĩcunjĩ gĩa 74%, 74 makorwo marĩ andĩke mawĩra maya manene. Gĩcunjĩ gĩa 26% acio nĩo meyandĩkĩte self-employed. Haya, na rĩu andũ a gwa thũngũ-rĩ, mandĩkĩtwo large and medium, makambuni manene na kambuni cia gatagatĩ-inĩ. Na koguo kambuni iria nene-rĩ, okorwo ũraruta wĩra na macini na ũraruta na andũ aingĩ mena ũũgĩ, nĩ mũkũranagia na nĩ ũthomaga nĩ kũruta wĩra na macini. Rĩu gũkũ gwitũ-rĩ, ũkagũkũra tondũ nĩwaigua wandĩkĩtwo nĩ biacara twĩtaga SME, biacara ya mũrĩmi mũnini. Rĩu ũngĩkorwo nĩ thũkũma wendagia kĩbanda-inĩ-rĩ, thutha wa mĩaka 5 ũgakorwo ũthomete atĩa? Tiga kũmenya atĩ no ũcirinde maĩ-inĩ kwa hiũha mũno. Kana nĩ irĩkũ irarĩo nĩ itono. Twacoka twauga atĩrĩrĩ, mwana wa mĩaka 5-rĩ, nĩ aguthũkaga kũmenya maũndũ ũngĩkorwo nyina ena gathomo. Na ciana ici-rĩ, cikarorwo cia mabũrũri mana. Ciarorwo-rĩ, cikonio tũbica. Twĩre nĩkĩ kĩrĩa. Mwana ũciarĩtwo nĩ mũtumia mũthomu, okorwo nĩ tawa wĩ harĩa mbica-inĩ nĩ ekugora nĩ tawa. Karona kũrĩa maikaraga. Ona tũkinyĩte wa gũikara nĩ ngũkwĩra. Mwana ũciarĩtwo nĩ mũtumia ũtarĩ mũthomu, kĩndũ kĩretwo vocabulary ndangĩmenya. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ, ũthuthuria ũcio wonania atĩrĩrĩ, he maũndũ 3 matũmaga ũgĩe na skills. Kũrĩa wĩikaraga, mũciĩ, neighborhood
uikara area riku now na na wira-ini wira kuria uraruta no umenye maundu riu uhoro wa mucii ri niguo turauga atiriri gugikorwo na thayu na gukorwo kwina mutumia ina gathomo mwana ucio ni atiganaga muno no uria wa nyina utari githomo na hanini na moranirwo hau gutiri handu makonana oko ni neighborhood ri twaheo muhiano wa Brazil no igua kundu gitao Sao Paulo Sao Paulo ati mea waku wirega kuria atiriri ni ati ungikai ciana guku cigie na githomo kiingi na cigie na makothi na ki ni ati tungiguteithia twita bengi ya World Bank nigetha mundu ratwirorere haria karatu no ratwithikiriria haria karatu amenye World Bank ni nduri ni bengi ya thi yothe riu ri me ori oguo ri augire ni ndina thina wa mbeca thina wakwa guku ni violent crimes koguo ri kigerio gikagwo thiku ithatu gia form 4 nigetha kumenyekera marathi university nayo mikorere tarenda ari angi mohige mathi university irenda moke maikarage na ori ikaumira hindi iyo nuthu matingika igerio niguo mainge mikora yakiumira na tuhiu riu na borithi cigakihura riu ni mbara ya mikora na borithi no igua no tu mundu wa bata wa thuthuria ndakena muno ucio ni Professor Peter Murray Pole last time tuko tu hamwe gukiana gathina kanini ndacokia ngatho to ndakwirire riu ri mwarimu nake ni agithikagiriria mwana na ningi ndakiona wina chava vinduki ni njaga muno iyo ni ngathi ithemba ria murio wa Peter Ndiang'ui ngwicia mweri 10 handu he haria we tugathie kuria hataringi riu ena ithemba ena kaita ona kaita kuheo ndari arahe uhoro ni ngumwira ndike na no wega wire university ni mutwacenjirie mweri ni undu itumi itangihotekeka mweri 4 no ni ngukikorwo ngiheke uhoro ucio raima mweri 4 wa 10 riu ri ni undu wa Kingaga university ni ngukikorwo ngimera kuria tugaicemania ihinda ria kinya ni undu wa ithemba riu ri muthuri wetagwo Jeff Mugawaitha. Jeff, karibu sana. Asante sana. Ndikugeria gutara tuchava vinduki ndariganirwo ka kinya ka 15 tunyamu tu no kurehagira tonu tuingi muno turi o guku thoko-ini ginya thoko-ini ya miariro experience yaku ya Nyeri hana ari njaga muno andu anyiritie tu twina Gordon ri ona kwina andu tuingicie Gordon ni nyitete no nje guciaria na turakora kuria wina ritwa riega muno ni wihandite ituge ciaku kuria ni numu taria niguo thukia kwa chipo ira ndavanya ndagiro maundu mo tondu riri tugathi tukari na tukanyua ritwa riaku atata mwarire na kuria na kunyua ritwa ria njamba ya wira ndacokia ngatho thank you na ndiahurite thimu mwagoti uritwa gweta tu ati njamba ya wira ona tukwaritie asante sana tomara turoka guku tugucokia ngatho kuri muthuri utagwo Dr. Thuo wa Mathenge yes njui gucia mware gwake ni mwamucereire gwake ni ndimwiraga mwathie kumugacera onogea maundu maingi tugweta uritwa ni ukuria nonywe ona korwo ni twaritie wega menye mutiracoka ri no mungiakomire no tungiakomire na murokerwo ni ngombo na ri gutungatwo kumukwaga ndiki atirire mundu ndiracokia ngatho muthuri ucio gwitwo ndagitari Thuo Mathenge ri ni muthuri urutite wira mwega muno twari hari twagereire hau hake mukawa wa Bantu Africa na Bradgate tukiona investment ciake tukiuga ni muthuri unyitirire bururi na investment na njira nene muno na akandika andu ingi mawira uguo ni akiriitite mieke mingi ya mawira na uigithia wake ni gucokia ngatho kuri ndagitari Thuo wa Mathenge ni kundugira andu inoro to ni aradame bethe ndakwita no muthie ku Bantu no muthie chaka riu no mungethire kwa MD mungwete ti mumwire mutawira mungwete
riu no mungionire kindu kugu ici tungethire tugaragare na mibara ikorwo kuna ngurutuki na murigiona kwa mabatire mwena uyu ungi kwi maundu manene na muriuka ona mahinda tutari namo ni tungiethire nginya ona hena muthuri wanjirire ni akenda kumuthinjira na hindi murigakorwo murathie wira mwakorwo tu muri twathie share na he muthuri gwenda kugweta kaundu kamwe karakamira niguo tucoke tunyite professor na professor thank you muno tondu maundu macio na bado na nginya urikane kikomano kiria kiroga kia Africa KRC November 27 no tukori horo wake nginya mweri 4 na nikitwari horo iki economic kuna kinyamona DRC Congo na kuna Africa Economic Association coast murathire DRC Congo ori ya coast tukiambirio muthi ni no ya economy Economist Society of Kenya toria kwi LSK ndagi muno riu ri ndeto icio kuma ria twaria na Kirimari niwe mubunge wa kuria uthaya na wabere ni wega declare interest ni undu wa andu aria mangienda kutaura ndeto icio ria gutari ni nde wa region kuguo nyire ne guciaro no tiko region ni region ni kugata gitaro region ya Kiambu hiyo region ya Kiambu ni ya kuigirira yo no ndaugatirire kugatirire hari riu hewe ndukambe guthahia tondu ti meciria macio no kunda kugatirire ngeria maundu mari albatigire ndamari ati tondu kuna interest no I don't ona ningithia kugeithia maitu guora nyita baru region ndeto icio cia region na by the way no iraciara niguo kugera sete maundu matiganite andu no magia na meciria matiganite ni uria mekwenda riu ri muri o ha muthenya ucio ri ndarumiririe muno maundu macio na ngicoka ngicembio kahora kwina kaundu ndakuona twenda muhecimu wa Mbogwa Inaina ri uno we mubunge wa kuria uthaya na by the way ambiriirie o gwikira campaign Kibaki mwene mari tugaga ati itonga cia Kamukonji na Gikomba na itonga ikomereire matitindaga ona matikiraga thuti ngucio na Inaina ikira thuti athie bunge ndaiguire kena story yake uria ambiriirie wira wa kwendia material gitumi kiria nie mwene ndirahurira campaign atongoria a Nyeri othe makoma nyitanite na matongoria no Ambugu ni undu wa Mwai Kibaki Referral Hospital thibitari yo ni kwenda na tucoke twite kuma Kahiga thibitari yo irasa 15 counties governor 15 counties ciina magavana 15 counties na tigo uguo riu ona thina uria munene ri andu a county icio ciothe 15 ri mararehe andu kuhurwo PET scan KU referral ithuĩ no twegarurio uria twi guku ithuĩ no tuhote maundu mangi aria nao mari Mwai Kibaki Referral Hospital wathi kurora murwaru thaa 7 ukerwo oya mwana oya murwaru waku umukira ambulance uthi akahurwo mbica out span kana mara chuka mujoke hindo ndari kuo ni ndiaga uthi na njira ciakwa ndakuri nginya andu a Thamburu mokite Mwai Kibaki Referral Hospital kugura kora kindu 15 counties iradepend na thibitari itiko now deputy president yakire kuo ona kodero no kugirire muno ndina mwihoko atongoria othe ri twina Rahabu wa makaunti twina Eric wa Mobi wa Mathira twina Duncan Mathenge wa Nyeri town twina muheshimiwa wa Homa Matinga ucio ni senator na twina muheshimiwa Cieni Njoroge Cieni na riu muheshimiwa wa Mbugu tondu acio marakinyita mbaru mwena uria hihi mangikiguo together na magavana maria mangi na matura maria mangi taru andu aria makuhiririe Nyeri a Murang'a mathiaga Mwai Kibaki ni ndikubatara guthi thibitari nguka guku tauni thondekerwo ku na kwina warie no riu riu mathae kuo andu amuciaranirwo nao andu anyu ona andu aitura riu korwo kwahotekeka na ndina mwihoko atongoria othe ni megukorwo to ni njira minyo muthenya wa rucio ri mweri 30 September 2025 ni magakorwo makihingura commissioning of Kagisha market kuria mwena wa Cinga na Ndunyo market Mahiga ward by the way ici ni ciratuika their centers tukwaria ndeto icio tukingira centers cia riri ka incubate markets
thĩinĩ wa itũra na no iciare nginya cottage industries ngwĩciria mheshimiwa Wambũgũ akorwo kũruta wĩra ũcio nĩ mũthenya wa rũciũ Ndũnyũ chief grounds hau no magakorwo makĩruta mawĩra macio kuma thaa 2 ngũcia cia rũcinĩ tũkarĩkania na Njenga ngũcia no nyende kuona nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere no bata wakwa mũnene ũcio kũngĩgĩa na PET scan thĩinĩ wa Mwai Kibaki Hospital ĩteithie counties icio 15 tiga ũguo Mwai Kibaki Hospital ndaciara to ndaciario ũguo madĩ na MRI ndina CT scan na ndaiguire mheshimiwa Kĩrĩma akiuga atĩ macini icio ci Nairobi ciĩ Nairobi no gũtiĩkĩtwo petition ũrĩa kwagĩrĩire ndũĩ there standards cia ministry ya health harĩ ũrĩa we ekithirie petitioning we mwene nĩwe wĩkithirie no nginya ciĩkwo ũguo nĩguo ministry rĩ yũke yuge kwagĩrĩire gũikara ũna ĩkĩheane plan ya ũrĩa petitioning ĩbatiĩ kana ku approve rĩu Kĩrĩma rĩ we nĩautire wĩra ũcio rĩu nĩguo macini rĩu no imagine atĩ wathi Mwai Kibaki Referral Hospital no mũrwaru waku akĩhũrwo MRI wĩrũ ũmwĩkĩre ambulance ũmũtware outspan kana mũtware Mathari atĩ nĩ tondũ hatirĩ karumu ga kũigwo macini ĩyo ĩngĩũka koguo rĩ mheshimiwa Wambũgũ Wainaina ũkĩruta wĩra ũcio na ndauga tondũ rĩrĩ nginya Thamburu maroka tauni ndanahũrwo thimũ nĩ mũndũ ngũcia kuma Laikipia rĩrĩa thibitarĩ ĩyo yarũgamĩrĩrwo nĩ Kamũrĩ CEO ũyũ ũrarĩ tondũ ũrarĩ Ngũrwe Kenyatta National Hospital na rĩtwa no rĩega nĩ monire gĩtanda na Kamau Ahandi nĩ warĩ ciamani wa board ũyũ akĩgĩa magĩteithĩka no nĩ ũĩ gũtibatiĩ gũthiĩ ũguo atĩ ũhũrĩre thimũ jarie na andũ arĩa me thibitarĩ nĩguo ũteithĩke rĩu koguo twĩna mwĩhoko na tondũ deputy president nĩ ararĩ ho mũmwĩre atĩrĩrĩ no wega nĩ maũndũ macio mothe areranĩire no PET scan ĩngĩoneka thĩinĩ wa Mwai Kibaki Referral Hospital MRI CT scan status ĩrĩa yagĩrĩire ĩyamũranie kumana na thibitarĩ ya Kenyatta ĩkorwo tondũ ĩna nginya CEO wao na bodi irakira mata thibitarĩ ĩyo ĩrũgamie ĩrigitio rĩgĩa gũtea the third exactly tondũ guci Mount Kenya the larger Mount Kenya rũta gũtara KU referral no Kiambu rĩ gũtirĩ thibitarĩ na PET scan gũtakĩrĩ Disney andũ maroka ha taruri I remember I had a patient athiĩ PGH ya Nyerere itododo andũ mũno nĩ maracambia ca na no wega mũndũ ena capacity ya kuga ũrĩa ũkwenda ũrĩa twekire no kũrĩ hatwarĩhire tegithi ũkĩrĩa kumanya aciunta mbeca cigana taxi kuma Nyeri gũka nginya gũkũ icio nĩ mbia nyingĩ mũno kĩutangiri thate ndego tu mbia nini no okarĩ ahũrio PET scan tũkĩrĩhĩrwo 56 oni sha now rĩu kiuria kĩarĩ atĩrĩrĩ korwo PET scan yuma Nyerĩ mtigainka any other cost ini kana nyamũ ĩtagwo rĩrĩ guided biopsy nĩ me CT scan guided biopsy ũthiĩ ũgakora consultant kũrĩha ngiri 46 no cana wega kũrĩhĩra ici ingĩ ngiri 22 to nĩ ũkora nacio thibitarĩ nacio cia mũingĩ nacio itina facilities iria ciagĩrĩire I hope tukire tukore maũndũ ma university mũthenya wa mũthĩ andũ amari igũrũ wa ngari morie maũndũ sensible na mutigane na ciana cia Gen Z by the way na ngũndĩra kũmera ũmũthĩ Gen Z inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩwũĩ tigani na ithuĩ nyua ndĩ na nyũmba na matithikagĩrĩria acio matiĩrĩkaga andũ aya akũrũ kuma ni na mũndũ wothe wĩna mĩaka makĩria ma yakwa ona ndũgate time no ũrĩa mũrekire thana mũrekire wega inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũikara ũrĩa mũrenda na mũthondeke maica manyu ũrĩa mũkwenda bũrũri ũyũ andũ akũrũ marĩte maica na magatongororoka matigatũmĩre mbeca ciao niĩ hakwa nĩ ngeretie mũno ndirikania post nguonete ya Mheshimiwa Moses Kuria akiandĩka akauga Gen Z makoretwo magĩsurvive mategũbatara andũ aya akũrũ ũguo andũ aya akũrũ nĩ maikare kando metere Gen Z mebangĩra mũtũrĩre wao matira mabatara he kamwana karũkĩte nĩ ũndũ wa karuma
nironire mobilization iria irari kuri oya ni maizete guciria ni milioni 10 na kindu yona nginya turnout ya ndo cio no ni ndatekire note ya kamwanae karaumite na nduthi na ikuru nduthi na hakua mundu umwe now utare kuma na ikuru kogo either no akerire barabara ino ya aume Jomoko iyo ketara kana Ivasha atonyere guku Gatundu acoke ume thika acoke abate kana agere Nyahururu aikuruke Nyeri oke athiete Othaya na karakaru muno kamwana kama uge ithuĩ tetimati tuthikagiriria ndaria na youth ya tondu tukiri na thĩinĩ wa technology space manjiria atĩrĩ ithuĩ tia waste time mutu understand mutingihota na by the way mutiramenya wa turenda gwika riu andu arĩa marahaica ngari iguru mugitindaga guku mukihwa mata mukiraga ciana cio Gen Z ate cio ikura ni undu wa forget it anakio no gudira mindset don't mamenye maundu mao o ene tondu riri andu akuru matiguka gutwathira ciana citu abana ndio Gen Z cio twacia ndura gora tuika andu aya akuru ni meremetwo riu no akire guka riu matigitwathira ciana matigutwathira ciana iria ciarite abana ndui no ugitwathira resources cia bururi no kiria na ithu kio gitu ri one mututigire na ciana ici ire kwathe thembi ciana ici iratumĩrĩte nduthi na nĩbatie kuga ndona mobilization ya gĩthemba kĩu na matirendaga kuigua kaundu political nĩgurikana he MCA morathire kũrũgama kũu kuga agatia arathonjeirwo ona ndigũici nĩ arĩiguo ũndũ ta ũcio na no ageithio mũno nĩ Kabamĩano kuma kũrĩa Karatina CPA Kabamĩano kũrĩa Karatina uga nĩ akena mũno gũthikĩrĩria thengi mũno rĩu rĩ prof mũthenya wa mũthĩ twagwĩta ngwĩciria kanyamũ kau ngondũ-inĩ wakenyita kau nĩ kega tweta professor tondu wa maundu merĩ one tutiaria siasa gũkũ gwakwa kwĩna mũndũ ũkaga gũtũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa NDC ya Uhuru tutikwaria icio gwakwa kwĩna United tutikwaria icio no twaria harĩ ũhoro wĩgiĩ unga nĩ tondũ wa deliberations iria irekirwo thĩinĩ wa thĩ no rĩu rĩ kũrĩa Kĩmũrĩ rũcinĩ rĩ nĩ kaũndũ tũgũtwarithia ngathĩti ũngĩrora rĩ ĩrauga ciana 700,000 itiramenyaga kũrĩa na ici nĩ ciana ciarĩkia no me ũrarihũra ciana cigana every year ciana 700,000 o mwaka no ciana 500,000 nĩ gũthiĩ ngĩkĩheanaga statistics icio ciana 960 kĩndũ 4 nĩcio ciĩkĩrĩkĩrwo gĩa KCSE no arĩa maingĩrire kuma form 4 arĩa morĩire hau gatagatĩ kĩndũ ciana 200,000 yo no wetagwo wastage wanyita kaina kũrĩa magĩ gũkũ gĩtagatĩ-inĩ gũkũ ũguo wastage yetagwo wastage gũkũ ũguo to marĩ mirioni na kĩndũ ya 100% transition nĩ mora no arĩa makinya harĩ 964,000 arĩa matoĩkaine kũrĩa nĩ 700,000 tondũ acio angĩ kĩndũ 260 kĩndũ 4 wako professor Njũĩ nĩ kuoina statistics icio nĩ maraqualified makagĩa C+ wote gũthiĩ university nĩ marega gũthiĩ university no arĩa metwo rĩ 42 nĩ marega gũthiĩ university na nĩ maqualified they are qualified na nĩ ma-admitted nĩ KUPS no nĩ marega nĩ macagũrĩte kothi magashortlistwo nĩ KUPS na magatuĩka okorwo nĩ andũ maihũrĩtie okorwo nĩ ta HELB nĩ maraqualified nĩ mahetwo no nĩ marega mauga tutikũ rĩu acio nĩo tu mũramona me vote njũrũ ũngĩ mũramona tu no kura rĩu rĩ professor rĩ ũngĩrora that conversation rĩ nĩ thiĩte na mbere mũno rĩu tũkambĩrĩria kũũria aruna aku arĩa me bara atĩrĩrĩ there is a great university shake up as a global higher education ĩgĩkorwo ĩgĩcenjia ta gĩthiĩ gũtũthathaũrĩra maũndũ maya nĩguo rĩrĩ andũ arĩa marĩ aruna aku tondũ me bara na maigĩte mĩthoko thĩ rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere one explosive growth thĩinĩ wa student enrollment correct no natuĩka university rĩu ndũgũ tũtiaragia siasa by the way ona kĩu no ũrĩ njũria siasa ndigĩire Kamau hũhi cia kũhũhania
developed nations kurathi atia kuna horo igi cash up growth kuna horo igi global average and regional disparities yani kushitenya moyo hau na concerns about values shifting patterns in international students mobility niki kirathi na mbere at the new destination and emerging technologies tau kuna ciana inegenete muno thini wa TikTok niwe niki tondu AI ni ramanine academic writing yayo umerare irani academic writing umenya academic writing ni radikite andu aingi muno mbeu njithi wira ure prof riu turaria no anyotoka na ndakuhe assurance ati tutikwaria siasa tondu ni anyotoka riu ino ni ona kiama gia siasa ndiri okay na ndathire gucekana ura mundu acekaga na thimu ingi kura ndekiritwo Jubilee he ngiandika ngugu uria mundu aumaga ngiuma toko wandikitwo ndo wa Kiambu ndimenyaga wa Meta region ina ndona andu aria batara region mara na region ni kwenda heo giti andu batara region ni maramihura reke ngwire matogoretio ne Jeff Mugai na region iyo nwe ni ndi kihumo giakwa niko ne ha gitaru chira no athira ha gitaru niho mutheri gitaru uhoro wa university ri ngauma hau ngikaraga Kiambu kiu riu niki ura no ru ndauga atiriri ngirenda gutuo gitaru ati geheranio na gitaru kiria kingi okay hau niho tutara kwenda muthenya uria nguigua ngai ciakwa cie njega cia siasa ri ngujia ni uguka karoga kururu thauke twambe tugwitire andu a Kiambu haha aigana ona akagombe proponents anya muone uingira tuikare na haha hatio tok riu ri disclaimer yumane ati ni ndire kiamona kiriko gia siasa na ndiaragia siasa tukoragwo tukiaria maria magiteithia andu aitu na umuthi mwakinjira twari uhoro wa university na ni undu wa andu aria me haria gicagiri taru aria me haria daracari kana aria me haria Kinangoburi kana kuri na Karatu ri university ciaumire ku ndwite ne gutia kire university university ciaumire ku tondu ngathiria nene iguru muno thiini wa githomo thiini wa thi yothe ri ni university no ni wega andu mamenye university ciaumire ku na university iria nguru muno Jeff ngwire undu rugikumakia yaumire Africa kuria Egypt ciona ti Egypt ri ni kuo gugitongoretie na civilization tondu na mathabu ri kiambiriria kia mathabu ni bururi wa Egypt no ngiuga Egypt ri mami Karatu ndekunyita ni Misiri ndauga Misiri ri ona mai ni ibaka wa ngoro ni anyita riu ri hari university tago Al Qurani gatau ni getagwo Fez Morocco Morocco eno Morocco ino iratu hihira muthenya ino iratu guthire take Morocco ri mwaka wa 869 AD ni Anodomi 869 AD niyo yambirie university kwambia kihumo ta university tondu ni gwakiri Narada kuria India yambitie 427 AD na niyo iricoka ituike Bihar no yambitie ka institute kanini tita university na yambitio ni religious na ni dini yetagwo Buddhist kuria India nigetha andu makarutwo Buddhist philosophy no maingira shrine yo kana kanitha yo ya Buddhism kuria India ri makirutwo urigitani na mathabu na chemistry ni gwacokire China ri 200 years BC makiambia o tariga college ka institute kanini before Christ tatara meka magana meri Jesu atoikaine kuria kauma ni kwari na university kuria China ya rutana philosophy ya mundu wetagwo philosophy ciotagwo Confucius nikio igwa riri Confucius Institute taru ngethi university na Nairobi ri nikore Confucius Institute ifadetwo muno ni China kundi kwa andu mathomagira nginya Chinese language no njoke hari ino ya mbere ri ino ya Morocco ri
yarutanaga Quran. Morocco ni kwa Arabu. Na ikarutana grammar. Na ikarutana medicine. Na ikarutana astronomy. Astronomy ni physics. Nayo kihumo kia university kuria tugaga Western ri mabũrũri ma thũngũ ri yambirie kuria ĩtagwo University of Bologna, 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 Italy, mwaka wa 1088. 1088 tutiakĩambia gũtara mĩaka ũrĩa ta tugaga 19 kĩndũ. Na nĩ arutwo anini mokĩte kũu gũthoma tũndũ tũnini magacokanĩrĩra magetha professor kĩamarute kaũndũ to mena mbia kaelite no nĩ gakurubu ga ciana cia upper middle class gacigĩrĩra kau rĩ gũkĩgĩa rĩu ga college kambia ta university gakarutana maũndũ ma kanitha andũ makarutwo wakiri makarutwo urigitani na government nĩ ũrĩa thirikari ĩfunctionaga. Kuma hau 1088 rĩ mĩaka ĩnana thutha rĩ Oxford ĩgĩciarwo. Weno amwe University ya Oxford nĩ ya 1096. Koguo yatigia mĩaka 71 ĩtũtie 2025 ĩkĩgũtha mĩaka ngiri. Oxford mwaka ũmwe ũtarĩ ũmwe ngiri. Tigithio tũraheirwo wĩyathi 1963. Kumagia hau rĩ hagĩũka 1150 ti mĩaka mĩingĩ kuma 1096 ĩyo nĩ mĩaka 54 nĩguo Faranja kwagĩire university ya mbere ĩtagwo University of Paris. No university ici ndĩragweta rĩ ciarutanaga lecturer agathi harĩa mbere akamũruta no amenya ndĩreraga njamba ya wĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrutana university ti mwarimu ndũĩ anjũrire mũthenya ũngĩ kainyu arimũ mũtanagĩthi State House ngĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩtafsiri na gĩthweri rĩ mwarimu ũrarutana primary na high school rĩ gĩthweri etagwo mwarimu wa university rĩ etagwo muhadhiri no no aigua ndanetwo mwarimu haya wa primary na secondary na gĩthũngũ rĩ agetwo teacher nake wakũrĩa university rĩ agetwo lecturer koguo rĩ ti mwarimu ĩni ũrĩa njamba ĩrahageragia kuonania rĩu rĩ andũ aya nĩ gũthomithia mũtaragĩthiĩ kuoya gĩtoero ngĩmwĩra ithuĩ tũtirĩ arimũ rĩu rĩ nĩ kwagĩire na kĩndũ twĩtaga structural shift mwaka wa 1810 nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Njĩrĩmani rĩ na nĩ Njĩrĩmani nĩo me igũrũ mũno na tekinoronjĩ thĩinĩ wa Europe rĩ makiuga nĩ tũkwenda tũgĩe na university ĩreka nginya research ĩna nginya faculty ĩna departments na kĩ na ũngĩciarwo university yatongoretio nĩ philosopher philosopher nĩo mambagia university wetagwo Wilhelm von Humboldt. Von nĩ Kĩnjĩrĩmani na yambirio taũni ĩtagwo Berlin na guo bũrũri wa Japan na US mwaka wa 1860 makiadopt uguo Berlin Germany kwambio magĩa na university no iwe university ya tene mũno Japan na America 1860 China rĩ kũgĩa university ĩretwo university rĩ nĩ Peking University 1898 mwaka wa 1930 rĩ nĩyo 1930 kwari na arutwo 650,000 thĩinĩ wa Europe 650,000 university students 1930 yes no US nĩ kwari na 1.1 million students tondũ arutwo population rĩ nĩ mongerereka mũno kuma 1860 rĩrĩa kwagĩire university ya mbere America no university ici rĩ ciakoragwo ciambĩrĩirio nĩ elite group elite rĩ nĩ gakurubu kanini karehota no kuma mwaka wa 1950 rĩ arutwo magĩkinya milioni 6 no igua nĩ makũra na ihenya mwaka wa 2023 rĩ the other day rĩ arutwo a university marakinya milioni 264 milioni 264 yes
arutwo a university nona nĩ maroga na ihenya cio nĩ andũ mangĩthondeka mabũrũri maigana ona na mwaka ũrathirire rĩ nuthu ya arutwo a high school rĩ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ rĩ nĩ mathiaga university o tiga Africa nuthu ya arutwo nuthu ya arutwo arĩa mekaga form 4 thĩ yothe nĩ mathiaga university o tiga Africa na bũrũri wa China rĩ nĩ twĩra kwari haha kĩrĩa gĩatũmire China ĩtonge. China yarũgire na mĩaka 40 kuma 1978 nginya 2018 hau niho yarũga mabũrũri maingĩ mũno na hau yarũga rĩ no wĩcirie mwaka wa 1978 marĩ na arutwo 860 university no mĩaka 40 ĩgĩthira rĩ marĩ na 2018 rĩ marĩ na arutwo 45 million university. Africa ya mũndũ mũirũ rĩ ino itu rĩ ito nĩ tũrĩ Africa maita merĩ nĩ tũrĩ Africa ya Arabu kũrĩa rũgongo nĩ a Misiri Libya Tunisia Morocco Algeria acio mabũrũri macio metagwo Maghreb ũngĩheria macio rĩ to nĩ Arabu rĩ we Africa ya mũndũ mũirũ rĩ university ya mbere ya mũndũ mũirũ rĩ yokire kũrĩa Mali 989 AD ĩtagwo University of Sakone Timbuktu. Kono uririkana ũgĩthoma history ũhoro wa Timbuktu. University of Sakoine. Na tondũ twauga atĩ nuthu ya arutwo arĩa mareka form 4 nĩ marathiĩ university rĩ ndauga Africa matirathiĩ na nĩ gũkũhe gĩtũmi o rĩu kĩrĩa percentage arĩa mara proceed gũthiĩ kuma form 4 magathiĩ university. Africa nĩ anini mũno na nĩ gũkwĩra gĩtũmi tondũ nĩ twauga university ya mbere nĩ kũrĩa Mali rĩ naguo gũkũ gwitũ gĩthomo kĩa university gĩokire rĩ kũrĩa Uganda rĩ 1922 gũkĩambio Technical College ya Makerere 1922 yes gũkũ Kenya rĩ 1952 mĩaka 30 thutha rĩ gũkĩambio the Royal College the Royal Technical College Tanzania mwaka wa 1961 rĩ gũkĩgĩa na University College ya Dar es Salaam College 1961 ũngĩrora mabũrũri ma matatũ rĩ no Uganda nĩ marĩ kapere marĩ mbere mũno mwaka wa 1963 rĩ cianyitithanio ciothe nĩ Mũngeretha ciatuĩka University of East Africa rĩu ĩrĩa ya Makerere Tanzania na ya gũkũ ya Royal ya Kenya ĩrĩa ya Tanzania ya 61 na Makerere cirĩ ithatũ ciathondeka University of East Africa 1963 na waingĩra kũu rĩ waheagwo degree certificate yandĩkĩtwo University of London na tondũ yatuĩka University of East Africa rĩ nĩ kwaroragwo o college rĩ nĩ hinya ũrĩkũ ĩnaguo Dar es Salaam rĩ gũgĩtuĩka nĩkuo makiri marĩthomagĩra nĩ kwa Mutura Kilonzo mathomeire na weno ĩ Nairobi rĩ Royal Technical College rĩ nĩ ma-engineer othe ya East Africa nao Makerere gwĩtuĩka nĩ ũrigitani nĩkĩo iguaga mandagĩtarĩ a tene a medicine rĩ mathomeire Makerere kũu nĩguo mathomeire haya twaheo wĩyathi rĩ nĩ ũndũ wa ngucanio cia Nyerere na Jomo na arĩa na Uganda rĩ tũgĩsplit watũkana na noho East Africa Airways ya collapse ire ciatũkana rĩ mwaka wa 1970 nĩguo area yaitũ yetagwo the Royal Technical College rĩ yatuĩka University ya Nairobi. So nĩ kuga University ya Nairobi nĩyo ya mbere ni university ya mbere gũkũ Kenya na nĩ mwaka wa 1970 koguo University ya Nairobi ina miaka igana ndikiri na miaka 55 tugitara Oxford rorete ngiri ndagetiga na by the way ngwenda ũndũ ũrĩkũ
Oxford kuya ni kura uthie gucera tu ona Mike Njega njirire ngukuaga ta kamuhuko nä å kå gacä gå kå ta cuma nä ona cuma nä rotaga kaita gå ä kä ra rä mwe rä u rä orangako nä research fera ndå yå ona å gå thiä å kiugaga å kä aragia gä thå ngå ma research fera twakinya harä a hithå rä ndå nä å kä å ria å kä hå rä rwo visa må huri nä yakwa maroraga mona ndä å ngerwo hatå ka wea orio rä tiuthi å karie gä thå gå ke ndaraca nä å gä ama research fera I'm going to University of Warwick. Ahota kå mä thoma Warwick å rä andä kä two WRI auge Warwick aiguä nä wa mboco-inä kana uge rä rä okorwo agathiä University of Reading auge I'm going to University of Reading no hota kuga reading akiuga reading to spelling nä imwe uta uta ndä rä kä rä a UK gä ko US uta kana nä uta nä uta rä u rä ngå kwä raga atä rä rä haha Africa rä yatuä ka nä we ratwara arutwo arä a mareka form 4 nä anini må no marathiĩ na mbere rä harä modero igä rä cia university cioyetwo nä ma university thä yothe modero ĩmwe nĩ kuga atä rä rä reke arutwo aingä biå maingä re university tũhũ kana marä he o kanyamå kanini gastori kau gokire mwaka wa 2000 na å ngä rora rekondi kaå ndå ngå kwä ra rä arutwo nä maingä hä te university ciothe thä inä wa thä kuma mwaka wa 2000 maita ta 5 kana maita ta 11 gå kä ra å rä a kwarä mbere modero ĩngĩ ĩyo ĩngĩ rĩ nĩ mabũrũri makauga atä rä rĩ tũngiuga atä arutwo othe mathome tũhũ rĩ na tũcoke tuge aingĩ piũ rĩ maingĩre rĩ nĩ kuga nĩ tũkwaga mbeca cia health cia ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ koguo ũgakora mabũrũri maingĩ rĩ nĩ mareherera ũhoro wa gũbandi university makauga atä rĩ makera university kai ũguo ĩ mwĩkĩre tuition fee igũrũ marĩhi nĩ bithi ya university no mwĩre arutwo nĩ megũkomberwo na bũrũri wa Ngeretha nĩguo ũkorwo ũhana bũrũri wa Ngeretha rĩ mũndũ ũciarĩirwo kũu wĩ mũthũngũ rĩ nĩ rĩhaga bithi ya 3,000 no njiguaga rĩu nĩ ciahaicire rĩrĩa njĩrĩga kuo rĩ bithi yarĩ 3,000 cia kũu mũndũ ũciarĩirwo kũu pounds no foreigner rĩ ũgakora ciaku iragũthwo maita mana koguo rĩ o foreigner nĩ yarĩhĩra andũ maigana ona kũu no ici 3,000 rĩ nĩ ũheo rũni koguo ũhoro wa HELB ũyũ tũnegenaga gũkũ rĩ Higher Education Loan Board rĩ kũrĩa kũngĩ yathire tene na kuongeretha rĩ ndũrĩ hingo ũkarĩha mbeca cia rũni rũrũ nginya rĩrĩa ũkona mũcara ũrakũhe 15,000 gũthiĩ na igũrũ ciaku cia dollar pounds cia mwaka ũrĩa mĩcara ndĩtaragwo na mweri ono ũngĩheo marũa ma wĩra rĩ ũtaragĩrwo kĩ mwaka rĩu ũgakora rĩrĩ gĩthomo 30% gĩcunjĩ kĩmwe handũ ha ithatũ rĩ kana gĩcunjĩ kĩa 33 rĩ 1/3 rĩ thĩinĩ wa thĩ rĩ gĩ thĩinĩ wa private investment ta rĩu university ta Harvard ĩ ngumo mũno rĩ nĩ ũmenya atĩ ya thirikari Harvard nĩ private yes Harvard ĩkĩhana USIU wa gũkũ kana Mount Kenya ini kana Mount Kenya ya gĩcaru ini no rĩu cia kũrĩa na nĩ tũkwaria kaũndũ kau rĩtarĩ nĩ atĩ nĩ heagwo endowment fund kana mwĩ private tondũ research iria mũreka rĩ ona okorwo mwĩ private university rĩ cikũragia bũrũri nĩ yateithia bũrũri gũkũ rĩ twĩ mathĩna macio rĩu ũngĩrora bũrũri ta Japan na South Korea rĩ gĩthomo kĩa university rĩ gĩcunjĩ kĩa 80% nĩ private universities nĩ private financing koguo gakora thirikari rĩ nĩ 20% Philippines rĩ nĩ 50% arĩa mangĩrĩhĩrwo nĩ thirikari nĩ 50% rĩu rĩ na njũri university cio private mabũrũri macio ta Ngeretha rĩ nĩ maheagwo kĩrĩa HELB mũndũ othe nĩ heo HELB tondũ taragwo rĩrĩ you are citizen ndũroragwo atĩ gwĩgũkinya nĩ mwana rĩ gũtirĩ mwana private na mwana public no gũtirĩ mwana private kana mwana public na
na matigiĩkaga ũrĩa gũkũ scrutiny ĩkoragwo ĩ ndũ tondũ mbeca ciarokĩtagwo thĩinĩ wa budget. Okay. Na njamba wĩra rĩ na ndiũ kũrĩa arathoma maũndũ ma no nĩ wega gwacokire thukuru nĩ arĩ ũhoro wa the great university shake up. Na twĩyũria atĩrĩrĩ nĩ amathiaga university tondũ nĩ twambia kuona kũrĩa university ciaumire kĩhumo rĩ na harĩa ikinyĩte rĩ na ũrĩa arutwo meongereire na njĩra nene mũno kuma mwaka wa 2000 rĩ ona gũkũ gwitũ Kenya ũngĩrora noguo harĩ kaũndũ Mũgathe Kĩbakĩ ekire maũndũ maingĩ rĩ nĩ ngoragwo ngĩmũhe marks nyingĩ no ũndũ ũkoniĩ gĩthomo kĩa university nĩ ahĩtirie na njĩra ĩno kuongerera university rĩ nĩ kaũndũ kega ũguo aciongereire tondũ akorire cithano hingo ya mũici ciarĩ ithano na rĩu ndeke no tũraria nĩ 41 public and private. Public. Yes. Public ni 41. Wogera private shiraka kido 79. Really? 79. Aya. Yes. Iria main kana ginya satellite. Twari horo campuses. Campuses. Twari ta university ya Nairobi. Ginya Koitarela la Samoi. Ginya Seku, ata Masai Mara. Ginya Masai Mara. Pwani University. Ona taveta ukiri na kuvoi. Moba area moba ukiri igiri. Like Kipi University. Ukiri Pwani. Na kwĩ Technical University Mombasa. Mahitia marĩa Kĩbakĩ ekire na DQA arĩa mamũ advisor hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ũmwe. Kuongerera universities nĩ kaũndũ kega mũno. No ũndũ ũngĩũkĩra mũthenya ũmwe kĩroko uge atĩ Kenya Science rĩ kuma rũciũ nĩ university. Koguo nĩ atiga gũtrain arimũ a science a diploma. Na by the atauta Kenya Science rĩ ida thomithagia arutani a goro mũno a in science better than graduate. Well, exactly. Wokira wauga Kimathi Technical Institute kuma rũciũ nĩ university. Kana Jomo Kenyatta. Na wauga Eldoret Polytechnic nĩ atuĩka university. Ũrĩa agĩrĩire gwĩka rĩ na andũ arĩa ma-advisaga Mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ rĩ nĩ magĩrĩire gũthoma na bũrũri wa Ngeretha. Bũrũri wa Ngeretha wekire ũguo ĩ mĩaka mĩthiangu ĩ Prime Minister agĩũkĩra na njĩra ĩyo akiuga middle level colleges nĩ ithire nĩ ituĩke universities. Thĩna ũmwe ũkagĩra haha the minute wauga nĩ ciatuĩka university rĩ nũraga technical skills. Na ndiyo kana Gĩtiribo Gĩtiribo ũngĩrethire Purabo kaga. Nĩ ndethire ũmwe mĩeri 6. Kana mũndũ ũrenda agwĩkĩre wiring wa thitima ũkaga. Tondũ ici ciothe ciarĩ technical colleges. Tondũ university ikaga guo okorwo nĩ engineer rĩ ĩturĩ na engineer ũmwe ũrarũgamĩrĩra barabara ĩgĩa kũrami manager. No andũ arĩa mararuta wĩra rĩ nĩ arĩa makoragwo magerete vocational icio citagwo TVET. Acio trainings. Acio nĩo marutaga mawĩra. Ti ũrauma university. Ono akoma supervise na gũtigĩra standards. Koguo ũkĩruta ũmwe wa university thĩinĩ wa bũrũri rĩ no hagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta 100 kuma TVET. Angĩ arĩa mekũruta wĩra ũrĩa arĩa mekũruta direction okorwo nĩ mwaka ũrakwo rĩ mwaka nĩ ũbataraga civil engineer. Nyũmba icio ũrona cia ngoroba 30 nĩ ũbataraga civil engineer. Mwaka ũcio wa ngoroba 30 civil engineer ũmwe nĩ akorwo mũiganu. Tondũ wĩra wake rĩ nĩ gũka kamera haha cokera haha igo cuma irabatarania ngĩ na cuma ĩrĩa tũrenda haha rĩ ti ĩno nĩ ĩno ĩkũmahe directions. Aya angĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo marĩ aingĩ. Concrete mix twabatara ratio ĩno na ĩno. Yes. No arĩa megwĩka ũguo nĩ aya angĩ. Tũngĩekire ũguo Mũgathe Kĩbakĩ agĩkire ũguo ake university hau Kĩmathi arenda hakona university rĩ ake fresh tũra Moi university yekirwo. No Moi university yakirwo from the scratch. Ake no atigane na middle level colleges. To middle level colleges rĩ he kaũndũ kamwe ciĩkaga thĩinĩ wa mabũrũri maingĩ. Nĩ cikiriĩte entrepreneurs. Maheagwo skills cia gũthiĩ kwambia kaũndũ iria itaheagwo arĩa me university. Okay. Unaona? Rĩu rĩ
hau he handu hahitanire riu turania atiriri tondu twari uhoro wa university no arutwo meongerera muno ri ni amathiaga university he kindu twitaga gross enrollment ratio ungithii thiini wa data ya World Bank ri tondu World Bank ni ikuhea mabururi mothe uria kurathi na mbere ri wandike Google World Development Indicators urore gross enrollment ratio ya university uguo ni kuga atiriri mundu wothe urekire form 4 wina miaka io ya gwika form 4 na ni arekire form 4 na negire guthie university thini wa cio ri neigana maraingirire university tungirora Western Europe na North America ne tuga Western Europe to tutara kuma Germany ugoka France ugoka UK niyo Western Europe ni watogu na North America tondu South America uitara kuri Argentina ungirora gross enrollment ya dola mareka form 4 magathie university Europe na North America ri mwaka wa ngirigiriri 61% gicunje gia 61 ni maigagira university ucio ni mwaka wa ngirigiri tugikinya last year ri gicunje kia 80 haya tuke Central Europe ri ni mabururi ta Poland, Switzerland, Austria mwaka wa ngirigiri ri mari gicunje gia 42% aria marikia form 4 maigiraga university haya gwikinya mwaka muthiru ri marari 87% nona ni more than double haya Africa Africa mwaka wa ngirigiri ri aria marikagia form 4 na magakorwo ni magire kuingira university ri kwaingiraga o 4% no tiganu tugikinya mwaka wa 2021 9% kugwa kwaga kuingira university na riu ri gitumi kira kiragiria andu ciana cia kuma Africa ciingira university niki actually Kenya ona twi mbere ino ndahera ni Africa average Kenya ri twi 17% aria meka form 4 aria maingagira university niyo C+ and above ni 17% no na Africa average 9% ni kugona kwina mena 2% haya ugirora ta India na andu ni mendete muno guthi guthoma India ri mwaka muthiru ri akiri 28% ya aria mareka form 4 India maraingira university ugirora Latin America and the Caribbean mabururi maria ma South America niyo itagwo Latin America na Ireland tu health itagwo Caribbean mwaka wa ngiriri maigagira 23% mwaka wa 2021 maraingira 58% nona mari iguru muno wa kiria ungirora bururi wa Kenya ri mwaka uria urathirire ri turari na arutwo igana university ciothe turari na arutwo 628 541,000 university ya Nairobi eika ina arutwo 84 riu ri ni gukugweteire ati arutwo ni maingiha muno kuma mwaka wa 2000 guka university tugahikira tukeyuria atiriri twagire gukorwo tugithumburwo niki thini wa arutwo a kuingiha kuingira university kiria kiagire gukorwo gitugia ri ni kindu twitaga value ya githomo value na quality value proposition ni kuga atiriri twahota gwikora haria Nigeria yakinyire tondu ni gukora Nigeria mundu ina PhD akihia bebe fara akihia bebe githomo ni kiaruzire value tondu no igwa ni twarekereria andu aingi maingire na tondu maraingira ri ungirora growth ni gukura kwa arutwo ri ndiratwarana na gukura kwa arutani ya university na facilities iria cia university infrastructure guhe muhiano mugatheke bakiri ni aroka kuga riri kimathi ni tuke university na aroka acenjio haria kibao gia barabara no lecturer ri ni aturina wona utukumwe acha ithe ndugukora university icio ciothe cia birio
citirahota kuheana githomo quality tondu gukora riri mundu ararikia masters degree ya keri agacoka lecture room guthomithia masters na nĩ ũndũ wa gũkorwo tũnyitanĩte globally rĩ na gĩthũngũ nĩ kuga we are globally linked arutwo nĩ mahotaga kuma Kenya magathiĩ gũthomera America kana kũrĩa kũngĩ mwaka wa 2000 rĩ kwarĩ na arutwo milioni 2.1 arĩa twĩtaga international students mũrutwo ũraima Kenya agathiĩ gũthomera kũngĩ mwaka wa 2024 rĩ arutwo nĩ marathamĩtio gathama bũrũri wanyu ũgathiĩ ũngĩ arutwo 6.9 million aingĩ arutwo aya rĩ nĩ arĩa mathiaga gũthoma degree ya kerĩ kana ya gatatũ nĩcio twĩtaga post graduate na gũthiaga mabũrũri maya matongu ta America to mabũrũri macio nĩ ma invested heavily na universities ũngĩingĩra university cia mabũrũri macio rĩ ũringithanie na ici citũ rĩ nĩtaikuona toro nĩtaikuona toro ta rĩu America rĩ ĩna arutwo milioni 20 universities no 1.1 million rĩ foreigners na nĩngũcoka ngwete harĩa hararehe thĩna kuma Donald Trump oya bũrũri wa India rĩ wĩna arutwo 43 million universities no ũngĩtara population ya India rĩ nĩ acio nĩ anini mũno nĩ mũno tondũ andũ a India nĩ more than a billion no thĩinĩ wa 43 million rĩ no ngiri 46 foreigners India bũrũri wa UK na USA rĩ no mo mabũrũri marĩa makona net influx nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna arutwo aingĩ maroka kũu gũkĩra akũu kuma magathomere kũngĩ naguo bũrũri wa India na China rĩ nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa thĩ gũthama ĩkwenda gũthiĩ gũthomera nja ta rĩu thĩinĩ wa US rĩ ĩtũtiauga kwĩna arutwo 1.1 million akuma na nja 29% nĩ akuma India 25% nĩ akuma China ĩtikuga mabũrũri macio merĩ rĩ mena 54% ya students thĩinĩ wa US haya he kaũndũ Trump arekire arakanja visa cia arutwo 1,400 foreign implication ya gũkanja visa cia arutwo acio rĩ na nĩngũka ngwete challenges iria university cinacio nayo ĩmwe nĩyo ya Trump na ũrĩa ciagire kũadapt rĩ nĩ atĩ bũrũri wa US nĩ ũrateire $7 billion ingĩrarĩhirwo nĩ arutwo acio 1,400 ciĩte bilioni 910 cia Kenya 910 billion 60,000 jobs irutagwo nĩ arutwo maira marutagwo nĩ arutwo meko US maira macio nĩ morĩra tũrwaria ũhoro wa mwaka aracoka areka ũguo ĩ mũrutwo wa PhD rĩ kũratuĩka no aheirwo visa ya mĩaka 4 years okorwo wĩ Mũkenya na wĩ America no reka PhD rĩ na no PhD nĩ thiaga mĩaka mĩingĩ rĩ mĩaka 4 yathira no ũcokire Kenya ũkarinio tondũ ndũngĩarũhĩria visa thĩinĩ wa tĩri wa America UK no werũhie niĩ ndanerũhia no America ndũngĩka ũguo nĩ wambe nĩ ume kũu nĩ ũndũ wa Trump arekire rĩ mwaka ũyũ ũmwe tu rĩ foreign students rĩ nĩ maraikũrũkire by 10% from 26% to 16% na arutwo marathiĩ mabũrũri mangĩ marona friendly ta Netherlands na South Korea na harĩ ũndũ ũngĩ arutwo marorũra thĩinĩ wa thĩ magetha gĩthomo ũkauga atĩrĩrĩ to nginya thi UK makĩrĩ na satellite campuses na njĩra ĩno ta rĩu New York University rĩ nĩ yahingũrire satellite university Shanghai China na nĩ mahingũrĩte kũndũ gwĩtagwo Abu Dhabi thĩinĩ wa Dubai ũkĩthi Egypt rĩ Cairo rĩ nĩ gũkora American University nĩguo ĩtaga na no kũmĩkora Dubai University of Nottingham ya UK nĩ rĩngĩ yao ĩtagwo ũguo ĩ Malaysia University ĩrĩa niĩ ndathomeire ĩtagwo University of Birmingham
nĩ marenda kũhingũra mena mũbango wa kũhingũra yao Afrika na mararongoreria mahingũre Nairobi. Koguo mangĩhingũra gũkũ Nairobi rĩ no amenya njamba ya wĩra ũguo akorwo VC wa Kĩng'ang'a no ena experience ya gũkorwo VC no eno kawĩra kau agĩkĩoya no kũria ĩni na nĩ ngũkwarĩrĩria ndĩta aluminai rĩu tamborũgamĩra hau wambe wĩkĩrie no mbe twĩkĩrie rohani tũgĩcokerera kahinda atarĩ haraya mũthenya wa mũthĩ tũkĩrora nĩkĩ kĩragĩthiĩ thĩinĩ wa ma university maitũ ma Kenya na thĩinĩ wa thĩ no igua Oxford ĩna mĩaka ngiri na kanyamu rĩu rĩ hau nĩkĩ wĩna kĩo gũkũ ndĩna wingo mũndũ ũrabatara gũthiĩ thabarĩ kana ũrabatara andũ aku mathiĩ handũ ti ũtinda ũgĩtangĩka nĩ tondũ rĩu tũkũreheire wingo na wingo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers arĩa marahũthĩra wingo nĩ maraheo cashback wona mathiĩ thabarĩ ciao na wingo ũkũ download wingo kuma Play Store ona kana App Store kana ũtũme rĩtwa wingo kũrĩ 20425 nigetha onawe ukuo no shaba wingo let's go na mahinda kwa mahinda mũndũ nĩ akoraga nĩ arituhĩrwo nĩ maũndũ akora hihi mwana nĩ aguthũkĩrwo nĩ ka mũrimũ ũterĩgĩrĩire nĩ wagũmĩrwo nĩ gathabarĩ hihi gakara ihenya ũtagũbangĩte ona kana ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya na ndũrĩ na mbeca rĩu angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũbatiĩ kũmaka tondũ kwĩna MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi referrals kana payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya moko na ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 ĩrĩa ĩracoka kũrengwo mũcara-inĩ waku mweri-inĩ ũcio ũrarũmĩrĩra. Angĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa system ndũgĩbatiĩ gũthĩnĩka rĩngĩ wetereire rĩrĩa mweri ũgathira bata nĩ ũkorwo ũrĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra *531# na ũkwĩyandĩkithia na rungu rwa ihinda rĩa ndagĩka ĩmwe ũgwĩtio rĩtwa rĩaku payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ona kana namba ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie hĩndĩ ciothe kũrĩ ũtukũ na mũthenya wikendi na mathigũkũ na wona warĩkia kwĩyandĩkithia ũkareheo mbeca ciaku ciakinya ciringi 20,000 marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie wega na ũrarengwo mũcara-inĩ ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Ũkwĩka atĩa ũkũhihinya *531# nigetha wĩyandĩkithie na wamũkĩre ngombo gathĩna kau garagũthĩnia ũtuĩke wa gũcotiwa na MyMobi. Jaba wĩra kwĩna Citizen Duka kwĩna Citizen Duka ũkĩte kũhũthĩria mũno mabashara wĩra kana andũ arĩa hihi ona maikara nyũmba kana ona mũndũ ũrenda gũthiĩ wĩra ndĩrenda kũhehenga mĩrigo rĩ ũraingĩra Citizen Duka ũkagũra ũgacagũra indo rĩu gũkuania mĩrigo haha ũgacagũra indo iria ciothe ũrenda ũgacoka ũkarĩhĩra wona warĩkia kũrĩhĩra rĩ no ciringi 200 no ciringi 200 okorwo ikaraga within Nairobi ũkareherwo mũrango-inĩ waku na ũreka atĩa ũrathiĩ harĩa citizenduka.com kana ũkadownload app ya View sasa ũgacagũra Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ciothe ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka nĩ megũkũrehera nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Tũkwamba gwĩkĩria twĩna Professor Peter Mũrĩu tũkĩrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa universities citũ na no akĩigua Birmingham nĩ gũgĩũka Birmingham waruga nĩ ũtuĩka VC nĩ ngwambĩrĩria kũthondeka profile ikĩrĩa rĩ ĩno ĩtagwo ĩno ĩngĩ ya America ĩno ya USIU rĩ nĩ kũrĩ main yayo kũrĩa kana ĩno San Diego nĩ ya San Diego nĩ ya San Diego ndonia gama makorwo Mexico na Africa magakorwo Nairobi na matirĩ kũngĩ. Okay. San Diego, Mexico, Nairobi. Okay. Wow. Okay. All right, you know something? Santa Claus come with everything, but he don't come with no sense in me, yeah? Santa don't come with the ganja at all. So,
If you did want to see Santa walk around with her, let me see you clap your hands. Ganja time, ganja time, ganja time. Ganja time, ganja time, ganja time. In the heart of the ganja crop, when the body cock up and tap. Ganja time, ganja time, ganja time. Ganja time, ganja time, ganja time. Ganja time, ganja time, it's a ganja time. In the heart of the ganja crop, when the body cock up and tap. Ganja time, ganja time, ganja. Amen. Hallelujah. Listen up, listen up. Good boys and girls go to heaven, but bad boys and girls go everywhere. So, the Babylon has you up and I want like it no no. We sell it and educate our children and police. But one I like no wickedness increase. And when I say legalization, the ganja herb, put it up. Legalization, the ganja herb. Not tell you lie. Legalization, the ganja herb. Oh Babylon. Legalization, the ganja herb. We are not divided. The whole are we are one. We are not divided. No, the whole are we are one. Rĩu Jeff tondũ ũrona professor haha harĩ nĩ mwendi gũthiĩ kĩnyũmba mũno. Mwendi mũno gũthiĩ kĩnyũmba. Wagatano. Friday. Wagatano. No rĩu rĩ, no be athiaga kũigua irĩkũ. Mũgithi. Acha. Gogoya. Athiaga kũigua Keith September. Athiĩ nako. Rĩu nĩ mũthenya athiaga kũigua rĩrĩ. Athiaga kũigua nyamũ ĩyo. Nĩ arathire Yohane tuotire tondũ aigire gũtire rĩrĩa araganarĩtio two nĩ gwĩkĩra mũkonde Yohane mũgwata wagakoigua rũrũ mweterere itire ikamũrĩa itinĩ rĩa rĩa mwana mũgonda rwa igũrũ cigaciana tweciarĩire mũciĩ ta mũngĩkĩ ona andũ aitũ rĩgũkeka mũgaicokia Kenya marigwa gũtirĩ rũru gĩkũyũ rwagaga njaũ rĩu harĩa tũranagĩrwo na mwarimũ nĩ the gender cia nyĩmbo wendaga kũigua icio kĩnyũmba na wewe wendaga icio reggae kana bongo ona ingĩ ndimwĩra atũthi kĩnyũmba karega ndekwenda kũigua makimbi niĩ thiĩraga kũndũ ndĩrahũrwo matũ marurume nyendaga na wana tũkaraihe rwĩmbo rũrĩa ingĩthikire nĩ 2 minutes to 3.5 rũtikaraihe mũno na nowe wendete atũraga na radio ya Sanyo akĩigua beat time ya John Karani ndamĩigaga thĩ ĩrĩa yarĩ nginya akĩatũmĩire nginya kamondo kahuko
Nĩ ndikara yakwa ndenjeire nyũngũ harĩa mĩtũ-inĩ o rĩrĩ tondũ nyũmba yake ĩrĩ ya tĩri. Ngacoka ngaigĩra speaker. No nginya ingĩthikĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo Saturday Night Show SNS. Na John Karani. Ni John Karani. Ni karedio ka mbere kagetagwo National Star. Ndiwe cirege nĩ national. No nĩ China na National Star. Kugu ndathie rĩ rĩa mbere rĩ ngĩgũra kaseti Mũiga rũrũ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ngũrũ Aya. ni rũrũ Ndio nda nyĩmbo ici. na nĩ mĩaka mĩingĩ ona Ngondo nĩ atakĩra mũciara Ici kĩinwo Ngondo. ici no acigua Ici rĩu ndio. na to ũguo no igua rĩu rĩ wa to rũu ona harĩ rũngĩ rĩu haina ta rĩu ta ningĩ rũrũ rwĩtagwo No Night ndũĩ rĩu andũ matinda gũkũ mathĩnania rĩ makua rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ rĩu rĩ rĩu nyendaga kĩndũ rĩu kĩbange ũguo ndakũrarĩ nĩ ngagĩtuĩka rĩu DJ wa mũhĩrĩga ta ũcio ona nĩ ndona handũ hendagio makobia meho ma mauthi ngamũrehera nĩo maiguaga acio nĩ ngataũrwo nĩ andũ angĩ mena ikundi na gũkũ harĩa mwanake ũngĩ wĩtagwo mbuci by the way andũ aya nĩ mainaga tondũ wa gũthamio to aciari ao marĩ ngombo mũrĩkio maina ũhoro wa Babylon Babylon harĩ ingĩ metaga Get Them Soft nĩ ũndũ wa mathĩna magatonya thĩinĩ wa drugs Iron Sharpen Iron cume ĩno na koria atĩ nĩkĩ brothers marũaga nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa na ingĩ cia identity na maũndũ matiganĩte anyway prof ici ndũngĩcigua kĩnyũmba ici tikinyĩte kũu ici ndũngĩigua by the way kĩnyũmba kũrĩa mathiaga rĩ kũrĩa gũtikoragwo na inegene na andũ acio thaa ciothe makoragwo maikarĩte thĩ mahorere makĩrĩa indo ciao gũtirĩ andũ atĩ tondũ kwĩna rwĩmbo maremirinja gũkũ mũrauto atĩ ũraikia ihati hakuhĩ ikie mũndũ ciara kanua ũrũmie mũndũ ndira kana ũthiĩ atĩ kũinagia mũndũ ũtarĩ waku gũtirĩ kĩndũ ta kĩu kĩnyũmba nĩ kwĩhorera nĩ mũbango na nĩwe kĩnyũmba nĩwe kĩrigainie nako thome runda maroroi mũthaiga ũkĩ ũguo iyo ndio catchment na balozi na kwĩ angĩ maumaga rĩrĩ Kereni magaitĩka magoka hau kĩnyũmba rĩu prof rĩ kaũndũ gũkũrĩtio mũthenya the conversation yati ciana ciara gũthiĩ university na the marketplace kuga atĩ kũrathiĩ na kũhere graduation ndathiĩte ndakoire karũgano kau na ngĩkora andũ makĩra mwĩrĩ nothome masters nothome PhD no ngĩhote marahenia mwana ũcio tondũ ndaga mwana ũcio nĩndarũgama ndamũria atĩrĩrĩ ta tonya thĩinĩ wa ng'enda ũrore market ĩradictate kĩ to market no recipient hau nĩho ngũrorete rĩu toka hau professor to nĩ njũĩ na ũcoke hau promise atĩrĩ nĩ ũrĩũkaga maita maingĩ tondũ ndĩrenda twĩna Jeff rĩ tũkoragĩra mũno ciaca tũcitigĩre Jeff na ũtigĩre na governor nĩ mwega mũno na hũhi ona he kĩngĩ ngwenda kuongerera professor nĩtũrĩa kũigua abitha ũmwe wa thirikari akĩũria arutwo arĩa marĩkĩtie degree ma enroll
meke kothi cia moko nĩ kuga gĩthomo gĩkĩ degree kĩrathomithio nĩ insufficient kana gĩtira favor nĩ job market. Nĩ gũkwĩra harĩa thĩna ũrĩ nyambe ndĩkie na point ya rĩrĩ no ririkana hingo university ciahingũra gũka parallel rĩ ciahingũra campuses all over ũkona university nginya Nyahururu town kana igũrũ wa Rũnjini kana igũrũ wa Rũnjini kau nĩko karũgano ka university cia Rũraya rĩ cireka gũka kũhingũrana gũkũ nĩgetha we tondũ no wage visa rĩ ũingĩrĩre kũ gũkũ na tarĩ ũngĩrora Ngeretha mwaka mũthiru rĩ kũrarĩ arutwo foreign 732 marathomera Ngeretha thĩinĩ no nĩ kũrarĩ arutwo 621 marathomera university icio matwarire na nja. Tarĩ University of Birmingham yoka gũkũ rĩ nĩ hagũkorwo mathĩna ma quality na njĩra ĩno kũrĩa university ĩyo rĩ thibitarĩ nene gwĩ Kenyatta 3 ciĩ thĩinĩ wa university koguo arutwo a medicine rĩ ũhoro marathomera ũrigitani rĩ matina mathĩna ma practice kũrĩa marerutĩra gũkũ moka no maka university nĩ megũkorwo na thĩna ũcio. Harĩ thĩna wa brain drain nĩ atĩrĩrĩ Mũkenya athoma na athomithio na mbeca cia igoti rĩ degree ya mbere rĩ athi gũthoma Rũraya rĩ agĩe wengĩ rĩ aikara kũu akaruta wĩra kũu koguo tũgakorwo nĩ tũra subsidize human capital mabũrũri macio matongu tarĩ no wĩ nathi cithomeire Kenya na rĩngĩ iraruta wĩra Ngeretha ũmũthĩ ndũĩ nĩ Ngeretha twateithia gũturĩinia andũ a kũruta wĩra thibitarĩ nathi rĩu rĩ disruptions rĩ iria ciũkĩte thĩinĩ wa universities rĩ nĩgetha huti arutwo acio 42 maregire gũthiĩ university rĩ university cina mathĩna mana. Thĩna ũmwe rĩ nĩ kwaga funding mbeca ikanyiha nĩ ũndũ wa arutwo kũingĩha mũno boom ya arutwo ũguo ndauga arutwo kuma mwaka wa 2000 rĩ nĩ mongererekete na njĩra nene mũno ta rĩu gũtirathire arĩa maraqualify ti 200 ma kĩndũ kũingĩra university ta ithuĩ mwaka witũ twoirwo bũrũri mũgima arutwo 8,000 university ciothe no tiganu ũcio. Haya rĩu university cigakorwo ciĩna thĩna wa mbia nĩkĩo kũroka model cia funding na andũ kĩndũ kĩngĩ kĩragia universities rĩ nĩ evolving technologies akiri ude AI ndũĩ nderire njamba ya wĩra mũthenya ũngĩ gĩthweri kĩu ndarutirwo nĩ Gabriel Mwatha wa Mbũgua no warĩ mwarimũ wakwa wa gĩthweri ndĩ primary akĩnduta kabuku getagwo Kaburi bila msalaba agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ ajaye kisimani mbere hunywa maji maenge ndũ aigua ũngĩkinya gĩthima ithu tuo kunywa maji rĩu rĩ kĩndũ kĩretwo chat GPT nĩ ranyihia the speed and the training ya makothi koguo rĩ okorwo nĩ PhD ũngĩkana mega 10 rĩ he maũndũ maingĩ ra kũhũthĩria ĩta mũrutwo nginya maũndũ ma gwĩka literature review na andũ rĩu university cireyũria atĩrĩrĩ twagĩire tũbani akiriude AI kana tũmĩrimiti gũtũmĩra kũrĩ arutwo kana tũmĩ-embrace all together no ame-embrace rĩ hena ethical issues cio tũmĩri wake wa AI ta rĩu medicine ũngĩtua gũturĩnia arutwo nayo rĩ he kĩndũ kĩretwo AI physicians koguo rĩ that application rĩ nĩ gũkũrehera scenario ya million cases ya patients ũyũ hana warwarĩte na radiagonize ũgakĩona atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũngĩagĩthomithio thĩinĩ wa lecture room rĩ ndwahũthĩrio. Kĩndũ kĩngĩ kĩragia universities nĩ political freedom. Kenya tũtirĩ na thĩna ũcio no kũndũ ta America no na Trump nĩ aramera nginya macenjie research agenda na maũndũ marĩa marathomithia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũragia universities nĩ commercialization ya innovations. Nĩ mwagĩa na kaũndũ mwafumbũra rĩ how do you patent the legal process. Now tũka gũkũ gwitũ mũciĩ mathĩna maya magia university gũkũ gwitũ nĩ marĩkũ na marĩa maratũma arutwo a 42 moyo mauga matigũthi. Ũmwe nĩ twagĩte kwa line curriculum na industry tuka kwa line curriculum na industry. Bũrũri wa Ngeretha rĩ we university nĩ mandatory uthi attachment industrial attachment nĩ mandatory
nigetha githomo kiria urathoma university ri kirurukana ni relevant to the industry na nikio kaundu twitaga riri guku gwitu mismatch between labor market needs na education output mismatch ati kiria labor market irenda makambuni kiria marabatara kuma kwi murutwo uyu urarikia university ri na kiria kirarutwo university ri shikaga gutwarana tondu twekaga uguo i tugikora curriculum yaukire University of Nairobi yambio 1970 curriculum iyo no twina nginya ndaikeno tariu tonu oya murutwo weka form 4 high school andugamagira bodi etao mururia ri kuria witu karaturi eka form 4 ri oyero university guthoma history na CRE agatuika ki kiu nikio kioria tondu riri miaka ena tondu rogatuika mwarimu aroerwo degree iretwo BEd ri bachelor education ri uyu etirwo BA ya dini na history agatuika ki ndachoka kwa riu ri ndagituika muhunjia tondu ndatire theology riu acio ratara ngiri 42 ni acio kuni ku waste murutwo ini akauga ndeguthi kana wa mwera riri Bachelor of Science General BSc Chemistry and Physics okay eda utuka mwalimu to kinya choke ke diploma ya ni acoke kuo mwaka huo na ni mbeca ingi akarihe kugwe guthoma miaka 5 na mundu wa BEd athomena edrona kugwe ri hena mismatch nene muno ya kwa line na industry ugakora university citu guku ri ni ciagaga policy ya kurora labor market needs tondu kai accurate science mugithomithia ciana mucithomithagia cithomithagia atirire ke ngutaririe na nikio ciaga mawira muono ro accurate science ri kura gwitu thomagirwo Chiromo Department of Mathematics na no nginya kona indugama baithe na kothi inu ciana itio na mawira ciagaga niu ke ngutaririe koro athomera Europe na America angiona iratera ararikia biu gitumi ni giki bururi wa Ngeretha nyenda kuheana muhiano to ni njikarite kuo miaka 7 ni njui maundu maingi ma kuuri ungigura ngari ri umioagira insurance atia uthia thiine wa internet ugathi compare.com kana confuse.com igakurutira makambuni ma insurance he form wihuragia waihuria ngari yo iriko garage ri premium insurance igathie waihuria hau iri twaragwo ni mutumia ri premium igathie waihuria hau we murutwo ikaruga waihuria hau postcode ni address ya gwaku uihuria ni korogocoka ni mathare insurance premium ikaruga waihuria uraikara Karen ikagwathi iyo niyo yitagwo insurance scoring na nimo maundu mara marutana uthini wa actuarial science na tondu twa maturu-ini uri guku ngari warugura ithi ndiroragwo 4% kana 7% ya value of the car agakirutira wira ucio ku no ta agriculture engineering arutwo agriculture engineering ri guku university ya Nairobi ri makoro hapa Kabete no miaka ya mbere iri ri makoro main campus kirathi kimwe na mechanical engineering same class mundu athomithagio gukanika machine cia kurima iria wonaga kuria Canada prairies na migunda minene kuria Texas cikire machine icio ri ugathomithio gucikanika cia thuka guku tanjira hale hanyu mathio ri ni machine iri kurona ikirima ati ni cia thuka cietirwo mechanical engineer gutire akirikia ithi ndakaga wira tari ure kira tumajuge tukaya kwa line githomo na industry requirement ri iganda citu kira kirabatara ri tukaga kwa line kira kirathomerwo university kuringithania guhe muhiano mabururi thiini wa thi ma matongu muno ri mena bata na ma engineers aguthondeka semiconductors ko manufacture semiconductors bururi wa Ngeretha ri wina shortage ya 63% ya rutia wira acio kugwera meko uri 37%. Bururi wa US ri by 2030 ri na tutire haraihu ri meko na shortage ya 58% ya semiconductor engineers. The whole of European Union ri umuthi uri ni marenda semiconductor engineers 75,000.
Korea, South Korea ri irenda 30,000. Tajira ko guku gwito department ya engineering ri ni turaruta arutwo itu kumathomithia horo wa semiconductor na guthondeka. Ithe tiari kiarorete mabũrũri macio. True. Riu no ona thina uria twina guo ni ati curriculum ira twaneirwo ni muthungu niyo twinayo ya gucenjio niki tareke ngurie kuria gwitu ri ni kuri department ya Githweri woerwo BA ya Githweri wa graduate ri tajira ugatuika ki TBEd umenye kwina degree ya warimu wa Githweri o ku Nairobi na githomagirwo Gikuyu no we wathomera Githweri no we betirwo BA kuria main ya Githweri ni general in general itokinya oikada gutuka mwalimu itokinya coke ni mwaka nduna thomithio gutuika murutani wathomithio tu content no tutho methodology na mauna skills ukero mwalimu habe huyu amelewa chupa cha kalichondo na kizibwa chake koguo afanya oguru ndure ungika munene no gutisha ndu na misamiati eni mundu ucio ari kana ukiandike mafuku maku magi mundu ucio ari ke niki urakora waingira mukawa mundu ra kurehera irio akure no ngigwa handu ni ndi graduate ndakwera ma kana waingira gugutukia raja bawira ri kuruka ri ukona no urakurehera ndakwera na akure ngigwa handu ni ndi thomete university koguo ri mabũrũri nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa funding ya research ya kũrĩa US universities cia America gũtekũrora kana nĩ private kana nĩ ya thirikari kana nĩ kĩrĩ nĩ maheo mbeca cia gwĩka ũthuthuria tondũ no marĩruta ndawa ĩngĩhonia mĩrimũ ĩrĩa ĩtahonagwo ũgakora top 10 US wealthy universities rĩ mena endowment fund kuma gwĩ thirikari $271 billion as we speak today. Icio nĩ mbeca cigana cia Kenya nĩ trillions maneto cia gwĩka research gũkũ gwitũ universities cikorwo na mbeca cia research atiri ũgĩkorwo cia mĩcara nĩ iraga rĩ Technical University ndĩrĩhĩte Egerton ndĩrĩhĩte Moi University ndĩrĩhĩte nĩ cia research na wacoka warora kũrĩa arutwo maraikara rĩ na bithi ni ongereirwo ri ukamaiguira tha we riu ndugakiuria arutwo acio ngiri 42 ri marega guthi university niki riu na wale twina TVET no TVET ri bururi uyu witu ri ungioya maguru thi ugacerere TVET ri ukora ni dumping ground ya arutwo arĩa gwatuĩka matihotire gũthiĩ university no macini iria magire gũthomithio nacio kũu rĩ gũtirĩ tarũ nĩ hingo ndĩrona village polytechnic ya gwitũ harĩa Karatu MCA wa gwitũ nĩ arageria mũno tondũ ndĩrona ĩgĩakwo na ĩkĩreherwo indo no ndĩrakwĩra ũngĩthiũrũka bũrũri ũyũ ũthiaga Kabete Technical Thika Technical they are heavily underfunded na nĩkuo twagire gũkorwo tũgĩturĩinĩra andũ kothi mangĩandĩka ĩto tarĩ watũrĩini mũndũ kothi ya thitima rĩ mũndũ ũcio arĩhũragĩrwo thimũ gwake akerwo toka ũjĩkĩre thitima mwako ndĩ naguo ũke ũndambĩrie na nĩ ahingũrĩte ningĩ gĩtuka kĩa indo cia thitima andũ acio colleges icio nĩcio twagire kũmũrĩka na research tũrekete ya Africa Development Bank nĩ twaririe ũhoro wacio na njĩra nene mũno na tũkiuga atĩrĩrĩ icio nĩcio ciagire kũheo mbeca tũkauga atĩrĩrĩ nĩ irabatara infrastructure nĩ irabatara qualified trainers nĩ irabatara curriculum reform nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtwarana kĩrĩa ũrathomithio gĩtwarana mahinda tondũ tarĩu rĩ tene nĩ twakoragwo na thimũ cia booth waigagia ma coins ũmũthĩ ititũraga ona bũthita rĩ ndimenyaga mũno ũrĩa ĩkaga ũhũthagĩrwo nĩ andũ anini mũno tondũ rĩu marũa marĩa mũndũ athiaga ũgaikia bũthita ũkagũra thitembu rĩ no gũikia email na ikinyire mũndũ ndagĩka ĩrĩkũ ndagĩka ĩyo na rĩu rĩ tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ millennium goal the United Nations SDG Sustainable Development Goal namba 4 yugaga quality education
githomo quality na United Nations makauga atiriri niguo kuhoteke ri o bururi ni wagirire gutenga kuma he budget 20% ithi kwi education kwi ministry wizara ya githomo. Haya Africa ngima ri iko na mabururi 55 mwaka ucio rathirire ri no mabururi kenda marahotire kuhe budget gicunji gia 20 undu konie githomo. Kenya ri budget no turathomire ri turaheire ministry ya githomo 724 billion iyo ni 16.7%. Turagirire kuhe wizara yo 867 billion. Koguo tugakorwo twina ada investments tugacoka tugakorwo ni twina kindu twitaga special inequality. Special inequality ni kuga atiriri gwe county imwe cina warie muno wa tiri warie koguo okorwo thukuru imwe ihahari iri ingi ikuraihu muno koguo gakora ciana na cikienda guthie thukuru itithiaga ndu wa distance iyo ni twitaga special inequality thini wa githomo. Riu maundu macio ma TVET ni twitaga vocational training ni matuma bururi uguthuke no kure na ihenya hindi ya bururi wa thondeka budget nene kwi vocational trainings ini atire professor ni kuonania thirikari ni iramenya kothi muire irathomithio thini wa ma university ma bururi either ni hituke ni mahinda kana itiraguna arutwo tondu gukinya ukaigua abitha wa thirikari ni ararutwo oe warikia degree ikakothi kage ka mokori ta mundu wa te miaka yake na eka actual science ri na de kothi curriculum ni hitukitwe ni thirikari na ndarona wira ri mundu cio ithe ndona ni a waste miaka twikaga guo tukarora kiria githomagwo Harvard tukarehe guku na gutihana tukarora kindu kirathomwo kuri Australia tukarehe guku na maundu maria mekagwo kuu ri kiria acio marathomithirio mathimageke ri ona ni moragio urarikia ri na wira ni ugwetereire ona na kuguku gwitu ri ni twagirire muno twikirire kinyi kindu twita usable skills. Usable skills ni gakothi ati warikia gakothi kau no kwambia kurira na nikio no aria meguthoma TVET ni guthukuma ini nikio no arutwo aria me TVET ri ona kiu marathoma ri maragibatara usable skills. Onokorwo urathomera gutuika plumber kana urathomera uhoro wa thitima ri na ni uwi wega ni urenda guthi uige gituka kwenda indo cia thitima ri uragibatara gakothi ta business startup kare guteithagia na nduke ya thitima wathoma electric engineering plumbing no ne kufatara uria u convert that idea into business. Okay ini nginya maundu ma record keeping na ndu ni horo munene usable skills ni njui professor no akiona mwana Kenya arikia uka hi kiugo kuka musho kuri either muciari we na mwana urenda guthire TVET kana university amenye thiha tugithi gutiria muciari we na mwana urenda guthi university ni agirire tariu thukuru ya God Chairman wa board ni thia tamu ya keri kana ya gatatu kuheana career talk ciana icio citeithio muno riria iracagura kothi tondu he kothi nyingi muno hatuke ni mahinda citurite thiini wa website cia university no ni hituke ni mahinda riu ni magirire gukorwo magiteithio kwiro tucagure gikothi tariu babu wino ri ni ekira actual science idacokire kuweka degree ya watho no practice yes ni horo munene. Professor Muridi ariokuo na ni kundumite na ngeithi ngurehere thank you na ni aragithondeka kiungano kiraimwo thi yothe na kirambia mweri 27 wa 11 kiretwo Jamboree tondu ni wiki ngima ya researchers andu thuthuria na
mambia mweri 27 makarikia mweri 4 Okay. na nĩ thĩ yothe Kugo ina delegate kidu 150 kana 150 that is good. Ni makorwo magĩtũmĩra dollars bũrũri ũyũ macitigio gũkũ Johoro munene. na ũguo nĩguo bũrũri ũthongaga. Halafu kũrĩa gĩcũa-inĩ mwĩna kĩgomano kĩrĩa kĩgomano kĩrĩa twĩna kĩo gĩcũa-inĩ rĩ Economist Society of Kenya tarĩu ithe gũtikĩrĩ Law Society of Kenya nĩ kũrĩ kĩa Economist na chairman nĩ ndagĩka ĩno ũrĩa ũratongoria president wakĩo arĩ mũrutwo wakwa wa PhD Dr. Danston Ruodi koguo no ngeretie gwaka bũrũri na njĩra ya mwanya na last year nĩ ngũririkana mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ aririe gĩikaro-inĩ kĩu na ndikĩkana mwaka nĩ etĩtwo rĩu kũu nĩkuo ngoroka rũciũ njagĩrĩire gũkorwo kũu wiki ĩno yothe no ndakiuga wĩgũkĩnjĩta nĩ wega ngĩũke twambe tũhe andũ aitũ ũhoro. Asante. Gicoke ngĩkorwo kũrĩa gĩcũa-inĩ tũgĩcokanĩria maũndũ maigana ũna. Thank you muno. Na no nyende kũgweta kaũndũ kamwe karĩ interaction between police formulator. Police formulators rĩ tarĩu mbeca cia ministry ya health rĩ kũrĩ itiga gũkũ headquarter na no health nĩ devolved kana ngirigaca hakwa hena disconnect ya rĩrĩ policy formulators nĩ of policy makers hena disconnect na implementer ithe ti governor rĩu rĩ watiga policy gũkũ no implementer rĩ ndũna devolve mbeca ciothe wagĩrĩirwo devolve mbeca no devolve functions. So devolve the function na irũmĩrĩrwo nĩ mbia tarĩu ũngĩehereria mũndũ wothe Kenya ngarama ya thibitarĩ rĩ nĩ njugĩrwo kĩgweta ũhoro wa thibitarĩ ya Othaya kũrĩa Moi Kibaki referral hospital nĩ ũkũmenya Ngeretha ndũngĩrĩha thibitarĩ na quality ya thibitarĩ ĩrĩa ĩ thĩ mũno thĩinĩ wa Ngeretha rĩ nĩ Aga Khan ya Kenya thibitarĩ ĩrĩa ĩ level ya thĩ biũ bũrũri wa Ngeretha nĩ Aga Khan na ndũngĩrĩha ũngĩhereria mũndũ wothe rĩ wehererie mũthĩni ngarama ya ndwari ya thibitarĩ no coke ũmwehererie ngarama ya mathukuru rĩ mũndũ ũcio ithe ndagĩa na ciringi mũhuko nĩagĩa na mbia Johoro mũno. Thank you muno Professor Peter Mũrĩu wa mbere tondũ tũgwĩtaga no goka no getĩkĩra tũgakĩnyihia hwaĩ tondũ tũraugire tũkũririkana tu na gĩthomo macio mangĩ o ũrĩa tũrarĩkanĩire tũtigĩre Kamau Governor nĩ arekĩrire CCTV kũrĩa Marindi nĩ kwĩ mũthenya ndĩrakorire na haha mũkawa njae acurĩtie rĩu thĩna na mena mwago mũno no ũngĩmarĩa ũru nĩ ũgũitĩkĩrwo nĩ ngogoyo chati koguo nĩ ũkwenda ũkorwo rĩkĩtie wĩra mena maĩ. Asante sana. Maibagia rũrĩmĩ ũngĩagũthigĩrwo wega. Kwa mathecaga. Ona kũrĩ maibagia andũ mwĩrĩ. Gwako kwĩna thĩna. Thank you ũcio tuma nake nĩ Professor Peter Mũrĩu agĩthomithia finance na economics gũkũ University ya Nairobi. Show you the very karibu sana. Asante sana. Ũrĩo ndio kwa. Mathaa gũtirĩ tigane hau tũkĩgeithania rĩ. Tutuma tũrĩgio na ndagĩka. Ona rutikĩra. Rutikĩra tũkĩrĩtie. Iyo nĩ kire nĩ ndagĩka. No tondũ wa professor. Mũndũ gwĩtwo Jeff ndangene gũtine makĩru. Ndagĩka ici tũbatiĩ gũkorwo tũkĩoya ndagĩka 5 cia handing over. Na twakena ndio wa kuona. Tutikwenda kwĩhia baithi nĩguo tũngĩriti muno point cia kwa ũcererwo nderi tũmenyera ndũkacokio tũtuma wa ngari na atigĩte gũcaina marũa atĩ handũ wanga tũracererwo ile karibu sana. Asante sana ndagena nĩ kũigua professor. Asante sana na niĩ ngĩtindĩke hau hangĩ amenye manyamũ nĩ bote nĩ bote nĩ bote tiganwera nderi tũgĩthemba kĩu nĩ amenya okay amenya ũguo nyino kinya ngaheo riwe ya gwĩthiĩ gwĩcenjia ĩtondũ wahũndũka gũkũ ningĩ kambia andũ batikaringithanie chati cia Kĩmũrĩ na cia Kera rĩu waheo riwe rĩ nawe harĩ ũkongerera harĩ kia Kĩmũrĩ kĩnjuge niĩ nĩ kũgetha meciria
tau ũngĩkuotify Benjamin Wangari ũkĩmwona akerio ngari na ũgĩ ũrĩa twaigĩrĩra thaa ici rĩ kuona we ukwenda akuĩkwo na kwari ĩrorwo ũgĩkua rĩtwa ũũ nĩ kũbatara ũkaguthũka library na ndikĩra library ha twakeria na ndikĩra professor akanjĩra thiĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Professor Mũnindi no all of us ũhoro wĩgiĩ gũgĩaka bũrũri witũ wa Kenya kabisa. Professor kĩna kahinda kega more than tũcokagia ngatho twakuona nĩ wega wĩrĩ anake atĩ ndikĩrĩ mũndũ mũru the only thing we ũrĩhagwo na ndora kũu mangĩakũbatara nja wa itoka ici maharĩrie ndora nĩngũ ndĩhagwo na ndora ciohetwo na kaburanda wega na nĩ wĩka wega nĩ gũka ona ũtekũrĩhia ona kĩgũkũ ũgacia ũgĩ ũcio waku generously nĩ ũhoro mũnene ũgĩ ũteithagia bũrũri rĩrĩa wagayanwo tondũ ngĩrĩ naguo ndĩ wika rĩ nĩ wake tucemania mũthenya wa rũciũ o kuma thaa 4 nginya thaa 6 mũthenya wa rũciũ ningĩ rũcinĩ tucemanie nawe kuma thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra itũ yake mũrĩ mũgĩe na ũtukũ mwega and good night. Good evening and welcome to the greatest Mutumia wakwa nĩ mũkuhĩ anginyĩte hau hahoguo birthday yake ya July ndirathiĩ ndiramũgũrĩra karatũ ndiroka ngenete ndirakĩhe Wambũi karatũ araingĩra bedroom ndiramweterera ndamũria Wambũi karĩkĩ ndona aroka atarĩ mũkenu aranjĩra karatũ gaka nĩ karahihinya Ramoya Wambũi kawekeraga kĩratũ namba cigana nĩ njũĩ andũ arĩa akuhĩ mekĩraga kĩratũ namba 4 agĩkorwo wĩ mũkuhĩ wĩkĩraga kĩratũ namba 8 nĩ ũkwenda mahoya koguo tiarĩ kũgũrũ kwarĩ kĩero no kĩratũ kĩerũ gĩothe nĩ kĩhihinyaga mũndũ ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigwo kũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigwo kũhihinya nĩ ũramenya ndũngĩthiĩ batogũre kĩratũ namba 8 angĩkorwo wĩkĩra kĩratũ namba 4 no ũkorirwo wĩ mũgũrũku mũndũ agũraga kĩratũ gĩake nakĩo wekĩra maita maingĩ kĩratũ gĩgeka atĩa gĩgakũigana ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigwo kũhihinya ũhiki ũyũ wanyu mwerũ ũhana iratũ njerũ mahota kũgiana mahota kũgiũrana atumia aya mangĩkwĩra ũrĩa managio makoha mĩrigo makora magaikinyia ngĩti-inĩ magecokia makamenya mathiĩ na mbere gwĩkĩra iratũ ciao ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday gĩtigwo kũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday nĩ ũramenya nĩkĩ mũtumia ũcio imire kwanyu ũkĩaga wa hau hanyu nja nĩ nĩkĩ do you know why tondũ kwanyu ũgũtirĩ iratũ ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigwo kũhihinya na warĩ iratũ ciao ciatarũkire cigĩteo nja cikiurĩrwo cikĩhĩa nĩ riũa cikĩhana you atumia arĩa matũraga maigaga bubu oini oyo nĩ njũĩ iratũ nĩ njũĩ bundi wa iratũ etagwo Jesus ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigwo kũhihinya ĩkĩra kĩratũ Monday ĩkĩra kĩratũ Tuesday ĩgĩtigwo kũhihinya amen. Inoro FM
Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimo-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 414 hash. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya niko inakigoso. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimo-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 282 hash. Makagio ni Ngai no ti mundu wa thi, mundu akomakagia nikuraga mwiri, takimakio ni Ngai oragaga mwiri, agacoka kawoya kawoigia jehanamu, takimakio ni Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimo-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 282 hash. O rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kuguta. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya ringi tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rya 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guko no koye turaria ri. Niki gutuma ndigathi kamukujite yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rucini. Niguo kwamukira rwimbo Jehova ni uri hinya rwa Patrick Mbaria thimo-ini yaku ta skiza tune. Hura star 860 star 281 hash. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamira njira iria-ini itune aria makwihokete nduri wa maconora ndio maigagiria mabataro mao. We makiria we moria nigetaria we makiria moria nigetaria igekuiganania moria nigetaria.
niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura *860 *281 hash. Muturire-ini uyu maundu ni maingi matari maringithie muturire we miambato na meikuruko no riri kaba mwena wa Ngai thaburi 73 muhari wa 28 ratwira atiriri no horo wakwa ri ni wega gukuhiriria Ngai ndiriheanaga uhoro wa ciiko ciaku ciothe nitucemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tumenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8 nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Nyirwo thinekanio watwarwo social media-inĩ atĩ nĩguo gacirithio nĩ Ngai witũ ũraika wa mbarara ũke onere Ngai. Akonyite guoko Ngai nĩnjemendari wa mbara ũyũ nĩ njamba karaũ ũimara wa kũgegania Oh yes, socio tumwetaga Martin Janet rwimbo rwitagwo rwirĩrwo. Oh yes, rũgĩtwambĩrĩria harĩ nyĩmbo cia kĩndũ gĩgwĩtwo Rashuria Fresh Tuesday. Rũrũkinyĩra mũndũ wothe ũraigua ena maũndũ, amenya he maũndũ mokaga magagũkorerera we mwenyewe. Maũndũ magakorwo me maingĩ ũkarigwo nginya nũ gũkwarĩrĩria, nũ gũkorwo agĩkwenda. Yes, all around you urona wadu marakumena andu matakuiguite andu matangiguteithia no nie ni ndakuhoera Ngai akurwirire na gwike wega ndakuhoera Ngai athie na mbere na gukukinyirira maundu-ini mari mothe na muno akorwo agikurwirira na akorwo agigwika wega. Thank you muno rwimbo ru ni rwakenia mundu gwitwo Betty Rich ari kuria kundu gugwitwo Dandora no ni kuria Umoja area cia Donholm niguo aranjira mitambo-ini muno anatusikiza. Thank you very much ni gucagura Inoro ni undu wa guthie na mbere na gututhikiriria. Thank you very much. Oh yes, asante sana Koi Williams onake ni yake na muno na nidakena ni worathie na mbere na gututhikiriria. Thank you very much na good morning. Tariki ni 23 mweri niguo wa kenda ni kuinekirira turawinekirira na tuthiite muno ndina mwihoko ati maundu ni megukorwo me mega ona haria hothe hangikorwo hihi na maundu matari mega. Ngai ni egugwika wega na ni egukurathima no eguthia gitutwarite uguo nginyagia ndagika-ini ya moisho. Asante sana. Ni njitagwo Generali Shohi wa Ithafethi. Thank you very much. Ushagura Inoro ona gukobe mitambo-ini hiyo ni kitu ya nguvu sana. Oh good. Oh yes, Roro he mundu urageria kunjira ati ndathaka rwimbo rũu ati tondu andu aria masapotaga Chelsea, Man U, Liverpool ati nio marera Ngai amarwirire. Okay, ni sawa ni mwenda kuingiria maundu ma muvira ni sawa tu, haina shida, sitaongea kitu ingine riu ndikwaria ni tondu Chelsea ni rahurirwo. Ngai ona angigiturihiria na aturirire ri atuiguire thari kai hena thina na andu acio matongoretio ni mundu gwitwo Mary Michael no wako ambere kunjira Mary Michael riu tutikahuhia Ngai ndagatuiguira tha ni tondu waku riu andu a Arsenal acindire ngaki ni sawa. Oni mundu oka kunjira ndeto cia Chelsea kana Manchester United kana Liverpool, wachana na mimi kabisa.
kana mundu guka kugwetera Arsenal hai Arsenal. Wachaneni na sisi kabisa. Wachaneni na sisi. Tony KE, thank you very much. Tony KE urajuria tiama. Sawa. Thank you muno. Aria maranyigirira thu ciakwa iria cianyambiriria thaa ici. Ona ndingirite wega ngahuruka. Mwanyambiriria. Ngai ni ekundwira. Thank you very much. Thaa ici ngirora ni thaa inyanya no thaa thita ina ndagika 25. Nĩgũkorwo ndĩ na mũtukanio wa mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Msapiri nĩngũkũnengereria mũtukanio wake oro rĩu. Kĩrĩa ndĩrenda wĩke nĩ wĩikare hapo tu ndio mambo ikuwe sawa. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ nĩ mega nĩ megũkorwo me mega nitigai kũnjũria cia mũbira wa Ngeretha by the way. Miri Michael wachana na mimi ati tuko na namba gapi mpira ya Ngeretha. Mimi ni mtu wa AFC Leopards ama Gor Mahia ama Murang'a Seals. Thank you. Karibuni sana mushini wa otano utugina otano oyo na thank you. Nigukorwo ngikuhe ndeto njega kuma kuria gwa view sasa. Na ndenda wambe wikare oro hau nigukorwo ngigutariria niki ndenda gukwira ni tondu wewe ni mtu wa nguvu na wewe mundu mugi na ni njui ni wendaga haria he kanyamu sawa mbere nene wambe wingire haria ha 22989 iyo niyo SMS namba ya SMS ndio gani ndio hiyo wona waingira hau riu nani nigucheza kama nani nitacheza kama mimi so kiria nie ndenda wike ni wambe wingire oro hau oro riu nigetha tutwarithanie na already ndona andu aiganona aria marikitie kuingira kuria gwa 22989 guririkanie twi live kuria kwa Inooro FM Facebook fan page ni join no wingire hau no kirore na wone uria maundu magitarie 22989 no muthenya wa nyimbo jero nyimbo brand new Plani A Plani B daddy Ibyo shamaga wego wakunie dikoina ona kongera ihate akabandare para nanyende kumenya kurea gaireko ndatweka morugi dikana kote
Oh yes, tha thitaina ndagika mirongo itatu. Oh, good morning. Good morning. Guku ni kwa Inoro ni muci wa Tugina Otana. Thank you muno. Oh. Thank you very much. Na naona kule kwa SMS watu wameingia wengi sana. Oh yes. Hari aginya maragerera kawa aruni ando ige muno. Oh yes. Ndona muthuri ogwitwo Engineer Simon Muigai ari kuria kundu gugwitwo gwitagwo atia kuria kundu gugwitwo Minnesota. Kuria Minneapolis. Na mitambo-ini muno. Engineer we mwena mundu ogwitwo Tom Kang'ethe inyu mwena faini. Vaini yakwa ni nene by the way. Oguo murathie muikarite mwikirithitie muko na vaini kubwa sana. Na mugeithike muno by the way. Jesi no ni iracemanitie racuria majuu ni maracemanitie mundu gwitwo Tom Kang'ethe na mundu gwitwo Engineer Simon Muigai marari kuria kundu gwitwo Minnesota na timu iracemania na irakorwo ni aiguanira alafu icokaga kuhurira ndi gatumaini mathaa mangi matangitaririka no kuria ni thubu wa thathi marahagirite andu aya eri ni megubatara guthuthurio na muikare thi mumenye uria murari hafaini gutingithie gukorwo ni mukuria kindu gigwitwo nyonage mugicamukia thubu wa kagoima hau tumaguru ni kuhara murahara tumaguru hau ngona view ati icio ni cia thinji ni mwaria na mucoke view mugoka kunjumikia no we are not going that way again. Mundu gwitwo Engineer Simon Muigai wire muratagwo mundu gwitwo Tom Kang'ethe to ni ndiramuonire at least I saw your faces inyueri ndiramuonire so mwiharakise ngarakise Admiro King'ori thengio muno asante arajire kuria kundu gugwitwo Magumu thank you no ngidona nidona mundu gwitwo riri Wakamano wa Kirere ndamuona. Thank you very much Wakamano. Michael Jogu wa Kivirigu thank you muno. Ona wenda guikia ritho ndakuona. Niguonete mundu gwitwo Tony KE. Tony KE ni ndamuona onake mitambo-ini muno nimemuona. Kuma mwena wa Kariamu Gashara wa Kireita na Jane mekuria Gashara ndamuona. Na Jane Gashara nderode mageithie ni mundu gwitwo no ucio riu uyu dananyandikira ritwa riake. Hello jitagwo Mwazo wa kuma NKS show ikofiti kuma mwena wa Kariamu thank you very much asante sana. Gashara wa Kireita ndamuona. Okay thank you. Hello Mwazo wa kuma kuria na ikut thank you muno Meri wa Kanyanjara asante. Jabez wa kuma Othaya thank you muno. Mukuha Kabaka kutoka Jeffy asante sana. Ona ndona mundu ajira aniriirie radio agiguthikiriria na ni ngenaga muno ni ndereti ciaku muno tondu ni cinjokagia na mucii muno njitagwo Gaicuru wa guku Kenya thank you. Aya sawa Jose Muigai wa kuria Jafine rwake ni ngukunengereria mundu gwitwo Kamau KJ wa Ngere rwake ni ngukunengereria na nyimbo njega muno. Githumu kianwe Kandara kuria kwa Mashani nimekuona vizuri sana. Wa Recho asante nimekuona. Thank you very much. Wewe itikirite guikara mitambo-ini 22989 na tugithiaga uguo turathie ri tarekere nguhe form by the way reke nguhe form view sasa riu ni makureheire ifidi cia guku bururi-ini ifidi njega cia mathekania iria wigwa cigitwo blockbusters on telenovela na ruthiomi rwaku rwa Gikuyu na riu ri no korwo kihotanira kimanjika kia besha kugerera Jipange na view sasa na kwina kimanjika gia ciringi 50 cia kwihotanirwo o muthenya underline o muthenya na ciringi 500 na kiheo ciringi 500 ni o kiumia na kiheo kiria kinene ni gia ciringi milioni 2. Kile urabatara gwika ni gusubscribe kwa view sasa o riu kugerera paybill number eno ya 7241
77 na namba yaku ya thimo niyo account yaku ucoke wikira ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahotana ugagituika muhotani. Subscribe maita maige o toria ungihota no toria kungihotekana wirorere thenema nyingi muno na noguo mieke yaku ya kwihotanira irathie na mbere. Ndakwira atiriri go subscribe gwa view sasa ni kugerera paybill number na 724177 namba yaku ya thimo namba ĩrĩa ũhũthagĩra ĩrĩa watumira go subscribe niyo account number yaku na ucoke ukorwo ukigirira 50 shillings ukorwo ukirorera mwago na hau ni kwa 60 points wahota gukorwo ni wo kwihotanira either 50,000 ici ciaro muthenya kana girisi 500 ciaro kiumia kana ciringi o giki kinene gya ciringi milioni 2. Subscribe maita maige o uri ungihota wirorere video kenerere o githia na mbere na kurogota point na kwihotanira kuma kwa Jipange na view sasa. Nijitekeria nera telefoni Betting Control and Licensing Board kana BCLB license number. Oh yes, kogwo thie kuria tigirira ni webanga maundu maku ni mega na ni maikaru wega. Kogwo jipange na maundu maku megukorwo me maundu very nice. No anyita riu ndenda gukunegereria mutukanio wa mundu gwitwo DJ Mark George. Ona ndakunegereria mutukanio wa DJ Mark George wega we nawe maundu maku megukorwo me sawa sawa. Shege wa step ni ndakuona. Thank you muno muthuri ndakuona. Nimekuona ona mundu gwitwo Tom Kangethe uyu uri Tom Kangethe ni etikira mahitia ni aigua na aranjira ni ndanyita horo riu ni nie gwika uria nguvatara gwika mundu ndirona wina kichwa gumu kidogo ni mundu gwitwo Engineer Simon ena kichwa ena you know nigua gakundi komu uyu ni gakundi komu ni omagaraga rimwe na riria ringi ndiramuonire ira na muthuri aka ni undu murito muno kuhurira mundu muhutu umuhuragire ukamwiraga ate ni baru ndironura muthuri ni baru ndironura. You know it is not right. Hadu cio ni mahitiri it is not very right. Anyway titikomoria muno ni moene ate amaravatara gwika itana rakarai. Haya thita riu na ndagika 40. Good morning kwero atia jitagwo generali Shohi wa the Fedi, karibu sana mshiwe watu ginotana. Good morning. Finest, DJ Mark George Msaperi. DJ Mark George in the mix.
DJ Mac George Msafiri. Ona wa mona mere siugo isi kuria ciari itu matakinyire Ngai niegoto matukinye kuo indo iria andu itu matari maria ewa mona mere nigwe twaigeirwo Inoros finest DJ Mac George Msafiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Ego tureha kindu na kingi mawira maitu matwagirire ona wa mona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai niegoto matukinye kuo indo iria andu itu matari maria ewa mona mere nigwe twaigeirwo DJ Mac George in the mix. Oimite kuri ithe witũ anyitĩte njata mũgwanja ciguoko kuorĩo ogatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ rĩa thahabu ogatwĩkanĩirie mĩtĩ-inĩ rĩa thahabu ĩni gwothe tũtikoima tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire DJ Mac George in the mix. ciake aratwira ni cia thayo okire ta ihaki nigetha tuture muoyo nayo twenaguo othe umete gwi Kristo nayo twenaguo othe umete gwi Kristo ni wote tutikoima tunyitanite wega ni na nikio turoiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire aroiga nĩekũhe arĩa othe manyotie maĩ ningĩ tũmenjũi nderere bũrũri wothe inene gaitĩrĩria ciana citũ roho wake one njiarwa citũ cikũrũkĩrio irathimo nao andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ nao andũ othe moige ũyũ kũna nĩ wa Jesũ ĩni gwake tũtikoima tũnyitanĩte wega ĩni na nĩkĩo tũroiga Jesũ nĩ mũrĩithi mwega twĩhunjagia wega make tũtarĩ na guoya na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire na nĩkĩo tũroiga kaboguo tũhonokire
finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Indesia kugai Kekuza modamagi Yole avava vekete Maweko makogegania Igokona le agonta Etekele kalewe Kondole tekele ka Indosia dhani konyeda Rosine Kagoine na kwemea Onario aledoa Ono tuko atumana One guate inaga Keine na modamaki Olea onyeda mono Noe tudere gosaga One guate inaga Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Fatawa muturire angekoro gutunga na guthina ni undumwe tondu wage indo ciake igakuruta muoyo na ningi wagia thina wakwa ni mathina we muthenya mwagoka na mutikanyona uthira iwega riria turi naine munjeragira Ngai
thimo Ujuria wokiratia Otukowe maguru Uturere wa mondo ne morito muno Nagikwatura tengera na dianago Manongia kaya ira na uige ubwakari Atonya na dianawe Agatwara na nawe Ale kwaya ndugiona Wimudhenya mwogoka na mutikanyona Udira iwega riria turina inye Ucheragira kaide uragira thimo Ujuria wokiratia Otukowe maguru Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Enyaga twatigana kana ndairie mwaki Mundu niakomaga na kagagukira Ukahurirwo thimo Orio kana ni waigua Ukoria ndakiigua atia Ati manie barafu Ogatha ndakũigũrũ Wimũthenya mwogoka na mũtikanyona Ũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ Tũnjeragira kaingĩ ũragĩra thimo Ũnjũria wokĩra atia Ũtukũ wĩ magũrũ DJ McGeorge in the mix. Ũrũmwe nĩ ũrĩ bata ciana cia Jakubu ciendire kũraga Jusufu werũ-inĩ mũrũ wa ithe akĩmenya akiuga ndakoragwo akĩmwendia Misiri nĩwe wamateithirie wĩ mũthenya mwogoka na mũtikanyona Ũthĩra iwega rĩrĩa tũrĩ na inyuĩ Tũnjeragĩra kaingĩ ũragĩra thimo Ũnjũria wokĩra atia Ũtukũ wĩ magũrũ DJ McGeorge in the mix. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Wadanire une twaigua Mugambo waku waragia na nabi Ona aria tene kuraro twena nyingĩ Cia mũtũrĩre ngoro citũ Mwathani Nĩkũbataire we mwohani kuraro Cia mũtũrĩre tũnenda kũiguĩrwo tha igakorwo itarĩ iria Ona rĩrĩa twatirio na twagurana thĩ ciaku nĩ irĩ iria Twagwa moko-inĩ maku nĩmatwanagurario nĩ ũndũ kĩũndũ maũndũ kana ũndũ o hamwe na andũ na nguraro-inĩ ciaku mũtharaba-inĩ nĩtũmaga tũhone nguraro citũ mwohani nguraro cia mũtũrĩre tũnenda kũiguĩrwo tha igakorwo itarĩ iria ona rĩrĩa twatirio na twagurana thĩ ciaku nĩ irĩ iria twagwa moko-inĩ maku DJ McGeorge in the mix. Korosito Mwathani neigurarĩte ona ironda cia ndĩra itahonaga Jehova ririkana ndungata yaku Hezekia gwĩta nĩ wamũhonirie mwohani nguraro cia mũtũrĩre tũnenda kũiguĩrwo tha igakorwo itarĩ iria ona rĩrĩa twatirio na twagurana thĩ ciaku nĩ irĩ iria twagwa moko-inĩ maku Baba twanagurara tũkagurario na tũkagurarania nĩ kwaga hinya twagũthaitha Jehova tuohe nguraro ici cia mũtũrĩre itũgĩteire hinya mwohani nguraro cia mũtũrĩre tũnenda kũiguĩrwo tha igakorwo itarĩ iria ona rĩrĩa twatirio na twagurana thĩ ciaku nĩ irĩ iria twagwa moko-inĩ maku Nĩndiganĩro
kinderu ni ukaheo thumbi ya mwere ayeri waria mendete mwathani nikirige kiama nikirige ku na ni ndonye muharati Inoros finest DJ Mac George Msaperi. kinderu ni ukaheo thumbi ya mwere ayeri waria mendete mwathani nikirige kiama nikirige ku na ni ndonye muharati nikirige kiama nikirige ku na ni ndonye muharati DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Nusubegane ari ide goba misiri ede moye kinyage karera muharate naragwe tomare ide morera misiri todo gaine gayo garoraga maudo nekirige kiama nekirige ku na ni ndonye muharate niende gwathondado nyingire muharate iga kuigwa uru ne niende ngai wathana ndoire na maithori ngihoyaga muharate nekirige kiama nekirige ku na ni ndonye muharate nekirige kiama nekirige ku na ni ndonye muharate oria wathire ni agoka na barani Oh yes, ucio nĩ mũtukanio mwega biũ wa mũndũ gwĩtwo DJ Mac George Musapere. Aratũtwarithia wega biũ ũgatũkinyĩria kana mũtukanio ũcio ũgatũkinyĩria wega thaa mũgwanja. Thaa mũgwanja nĩ very nice, nĩ ithaa rĩngĩ rĩu tũrarũga, nĩ ithaa rĩngĩ tũrarũga. Na tukĩrũgaga ithaa rĩrĩ ndũreke nyambe ngũhe ndeto ici njega we mũruti wa wĩra wa kũrĩa gwa thirikari. Tareke ngwĩre rĩmwe maũndũ nĩ mathiaga magaikara ũru magakorwo ti mega kĩmũhuko ndũrĩ indo. Yes, no nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ wetereire kũrĩhwo mũico wa mweri no ndũrĩ kanyamũ. Rĩngĩ mwana nĩ arwarire, rĩngĩ na nĩ ũthire ũguo wahara nyũmba nĩ waremwo nĩ kũrĩha. Angĩkorwo we nĩ wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ nĩ amu ndĩrenda gũkorwo ngĩkũhe ũhoro mwega wa gũtigĩrĩra atĩ mbia ndũrĩagaga, ũrĩkoragwo wĩna maũndũ maku na ndete yaku ĩrĩkoragwo ĩ sawa. Na ndĩrenda gũkũhe ũhoro wĩgiĩ My Mobi.
MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko na rua na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi atĩ ũrabatara, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslip ũretio atĩ ũrabataranga nĩgetha ũheo ngombo. Aca, kĩrĩa ũrabatara no thimũ ĩyo yaku. Nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũgakorwo ũkĩrengwo mũcara-inĩ waku mweri-inĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgakorwo ũgĩthĩnĩka rĩngĩ weterere o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari, MyMobi itakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ĩno nĩ narua nĩ raithi makĩria. Thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa MyMobi Civil Servants Emergency Loan ũrabatara kũhihinya thimũ yaku *531#. Ũrabatara kũhihinya kĩ *531# na ũkeyandĩkithia, na rungu rwa ndagĩka nini ũgakorwo we nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũyũ na ngombo ĩrĩa ũkwendaga nĩ wona. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra na gĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Wona weyandĩkithia na no by the way no weyandĩkithie anytime. No weyandĩkithie weekend, ũtukũ, na nĩ ũkũigua mbeca nĩ ciakorwo cikĩingĩra. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie rĩu, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Ndakwĩra nĩ kũhihinya *531#. Teka ũguo maũndũ maku wone ũrĩa me sawa sawa. Ĩka ũguo ro rĩu wone mũtũrĩre ũkĩagĩra na ũkĩgĩa cama. Nĩ tondũ rĩu tũratũire twetereire angaki tũtirahota gwĩka ũũ. Rĩu maũndũ mothe nĩ mahũthie. Ndona mũthuri wĩtagwo Peter Gashao kũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo Seattle, Washington, anjũria nĩko kũu kũracemanĩtio nĩ itang'a icio gũkũ Amerika na ndimenye. Mararĩ Minnesota andũ aya, walikuwa huko Minnesota na matingĩgwĩtwo na gũkwĩra. Athuri acio nĩ marahĩtirie ahĩtirie mũno. Na nĩngĩũra Chege wa Step nĩngũmuonete oro haha, nĩngũmwĩra onake nĩ arahĩtirio na no ngũcaria no ũngĩingĩra wa kũu ũguo. Na arata kĩhĩri we nĩngũmacaria o mũndũ nĩgetha ndĩmere. Sawa sawa, karibuni sana. Thaa mũgwanja rĩu ĩna ndagĩka 5 nĩ ndĩroka nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩmwe ya iria wiguaga thaka biũ. Na ndereti ĩno rĩ nĩ ndereti ngwenda warie from the heart. Ndũkana nĩ ũraigua kiugo gĩa gĩthũngũ gĩtagwo relapse. Relapse nĩ rĩrĩ ingĩgũtarĩria rĩu na gĩkũyũ ngwerethe wega. Tuge wĩ mũgucia wa bangi kana mũgucia wa thigara kana mũnyui wa njohi kana mũhũthĩri wa ndawa ciothe cia kũrebia. Ũgathiĩ ũgatigana na ũndũ na ũkauga nĩ ndikagucia thigara, ndikanyua njohi kana ndigeka atĩ, na ũgaikara thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana rĩ o hindi no wĩyũmĩtie rĩ ũgekora nĩ wacoka nĩ wambĩrĩria kũgucia. Kana ona ũgaikara rĩngĩ ona mwaka mũgima ũtarĩ wagucia thigara kana ũtarĩ wanyua njohi, ũgacoka ũgekora mũtugo-inĩ o ũrĩa watigĩte. Andũ aingĩ kana percentage nene mũno ya andũ nĩ iragerera thĩna ũyũ. A big percentage nĩ iragerera thĩna ũyũ wa relapse. Nĩ ũrageria gũtiga njohi biũ, mana nĩ ũramĩtigĩte mĩeri 5. O mũthenya ũmwe tu kĩũndũ gĩkauma na kuo ũgekora nĩ ũnyuire. Angĩ makuaga ngoro, angĩ makaremwo nĩ atĩa megũthiĩ forward, mũndũ akemena, angĩ me into so much kĩndũ gĩgwĩtwo pornography kana masturbation. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ amĩtiga kiumia kĩgima kana mweri kana ona 2-3 agacoka agekora hau. Ndenda tũhingũranĩre ngoro. Nĩkĩ kĩu ũgeretie gũtiga piũ na nĩ kĩrĩ kũremete? Ũtũraga ũgeragia ũgathiĩ wiki ng'ima, ũgathiĩ ĩngĩ o hindi no eciria nĩ wang'ang'ana nĩ warĩkia ndani kabisa ũkagwa kuo. Nĩkĩ kĩu ũgeretie gũtiga biũ, ũkageria kũhũra na mbara ciaku ciothe? Nĩ pornography twĩre, nĩ ndawa cia kũrebia twĩre, nĩ njohi twĩre, nĩ thigara twĩre, nĩ bangi twĩre ũtũire ũgeretie gũtiga, ũguaga back nĩkĩ? Wagwa wiguaga atĩa? By the way nĩwe ndĩraria nawe we thaa ici we ũrerorera maũndũ matarĩ mega thimũ-inĩ no ũgeretie kũmatiga. Pornography, masturbation ũgeretie kũmĩtiga, ndũrahota.
we nĩ we ndĩraria nawe. To nginya ũnjĩre rĩtwa rĩaku by the way. To nginya ũnjĩre rĩtwa rĩaku nĩ go understand. To nginya. Ono akoo wĩtagwo John Kinuthia no ũnjĩre wĩtagwo JK. Kana akoo wĩtagwo Sharon Mwangi ũnjĩre njĩtagwo SM. Nĩ go understand. No tũhe story yaku. Thimũ nĩ ngũhingũrĩra oro rĩu harĩa ha 0722 200 720. Nĩ ngũkorwo ngĩmĩhingũrĩra oro rĩu. Nigetha ũmũthĩ twarie tufungue roho. Nĩnjũĩ harĩ o kĩndũ ũrageria kũrũa nakĩo. Harĩ o kĩndũ ũrageria kũrũa nakĩo. But you try your best, ũkageria kuma, ũgekorwo harĩa watigĩire. Lazima leo tuonge. Mũthĩ nĩ mũkũnjĩtĩkĩria andũ a Ngai. Mũthĩ no nginya twarie. Ako wĩtagwo Mũrigiste original, njĩra wĩtagwo MO. Ako wĩtagwo wa Kamano wa Kĩrere. Njĩra wĩtagwo W squared. Kana ũrĩa ũkwenda kwĩhe, no wĩhe rĩtwa rĩrĩa ũkwenda. Aya. Sawa sawa. Mũndũ gwĩtwo Ruso watu anandamuona aranjĩra wewe. Aya. Andũ nĩ mambĩrĩria kũnjĩra relapses ciao na thengio mũno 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 mũno. Mũthĩ ndingĩmũtengũra kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ ndingĩenda gũgũtengũrania, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ũbataire kũmenya. Ndingĩanĩrĩra rĩtwa rĩaku haha, but you call na mimi tusikize story, we will not judge you. No tũgũgũteithia harĩa tũngĩhota. Yo nĩ thaa 7 na ina ndagĩka cigana? Ina ndagĩka 8. Good morning. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai
kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, angirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we mũrĩa ningĩtarĩria, we makĩria mũrĩa ningĩtarĩria, ingĩkũiganania mũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
irikaniro baba nejo ediriganire nejo ego pa katito etondo akirone alija aligise ilione anabia bali akainwa lekilia sonoke ugweterera na gwetereire ikoraine dire na gethebuko ewe moingia irikaniro baba nejo ediriganire ugweterera na gwetereire ikoraine dire na gethebuko ewe moingia irikaniro baba nejo ediriganire Oh yeah, so tumwita mundu gwitwo Jose wa Bideni rwimbo rwitagwo no ngwetereire. Oh yes, rwimbo ruru rukinyira mundu wothe uragerera kiria giothe mundu aragerera tondu kwina andu aingi by the way thaa ici turaria nawe kwina andu maragerera wo maundu mundu akageria he mundu njui wakorwo aigua ni twahutia uhoro wa kindu gigwitwo relapses Siria viu niwe turatema na tiwe turatema ithuĩ turaria uhoro wa andu aingi muno ndakena ni tondu wa response iria already mwambiriria gukorwo mwinayo tondu indire mwambiriria conversation uhoro wa gucokerera kaundu relapse ni gucokerera kaundu urageria gutiga ugekora ni uraremwo utare njamba ihahera njira cohi ni ndageririe gutiga karwara gakirema poleni sana by the way mundu wothe uragera maria mothe uragerera Ngai ni arakuigua na nikio ndaguthakira rwimbo ru yes umenye ni ndaguthakira rwimbo ru nigetha umenye kiria giothe uragerera whatever you are going through Ngai enawe na ndenda umuthi tuhinguranire ngoro na ndakura ndukaigue wina thina namba yakwa ni 0722 200 720 0722 200 720 niki kiwageririe kurwa na kia pio niki aremire uturaga otigaga ona njohi wana tiga ugekora wi hau akorwo ni sanga viu ni wa mitiga no gatiga no kauga ndukanywa na ndukenda no riu wikoraga back there nduri wamenya viu uria ugutiga ndenda undaririe na unjire niki kiu wageririe gutigana niki aremire mundu wa Ngai eke tuhinguranire ngoro gutiri kuiguanira thoni ona ndukatinde ati ukigua thoni ati kana ki njira hello Inoro Inoro kwerwo atia munene wakwa ajigeria ucio coi studio akirini ndi haha munene urakiguika hello coi ni uyu haha witagwo atia gitagwo muyuri kana Beckham Beckham ndenda riri Beckham ndenda riri wambe uhorie radio yaku kana umenja utigane na radio umenja biu umehere wambe uhorie radio mihorie piu wamehoria reke kamera wakari reke twarie kaundu kanini twaita ndaigua ta wahutia no ndunahoria radio reke nyumeke hanini umanja biu haraihu na radio to nira to affect nago ndikwana twaranirie ta ndaigua ta wahutia ndiye muthenya wa ira ri nduri urahoria radio please reke nyumeke hanini soi umoto kiaragia turaiguana ure muthenya wa ira ri niguo ndirakahutirie gato gatoi ni uragatigite ndiratigite kiruta mberi itano na ngathie haria kanitha na ngahoya Ngai tukaiguana wega halafu mahoya magacoka wega riu ri kanda iyo iri kana kambutugi kamwe gatina ai ehe
ikijira atiriri kanyamũ gatikoru nĩko gĩkũyũ atondu wake maya hiĩ ona ni ndo ndĩragĩkona-rĩ rĩu kũrutwo tũronire ndĩrakũrĩa kwa mwana wake no rĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ na tondũ gũkĩrĩ athuri-rĩ reke ndume kanyamũ gaka ringa kanyamũ wega Kaija kanyamũ wega ũguo na mũtaratara rĩu andũ marakĩnjĩra gatikoruo na Paũlũ-rĩ Yaani Tibotha yote akania ngandiko. Ati tikoru ni gathondekaga nda. Gathondekaga nda. Ani bidali turuba kanyamu. Wikare da wo gaza faini sire. Isi gaga yire sioka. Jaba igire. Gaga no na gaga le ubitura gaga ne dasion isia motito. Ya motito ibira jira tawira rebo. Drazira igirai. Reke gure zo imaudu marahara ganire. Marahara ganire mono. Todo ruga macio gaizire. Imwera gekura. Dirati gone no wegi. Ikago makoro gwataithite mundu atia yiyuri ikaudu. Riu ri. Ugwika atia ni ura umuthi ni unyuire. Roko ikiuba zaini etakiu da yagire gakuruhuka. Yani yade kwe obiare uraje zigogo. Riu ni uthire na wagira kanyamu kau urauga. Igeria gurumuru sinde no wana rume me na ligondre yumetie soi. Riu ukwenda riri. Kugwati uru ni kwa mundu rume. Akireguo. No riu ri no na ni watindikite mieri ingi 5. Na ngoma. Riu ndenda ugerie kuma ingi 5 wone kana ko. Gwazia ha. Oha o umuthi. Umuthi juge uguo. Umuthi ndo aruta roko. Iriga kwa ne dutete wega. Rucio ndukanarute. Rucio ndikaruta. Rucio ndukanarute. Wi umie kimwana ume. Ye modrome. Eni. Thegi so yito. Thegi omuno geithania keno. Avara rejegeyo. Asante. Zene yageni etagwo Beckham. Uga aratigite gakireira. Agatigite biu. Ndaramenya uria haracokire guthie tondu riu ona ndangihota kweretha. Athikiriria muthuri ucio ni aigua kigiriko kingoro. Hello. Samuel Gasathi. Kurathi atia Saru? Wakinya uko Gorogo Center. Riu ni ki Saru na. Ututeaga uguo ni ki Saru riu we. Bere biore. Gogo waka mwangi ni akinyi report. Ara haidire hare hawa raiga atiriri. Arwa Gorogo. Hia igaterere. Yotete muno. Muigua ri ndiramwira. Ani akinyirie report. Ni hega ni ndiratumanite ni kuona ni. Thengio to igura ni twagire andu aingi mundu ageragia agakoria. Ndona umuthi ni aingira Saru. Na neguo wega tukihurira twana tuoko tuingi tuhitanagia tukiria no wira-ini korwo hega riu co hinya mbe njoke haha ha muthuri ucio waria mbere yakwa ri au makoragwo me matua ma mundu tari tanie kuma riria ndatigire njohi iyo ri ingia miaka 37 na nä njä tagwo nä må ndå tambåra ngä ra kungå kaå ndärenda ndamå ndå gä ikare thä heo mwe ndamwä ra heo mwe nä ngå rä ha niä ngakä rä ha ndaheo kä rä ra ngaima ngathiä rä u mau makoragwo me matua ma må ndå å ngä ona må ndå agä cokerera å ndå ndaimä te ho må ndå endaga wakå ra å gakå ra rä mwe rĩega wakå ra å gathiä å thiä te biå å gakå ra rä mwe rĩega tondå rä u cohi ingĩtuĩka nĩ ndĩranyuaga njoke harĩa ningĩ njoke na thiĩ ngĩcokagia mũtũrĩre wakwa na thutha na nĩguo gwĩtagwo kũgucio na thutha nĩguo tongora ongorwo wakũra rĩmwe rĩega ongorwo nĩ ũmaraya ũrarĩ naguo weherere ongorwo nĩ njohi icio cieherere cohi itũ mũtũrĩre waku ũkagacĩra ũkona
ukona maundu mari uranyua mbeca iria uranyua he kaundu ireka ngithi wone hatiri undu ureka no na mbeca icio ni kuona icokerera cia no ngiona he kaundu wacenjia cohi tiga muturire ucio wa thutha riu aingi matikoragwo matuĩte matua nikio wonaga andu magicokwo haria mutondo-ini uraimite mutondo-ini ugathambio ugacoka ugecokio roho niguo oya ati ni uguire na ati ni ngoma wa kuingirira ngiona tigagirira ngoma maundu maingi muno cohi maundu atoi twaririe wakamano de uyu kamena fa urungu maigio ria mature na uria megwika thengio we nduri na kaundu urageria gutiga na ndigotete na u ni tukwaraniria mitambo-ini thengio hello haya we niki urageria kurwa na kiana nikiremete he mundu wanja nie ngeretie gutiga mbaki ngaremwo thaici ona ikanua tondu ndimeragia na kanua njohi ni ndahotire gutiga no mbaki ni nemetwo ni gutiga nayo huthirite miaka 13 riu njitagwo Davi poleni sana nidirona haro ile murado okay hello Shohi. Vipi mkubwa? Shohi uhutagio haria hoe. Kai ndahutia munyiginyigi. Ukahutio haria hoe. Niki ndeka baba itu. Nderekio haria hiuhira. Ni akuhiuhira biu munene. No nitegagia yo. Tatwire ni atia kurathie ni haha hitanu. Gathigara na andu aya icio nĩcio cianakoire gathigara na andu aya nĩ irarega piũ gũkũrekia rĩu nĩ njuge nĩ kwega tondũ mwathani nĩ igĩte ndĩna hakuhĩ mwaka atĩ wĩna hakuhĩ mwaka good kuma ũtige thigara nĩ andũ aya kuma ũtigane nao nĩ ihinda rĩigana atĩa cio nĩ ndahotire gũtiga kabere hanini no kai harĩa ndagerete hahiũ mũno nĩ hahiũ mũno nĩ ũrĩ bamĩrĩ nĩ ũrĩ mũtumia nĩndagĩire rĩu kuma watiga nĩ wagĩire ona ndarĩ ona ngengere ĩyo ona hĩndĩ ĩno ũragĩcheza o kidogo kidogo ngũhihinya ndĩrĩ onao ũyũ rĩ ũndũ ũyũ nĩ ta kĩroho fulani nĩ ta kĩroho gĩa gũikĩrĩria ũguo tondũ rĩrĩ akorwo atĩ no kanuaga nĩngĩ warĩria mũndũ ciugo igĩrĩ ithatũ nĩ akumire rĩu ndũrĩ kĩndũ ũmũheire rĩ ũkarĩria tu mũndũ na kanua na mũndũ akerehe kwĩrehe rũgoro ũguo ũgakora nĩ gĩciagire maciaro moru Ngai ũngĩũka gĩtigaire no ũgatira ndũkwaria no mũndũ mũrwaru ũguo wona ndarenda mũno wona biũ mũndũ ũyũ nĩ akua nawe piũ agũtwambe tũtige tondũ niĩ ndanahaicia gĩkuo maita matatũ tiga itherũ kũragwo kana mũtino kana nĩkĩ kũragwo nũ nĩ mũthuri wene atĩ Nauga no nginya mũhĩndĩ na ngaigua burati mũhĩndĩ burati agakoma kũu na mwana kwa mũhĩndĩ yani we ta ngoja kaĩ wĩ hatari atĩa ũthiĩte ũgathiĩ nginya na mũhĩndĩ ngatonya kwa mũhĩndĩ nyũmba ya mũhĩndĩ na akakoma na mwarĩ gũga kaĩ we Ngai yumĩro ndokori ũgĩtia rigathi ya mũhĩndĩ ndahĩtia rigathi ya mũhĩndĩ Ngai tondũ rĩu rĩ we ona ũngĩoragĩirwo kũu nĩ wamenya rĩu nĩ watuĩka uma mũici nĩ nyuma mũitũ nĩ tondũ ũtakĩrĩ wa kũu nĩkĩ ũgwĩkaga kũu athiĩtũkire handũ ũkarĩra orie ciakwa auga ndigacoka
aya nganina mĩeri ĩigana wathiĩ Mombasa ũyũ Ciro agoka Ciro wa Mombasa Ciro wa Mombasa rĩthiĩ mũndũ agathĩrĩka amwĩra nĩ kwa mũtumia ndĩtone ngabuguga ngekora okuo ũgekora rĩu gwa Ciro rĩu wahe wari wagacuka kamwe waku ate wari wagacuka kamwe waku Kai urango akairisha mũtoka urangaye waku no wako mũthigari mũthuri wakwa akoragwo e mũthigari Ngai amwĩra hingũra mũrango agĩtua kũingĩra ũcio ngakurumania ngatia hau gatengerio agĩbanda iria ngahota kuona handũ ngarũgarũĩ angora gereza maĩ ya rĩu wagerera maĩ-inĩ rĩu na nĩ ũtukũ ta wa thaa cigana ũguo thaa inyanya ndahonoka hau ngathiĩ ngahoya mũno na ngarĩra mũno nyagĩtĩra wĩra wa cukuru acigua ndigacoke kĩroho kĩrĩa acoka kĩroho kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩoka ĩnyuga mĩeri ĩngĩ ĩtano arĩ kĩroho kĩrĩa acoka harĩa ningĩ gwĩkora rĩ ate harĩa ningĩ gwĩkora hagacekeha hagacekeha gakorwo nĩ mũndũ na banga atĩ wakorwo nĩ mũndũ na banga wakorwo gwaku kana wakorwo gwake havana njĩra-inĩ na ndĩ na mũndũ hara mũndũ wene hau ngahonoka ngatiga wĩra kũu na Ngai ate ngatiga wĩra kũu na Ngai rĩu rĩ rĩrĩa ndecokanĩrĩirie ngĩmenya ũyũ nĩ roho ũranyuma rĩu roho mũũru ngĩgĩcokera iga maya reke ndigane namo ũkĩrĩkania namo na rĩu kũrĩkania namo rĩ ngĩmenya rĩu haha no nguhĩrĩirie mwana ngĩmũkuhĩrĩirie na ngĩĩrira maũndũ macio mothe na rĩu ũmũthĩ nĩahotaga gũikara tondũ matua marĩa ndatuire no manene rĩu kĩndũ gĩa kweherera nĩ atĩ ũndũ ũcio ũkaga kũwĩciria na ũkaga kũũrũmbũiya ona mũndũ tiga itherũ ona niĩ ona ngeigire kĩcikari na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩatoboraga arata arĩa me njĩra-inĩ icio tigana nao kaba ũikare wĩ nyika na gũthondeka ndũgũ nene na andũ aku gĩtura ndũgũ nene mũno na mũtumia nacio ingĩmboeka kana ngithiĩ tahe gacire citaroka kana njarie na mwana ũmwe kana njarie na mũtumia kana mũndũ ũngĩ ũrĩa ũnguhĩrĩirie thĩinĩ wa bamĩrĩ ũrĩa tũraiga no gũkira mũndũ nyika nĩguo aturaga maũndũ macio ũgeciria kwĩnina mastress na maũndũ mangĩ na kĩroho kĩu gĩoka-rĩ hakagĩa na kũhoya Ngai mũno tondũ ũndũ ũcio to kuga atĩ gũtua matua ũũ nĩ ũndũ ũrabatara mũndũ akũrwo he kĩndũ gĩtagwo deliverance atĩ you need to be delivered nĩ ndĩrakũigua mũnene no mũndũ angĩaga gwĩkũrana hau nĩho akoraga thĩna-inĩ mũndũ angĩaga kwĩkũrana na kwĩmenya ũngĩaga gwĩkũrana ũmenye nĩkĩ kĩrakuma thĩna nĩ maroho kana nĩ thuti cia mwĩrĩ kana nĩkĩ ũngĩhota gũkũrana thĩna harĩa ũrokĩra nĩ ũkũhonoka maũndũ-inĩ ona to kwamba gũthiĩ kanitha nĩguo na gũkũrana atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrandwarĩrĩria maũndũ-inĩ maya nĩkĩ
ono wikanire no ndikũranĩte nĩguo no isi andũ makũhoere no ndĩramenya thĩna harĩa ũrĩ rĩu mũndũ kuga nĩ gwĩkora ndĩkorire aca ti ũguo ti gwĩkora haha harenda mũndũ ekũre ũndũ-inĩ ũcio na njĩra ya kwĩmenya nĩguo mũndũ ekuo nĩ ekũhonoka maũndũ-inĩ macio ona ũngĩthiĩ kwĩ Ngai nĩ ũkũhota gũtũũria nĩguo ũndũ ũtũmaga mũndũ agerere makoro-inĩ maingĩ nĩwekora nĩ ũkinyirie ngiri makoro marĩa ũhĩtũkanĩte na mũbara aya tarĩ ũgwati ona gũkora ndirwarĩte ndĩ mwega ngera Ngai akũme nĩguo nĩgacĩra kanene nĩguo thigara cianatũma mũndũ eherithie agatũmĩra njia nyingĩ ũkamuoga rĩngĩ nĩ mũtwe rĩngĩ atĩ nĩ ũmenyicire no macio mothe no maũndũ ma gwĩkĩra icio ciandeheire thĩna ngĩkora ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nake andũ a private handũ athiire gũtheka agĩcoka mũhuko akĩamba kũgwatia gake aya ndagĩtarĩ onake akĩgwatia mũtere tangĩ rĩu rĩrĩa agwatia tũtere tangĩ na hingũkaga tondũ ndĩna thĩna wayo irigu ndĩrakĩhonokia no ũkũndeithia mũria araniũkire na kangi tũkĩrĩ haiya nderetie gĩcika rĩu nderetie gĩcaka mũndũ enaga na ndũkariganĩrwo twari rumu yake ĩrĩa athondekanagia haiya kũrĩa arathondekanĩra rumu yakuo na arwaru yathondekanagĩra no arorete kũhinga kwarĩ hwainĩ cio na gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ warĩ raini nĩ wona rĩu mũndũ ndangĩkũhonoka ũrathiĩ kwĩ mũndũ ũgakora nake nĩwe mũrwaru ũreciria nĩ ũkũhonoka he thĩna ũrĩa wĩnaguo ũgakora angĩ mathĩnire tene na thikĩrĩria mĩario ũrĩa andũ maragia ũthiaga kwĩra mũndũ athĩna wĩna kwaga kwĩra niĩ ta niĩ rĩ ndĩrareke we ona ndũrĩ na thĩna niĩ ũrĩa ndĩronete ũũ nĩguo nĩũkũhona ndũngĩhota rĩu ũrakora andũ marwarire atĩ nĩo megũgũteithia rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ menye we coke ũmenye ti mũndũ ũngĩkũhonokia aca mũndũ aumaga irima nĩ gwĩtĩkĩra kũnyita kĩrĩa aranengererio kĩmũru nĩguo nĩma mũndũ nĩ na mũkũnengereria rĩ caria ndini ciaku ũthegethe tũrima twa gũkinyanga ũkĩambataga kahora kahora nĩ ũgwĩkora igũrũ nĩguo na njĩra ĩyo nĩ tũgũteithĩka thengio mũno mũno ndakena nĩ we kũhingũka na gũtwarĩria na nĩ njũĩ nĩ waumĩrĩria andũ aigana ona especially hau hahikire njĩtagwo Mbaka nĩ njikaraga Mombatha thengio mũno Mbaka na ũkĩgeithanie kũrĩa Mombatha thank you asante sana hello Inoro wĩ mwega kwagĩrĩte mũno karibu sana tũraria nao na mũndũ ũgwĩtwo Mũthethura kũrĩka Michael Edward atĩ ũraria nao Mũthethura kũrĩka Michael Edward Mũthethura kwa Michael Edward no sure karibu sana Mũthethura rĩu kĩkĩra ndereti nĩ njige atĩrĩrĩ ona niĩ kĩreti gũtiga Mbakĩ nĩwe ĩgũikarĩire piũ ndiona message ya David ndikũĩ nĩwe kaĩ ũgucĩtie Mbakĩ mĩaka igana baba witũ kĩndũ 13 mĩaka 13 na ndũrĩ wahota kũmĩtiga ĩraga ingĩaga ndagĩka ta ithano rĩ nĩ menyaga nĩ kũhĩtanu ũngĩaga ndagĩka ta ithano nĩ ũmenyaga ti kwega ona hanini yani ingĩikara itarĩte rĩ wona kũng'ara ũiguaga mwĩrĩ ũcio ndũrĩ sawa yani ũkaigua we ndũrĩ sawa na ngeragia gũtiganĩra nĩguo nekĩre mabiũ biũ ũgeretie kũmĩtiga ĩkarega piũ ngagũra ngaita ngagũra ngacina ngagũra ngaigĩkĩra mekĩrema na nĩ ũkoraga nyamũ ĩyo ũngĩka ithabu kamwe nĩ gĩbaũ rĩ ekaga mathabu ũgakora o mweri ũhũthagĩra 600 o mweri ũhũthagĩra 600 mũnene pole sana no rĩu rĩ nĩ ũrathĩa rĩguo ũrĩ ingĩka mbige thaa ici no ũrageria ũrĩ
aya no andu umuthi tugire we listen akuna kujudge tugathikiriria tugakoigua na tutigukujudge hapana tutigukujudge lazima tukusikize no nginya tuguthikiririe gutiri uhoro wa kujajana asa tutikujajani ringi tuguthikaniriria tuigue hello we mwega muthuri Ni mwega muno. Karibu sana. Niye njitagwo Cohi we nawe witagwo John. Karibu. Nanjikara guku Ting'ang'a. Timau. Karibu sana John wa Timau. Rĩu John witũ wa Timau rĩ. Gacohi rĩ. Ndakinyua gacohi witũ we nĩ wanyuaga? Nĩ mũno tondũ cohi ti kanyamũ kega mũno. Ndakanyua ndikiri mwanake rĩngĩ itarĩ na mũndũ. No nĩ ndarĩ na kũrĩ andũ reke tuge gacohi wambĩrĩria kũnyua rĩ. Wambĩrĩria kũnyua rĩ. Mũndũ nĩ athiaga athiĩte agoete no na wahiki rĩ. Nĩ mendete mũndũ ũganyua no ti mũndũ ũraremwo nĩ harĩa. Harĩa mwena ũrĩa ũngĩ matiendaga mũndũ ũraremwo. Harĩa Kamakwa. Kamakwa. Rĩu niĩ tondũ ndakorirwo ndandĩkwo wĩra rĩarĩ rita rĩa mbere kwandĩkwo wĩra rĩ. Ndandĩkĩtwo kambuni ĩtagwo Marriott East Africa. Wĩra mechanic ya lift. Rĩu koguo nĩ ndakĩona tũthendi. Ndagĩthiĩ rĩ. Cohi witũ ndarĩ kĩmwana gĩakĩonekaga gĩ kĩega. Ahiki nĩ manyendete mũno. Tondũ ndakuirwo nĩ mũhiki ũmwe. Arĩ aya. Na mũthũngũ nĩ athiĩte Rũraya. Tũgĩthiĩ gwake. No ndararire ndĩ mũmaku mũno tondũ ndakinyire kuo rĩ. Rĩu ndathire ngĩtũngana na mbica yakwa na gĩcicio. Atĩ ũgĩcemania na mbica yaku na gĩcicio? Mbica yakwa rĩu ndaingĩra nyũmba rĩ githĩ gũtikĩrĩ gĩcicio. Rĩrĩa ndathire rĩu no gũkĩte ũguo na ndũkĩrĩ waingĩra kuo kĩbica gĩũke ũguo. Ngĩtuĩka nda mũno ndiakĩhotire ũhoro. Nĩanyingatire ũtukũ. Haya. Na harĩa ndathiaga rĩ. Nĩ hanene. No ngĩkorwo area ĩyo rĩ. Ndarĩ na mũhiki ũngĩ. Nĩwe bangĩte we nawe. Nĩkuo ndagĩthiĩ ndakĩhũrahũra. Ngĩkĩhingũrĩrwo. No ndũraigua cohi witũ. Thigari iria njĩra nĩ ũkũnyitwo. Macambaya. Nĩ cambaya. No rĩu nĩ ndagĩthiĩ kũu nĩkuo ndararire. No rĩu ngĩnyihia ũhoro rĩ. Cohi rĩ. Kũnyihĩria ũhoro ndagĩcokire ngĩtiga wĩra ũcio na ngĩgĩũka na gũkũ mũciĩ. Ngĩkĩra o ngĩnyuaga ũguo rĩu ndioĩ kũnyua ĩno ya mũratina tondũ ndakĩnyua Tusker. Nĩguo ndekire atĩ gũgĩkorwo he thata ĩkĩnyenda mũno. Ngĩmĩthatũra. Rĩrĩa ndathatũrire thata ĩyo rĩ. Ndiacokire kiuma thata nĩ ta ciĩranire ũrĩa witũ reke cirehe thĩna. Haya cikĩandamana igĩgũkora. Rĩu ona ndiragũra cohi nĩo maragũra nĩguo nyitwo ndanyitagwo na hinya. Nĩ ndathatũrire thata ithatũ. Reke tũtige kũhũthĩra statement ĩyo tuge nĩ waheire airĩtu atatũ kĩrĩa. Airĩtu atatũ. Yes. Ngĩgĩka atĩ nĩguo mũthuri ũmwe anjĩrire atĩrĩrĩ. Weka ũguo rĩngĩ ũthatũre nĩ ũgũkua. Ngĩkĩamba gũkĩhorahorera. Nĩguo ndagĩthire ũguo cohi witũ. Ndatigire njohi nĩ mũndũ gũka hau hakwa oka hau magĩũka makĩarĩria na mũtumia wene hau ũguo nĩ ndaiguaga ndĩ nyũmba. Ngĩmwĩra thiĩ na hau.
ciothe ciereheire mũthia ikũrĩa roiga enda twatigana rĩ ndiũĩ nĩ arakarĩte arĩa ndathire tũgĩkorwo twĩna handũ twarutaga kawĩra nĩ mũndũ ũyũ gũthomera na nĩ mũndũ ũyũ nĩ ũndũ atĩ nĩ ndĩramũrumire gũtirĩ kiugo itanamwĩta no ndiamũrumĩte coĩ witũ nĩguo ndonire ndaigua ũru mũno kana mũndũ ũyũ nĩ einjirĩria ũru mũno tondũ ndikwenda gũkũhe rũgano rũnene mũno nĩ ndathire na ngĩtiga njohi nĩ wamĩtigire biũ nĩ ũndũ ũcio kwarĩ Itebai na ndathire ngĩtiga njohi na gũtirĩ ũndũ mwega njohi na gũtiga njohi yes aya tondũ nĩ athia nĩ wega thengiũ mũno ndakena aya thengiũ andũ mena ndeto we ndika nĩ ũracigua andũ mena ndeto andũ mena ndeto na nĩ irangenia we nĩkĩ ũrageria kũrũa nakĩo we hello Inoro yes wĩ mwega mwega mũno karibu sana tũgwĩte atĩa tũgwĩte namna gani niĩ njĩtagwo Cohi we wĩtagwo ũ Cohi wa ithe Bethi ũkũhũraga kwa Inoro na nĩkuo gũkũ ndĩrakwĩra we wĩtagwo atĩa rĩtwa rĩaku tũgwĩte ũ niĩ njĩtagwo rĩrĩ njĩtagwo Joseph karibu sana na ndĩ ũndiani karibu sana na rĩu rĩ nĩ ndĩrakũigua tũhe ũhoro rĩu rĩ rĩu ũkĩambĩrĩria mũjadala wa njohi kana kĩrĩa gĩothe ũremetwo nĩ gũtiga ndĩra ũhoro wa njohi rĩ njega nĩ njũru nĩ ũndũ nĩ yakwa rĩ nĩ ndamĩthũrire na ndamĩthũra rĩ nĩ tũrakũigua biũ ngĩmĩthura nĩ tondũ ũrĩa ndonaga mahinda marĩa twareragwo nĩ mũnyui ũyũ wanyuaga mamu wanyu nĩ anyuaga anyuaga mũno agatũkora kanitha rĩrĩa tũthiĩte Keca ana oka rĩ akorwo tũtirĩ nyũmba rĩ tũthiĩte Keca ya kanitha rĩ nĩ ndĩrakũigua mũnene akora mũtirĩ nyũmba rĩ akorwo tũtirĩ nyũmba agatũkora kanitha akera mũhunjia atĩrĩrĩ we ngui ĩno tiga gũtinda ũkĩra andũ ũrahe andũ ũhoro atĩa rĩu twakĩrwo atĩ atuĩkaga na marĩtwa ngathiĩ nang'ania me gũkũ tugakiuga rĩu tũgagĩũkĩra tondũ mũhunjia nĩ amba gũtiga kũhunjia tũkahũrwo iboko tũkiuma hau mũrango-inĩ tũkahũrwo iboko o mũndũ rita rĩake tũrathũkĩte nja ona tũkora nĩ twakinya nyũmba rĩ tũkora agatũtuthũra makundi maingĩ akamũhũra mbara njũru mũno agatũhũra mbara niĩ kuma ndamenera njohi hau njĩra Ngai ndakamĩtĩkĩre ngacemania nayo ndũmĩendaga hakuhĩ nawe rĩu niĩ ndiendaga hakuhĩ nani njohi rĩu matua ma mũndũ ma njohi nĩ mũndũ ũkoragwo etiria matua ma kũnyua tondũ ti mũndũ ũkoragwo atiria mũndũ nĩ mũndũ ũtuaga na ngacoka hau twaikaraga nĩ harĩ mũciĩ ũngĩ warugagwo njohi waruo njohi mwene ona athiĩte wĩra tondũ nĩ ahe handũ andĩkĩtwo rĩ mũciĩ wake wahanaga andũ athuri hĩndĩ ĩyo anake matiakĩnyuaga njohi hĩndĩ yarĩ ya athuri no mũciĩ gwake rĩ na mũtumia wake na ciana ciake ciirĩtu rĩ
kwahanĩte tarĩ kuo rũnjini rĩu ona mũguri ndaremenya tondũ nake nĩ ũheanĩte rũtha athiĩra agatia gĩka atĩrĩrĩ kĩendio ĩkendio nĩ airĩtu ĩkendio nĩ mũtumia wake warora mũciĩ wake ũkona nĩ ũharaganĩtio nĩ njohi no ndarona rĩu njohi nĩ ikoragwo ĩna mathĩna maingĩ no tondũ nĩ itua rĩa mũndũ akoragwo atuĩte no ũrĩa ũtanyuaga atatindanaga nayo wamũrora-rĩ nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ atuĩte mũndũ no ũrĩa ũnyuaga augagĩrĩra ngoma kĩgenyo njigo ta mũthiro ngauga hau mbere mũndũ akoragwo atuĩte matua ma kũnyua no angĩtua itua rĩa gũtia na atige tondũ manatia ona andũ makahoerwo makonoka magatigarĩ nĩguo kũu gũkorwo kũrĩ itua rĩa mũndũ rĩu mũndũ ndakaigĩre ngoma kĩgenyo atĩ nĩ njohi tondũ njohi mũndũ atiga na nĩ kũrĩ indo ingĩ manyuaga na manyua mũndũ ndangĩkũruma na ndangĩgũcinũra athiaga agakoma gwake no kũrĩ mũndũ wa mũrora ũkona ũyũ ona nĩ tathire kũnyua nĩgetha akũinũkĩre kana ainũkĩre mũtumia wake kana ainũkĩre ciana rĩu niĩ nĩ thomete gĩthomo kĩa andũ arĩa manyuaga njohi ngaigua ngoro yakwa yamĩmena mũno nĩguo ona nginya ciana nĩhoyaga mũno ngera Ngai ateithie ona arĩa akorwo hihi magĩkorwo mũndũ agĩciria ũhoro wayo atigane nayo ndakanacemanie nayo ũguo niĩ kwanja ha mbere harĩa twakoragwo kanitha nĩ maitũ itũ agatwĩta marĩtwa agatũhũra iboko na ageta mũhunjia ngui nyingĩ mũno hau nĩho ndameneire njohi na mũciĩ ũcio rĩu ningĩ wakĩnyuaga njohi warĩ itũra ngona mũciĩ ũcio ndũhana ta mũciĩ ũkĩmena ndeto icio hau na ũhoro ũcio ngĩmena ndeto icio mũno nginya ũmũthĩ nĩ njĩraga Ngai ndakanareke njamanie na njohi nĩguo na ndauga nĩ thengio mũno ndakena nĩ gũkĩaria na mũndũ ũnyuaga ndakanda korwo amĩtiga ona atue itua rĩa gũtiga-rĩ ũndũ wothe no mũndũ kwĩrutĩra thengio mũno geithania kwanyu asante. Haya, ndĩrona rĩu thaa 8 etigĩtie ndagĩka 3 thaa 8 etigĩtie ndagĩka 3 we nĩkĩ ũrageria kũhũrana nakĩo nĩgetha ũtige nĩkĩ kiu ũrageria gũtigana nakĩo nĩkĩ kiu ũrageria biũ gũkorwo ũgĩtigana nakĩo atĩ nĩgetha ũkorwo wĩ sawa ũrageria kũhũrana nakĩo hello kwerwo atĩa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega biũ karibu sana tũgwĩte atĩa ndakera mũno ndĩtagwo wa mũndũ wa mũkindũri atĩ wĩtagwo wa njohi wa mũkindũri wa njohi wa kuma kũrĩa mũkindũri wa mũkindũri kĩrũya karibu sana wa njohi nĩkĩ ũrarũa nakĩo nĩkĩ ũrageria gũtiga kĩndũ kĩa ngamba kũhũramo nĩ bangi tondũ bangi nĩndirikanaga mwaka wa 25 ndakundirio bangi atĩ mwaka wa kĩ wa 75 1975 nĩrĩo wanyuire bangi rĩa mbere mũkundio kũbeo ngunda njigue ndagũrĩte ngabeo nĩ kĩmwana gĩetagwo wa njobi otani akundirio ngĩrwo kunda kanyamũ kega kunda ndona ũrĩa arakunda wega akaburuta wega ngakena ngĩkiuga reke ngunde ndakunda ngigua maũndũ mathũka ngĩũria mwathani kaĩ ndĩkũĩ rĩu kĩndũ kĩu nĩ ndamĩigua ndagĩkenerera na rĩu ndĩrathire kũu ndabarĩba tondũ ndathire mwena wa Mwea-rĩ ndathi kũu ndakora mũndũ ũrĩa wambete ona ndangĩmenya haiya nĩ anyuire biũ anyuire biũ ngĩmũria mũndũ ũrĩa ũnjũĩ ona ndaririkana ndĩmũria mwathani bangi no njega kweri rĩu bangi ndiacokire gũgakunda rĩngĩ na nginya ũmũthĩ ndarora andũ arĩa mothe manyuaga ndĩonaga marĩ andũ ega ndiuga kĩndũ gĩtĩ kĩndũ kĩega rĩu kĩndũ gĩtagwo bangi rĩu ngĩnjĩra bangi atĩ nĩ njega mamerane ndwendaga nginya kũmĩigua na rĩtwa narĩ bangi na nĩ nyonaga andũ mangĩ manyuaga mũno tondũ ona maĩ mũrala ũngĩtũna nake haba nĩ aragĩkunda ndamũrora ngona ti mwega
Yuna bangi ngona bangi. Na njovi. Kindu kega tu. Niguo. Niguo. Nĩ ndaigua. Rĩu ndarora indo cia imwe cia kũrenja nĩ nyamũ itenjaga. Tondũ mũndũ wothe ũnyuaga ũngĩmũroraga ũkorera maũndũ mega. Rĩu ũmena thite kũndũ kũmate kũu meathĩnĩkana nyinũke ndĩ mũndũ wega nyinũke ndĩroma na ngĩtikĩra bangi nginya mũthĩ. Rĩu kĩndũ bangi njovi indo ciothe itenjaga kũrĩni. Rĩu ndĩciĩtigĩrĩte mũno. Thengio mũno ndakena nĩ ũndũ wa kwaria. Asante sana. Thank you. Ndakena mũno Sobi. Thengio mũno mũnene. Asante sana. Haya. Reke twambe tũrũgie ithaa nĩ tondũ ndaigua mwĩna ũhoro wa andũ a Ngai. Na by the way reke njũrie na mũnjĩtĩkĩrie njũrie karĩ o arũme mararũa haro ici atumia kaĩ kana atumia matigĩaga mathĩna maya nĩ niĩ ndĩmaigagĩrĩra. No atumia no makorwo matirĩ thĩna ũyũ nĩ niĩ nyendaga kuga nĩ marĩ na matirĩ. Atumia mũtirĩ addiction ona imwe irĩkũ mũcemanagia nacio. Anga atumia makĩrĩ arathime we. Ka nĩ guoya no ĩkorwo ti kũrathimwo nĩ guoya maretigĩra Ngai andũ mekwambĩrĩria kuga nĩ ngucagia bangi. Ũmũthĩ tũtirajanjani by the way. Just talk. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 414 hash. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash.
o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*281#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata, maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Thingataga gĩthaka nyũmba njega nĩendaga mũthingi ũkũrũma, wendo witũ nĩ ndanĩte na ngarĩmĩra, waimia kĩrongo makĩngĩra kuona tũgunyũ. Wathire atĩa wendo ũrĩa waheaga ũgĩtinia, ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria, no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene, ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra. Iwa rĩrathaga na hwaĩ-inĩ rĩgathũa, kwa ihinda rĩa
wanje tikie gutire undu tathiraga wathira tawe ndore waheago gitinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Maina Tubros mwendia wa Shuma narĩ na itanya rĩa gũgagũtua nyakĩambi ngera mũbĩe harĩrie ngatumithia neti ngui cia nyunga menyoreige kwa itiga kũge mĩbango yothe maindio gĩthumĩra wathira tawe ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra nacenjetie ngarĩa mĩanga ngwacĩ na manyeni ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia ririkana mwĩgarũrĩre wakwa harĩwe ũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana wathira tawe ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Iragwa Mwangaza Insurance Sikia ngoro nĩ eriwe rĩago kĩrĩa enda kũu wathire ngwĩhoka nĩ waiganĩrire na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũrũ kana itherero nĩingĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre wathira tawe ndore waheago gĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra Sakata Mso wewe Oh yeah, so sio tumweta mudogo ito JN Gakuhe. Very nice. Rwĩmbo gĩtũkinyiria wega thaa 8 ina ndagĩka 13 kĩroko kĩega makĩria gĩkĩ gũkũ arĩ kwa Inooro mũciĩ wa Ũtugi. Good morning. Yes, kama irathiĩte na mbere na kuoya thimũ yaku kũrĩa gwa 0722200720 njĩtĩkĩria nyambe ngũhe ici cia kuma kũrĩa gwa Citizen Duka. Yes, na nĩ gũkwĩra ndĩrenda gũkwĩra weherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkĩũrũra atĩ wathiĩ shopping na gũkuania mĩrigo mĩritũ ũkiuma na gwĩka shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa. Hau thĩinĩ ũkorwo ũgĩcagũra Citizen Duka na ũte kĩrigĩrĩko gĩkĩ gĩothe gĩa gũtinda ũkĩũrũra atĩ wathiĩ gũkorwo ũgĩka shopping. Na by the way, go download the View sasa ona gũkorwo ũgĩcagũra Citizen Duka gũtirĩ kĩndũ ũretio. Wana warĩkia kũmĩcagũra Citizen Duka wahingũra ũgagĩcagũra indo iria ciothe ũrabatara na ũkorwo ũgĩcirĩhĩra na Citizen Duka marakũrehera nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 tu angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ ma gũkũ Nyairobi. Turauga kĩgiĩko kana kĩgirĩko gĩkĩ gĩa gũtinda ũgĩthiĩ gũcara ũkauma haha ũkagerera harĩa wathiĩ hana ndũramenya nĩkũ ũgũkorwo ũgĩkĩgũra rĩu gĩkĩ nĩ gĩthiru.
agiguthira angikorwo tu ni ukuingira kuria gwa Citizen Duka na ndagutuma ku oro riu nigetha uthie na maundu makorwo me sawa sawa. Oh yes, wena bedio kane wigwete horo mwega wegie we go ni utungata wa ngari ciokui cia taxi, ngari iri oretia na thimu wi haria hothe ungienda. Na reke ngwire ino ni njira njega thurime na njihokeku yokui na ina matereva mena wigiririki, matereva mathurime na andu maramenyeka. Undu mwega ni ati hindi yothe wakorwo githie okuitwo ni ride ya We Go kana ngari cia We Go ni uraheo cashback. Koguo thiini wa thavari cia kwiri uragithie na We Go, koguo weitia We Go wi hari uri na ngikorwo ri na app ino ya We Go thiini wa thimu yaku ni ihinda ukorwo ki download app ino kuria kwa Play Store kana hari App Store, no gakorwo kana ugakorwo gituma ritwa riaku kuri ritwa ria We Go, uratuma ritwa ria We Go WEGO ugatuma gwi 20425 onawe ugakorwo gikuo wina shamba. Turauga aya noyo ungihika We Go noyo ungihoka guguinokia gugutwara kuri urenda ona gugukuira ciana ona gukorwo ukienda guthie kuri guothe urenda. Riu kuo wina shamba ni matereva mena uigiririki na matereva maramenya wira uria mararuta kundu tikongere kwa We Go. Thie kou wicagurire maundu naguo muturire waku ukorwo wi sawa sawa. Riu thaa ici ngirora ri ni thaa cigana thaa 8 ina ndagika 16 ena mundu anyandikira njira atiriri akishoi mimi naweza penda sana kuacha pombe lakini nikiacha stress itanimaliza maze. Naweza penda sana kuacha pombe lakini stress wala itaniweka chini baba. Imagine tikwega wene kiki urageria gutiga juu chini, urageria gutiga juu chini ani kurarema nikiki urageria gutiga juu chini ugeretie pio ani kurarema. Ndenda tuko tukiaraniria, by the way ndenda oguthakira rwimbo rwi ha rumwe rwa gatutura rweru mainite na kairitu karia merega kuina nako getagwo Shiro S rwitagwo mathogothanio. Ruru githira ni thimo yaku rwitagwo mathogothanio ndio hiyo sasa mathogothanio macio ndikwirie ni nyimbo njeru. Karibu sana. Madhogodhanio maheni, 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 madhogodhanio. Wajiro yo Wajiro ne wedreta yo mwanake uria uragutumire message thaa 1 cia utuku agagwita sweetire no cio ucio ni brother ya Soso wetagwo Maina. Ate brother ya Soso? Sorry, ucio ni cousin ya brother ya sister ya mami uria wahiketie tata wa Njiro. Babe relax, ni no go cheat kwenyu. Nye Soso uria uhiketie cousin ya Soso wanyu anga tata wanyu wa Njiro udwite mwana waku we. Babe relax. I love you. Madhogodhanio maheni, madhogodhanio maheni, madhogodhanio maheni, madhogodhanio. Mwanake uria ndagukorete nake hanyuthame ajitete mbimbiria muhingise ni muhunjia ndakuria ukinjira ucio ni wakanditha wanyu akala Bible study kurikeria tugata ndakuria ukinjira ucio ni wakanditha wanyu akala Bible study kurikeria tugata ni wandire mwana waku uhenagie uria kwenda manake sone wataka kazini ya Soso wito ne wandire mwana waku uhenagie uria kwenda mara uyu ni wa mama maheni mathogothanu mara uyu ni wa mama maheni mathogothanu machete
Wanjiru nä kwoima thenyanya cio tukå å kä nungaga njohi na nä å ratå Babe, ndauma kwa guka guo mwanyua njohi uma na kamurati nage gutigarite ndauga reke ndikaninukie nake ũyũ wa kũrehe rĩ no ũcio ucio nĩ mũndũ wa ubani ona ndimũĩ Wanjiru thikũ ici kaĩ kwĩna Uber cia Prado babe kwĩna ngina cia Mercedes Benz ndũrĩ ũraciona no we wĩna ngari ndũngĩmenya maũndũ maya hai wanduire mwana waku Wanjiru babe tiga drama nayo rĩthiti ĩno ya rumu rĩ ate rumu nĩ yuma yao nĩ yao babe yo nĩ ya supermarket ya indo iria tũragũrire ira nawe rumu namba kenda babe una overthink maze ni usiku tũthiĩ tũgakome Madhogodhanio Maheni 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 Madhogodhanio Nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda mwanake ũcio nĩ wataka kazini ya soso witũ nĩ wandire mwana waku ũhenagie ũrĩa ũkwenda mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu mara ũyũ nĩ wa mama maheni mathogothanu Machete yes nĩ rwero rwa Jessica Tutura rwĩtagwo mathogothanio very nice rũroka wega biũ atiri ũndũ ũngĩ mathaa nĩ mega rĩu thaa ici ngĩrora nĩ thaa 8 na ndagĩka nĩ thaa 8 na ndagĩka 21 na karibu sana tũraria atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ arĩ haro akoragwo akĩgeria kũrũa haro ũkoragwo ũkĩgeria gũtandukana nacio wega nigetha ũmĩehere either nĩ ũnyui wa njohi either nĩ kĩ hetũ maũndũ no rĩu rĩ werageria kũhũra nanyita ũrageria kũhũra ũkageria haha maũndũ magakorwo matirathiĩ wega nĩkĩ kĩu wĩkoraga ũgĩcoka yes nĩwageria kweherera haha no ũrĩkora wĩkũ nĩkĩ kĩu he mũndũ wa njĩra no ende gũtiga njohi no ĩndĩ stress no imũrage we nĩkĩ ũrageria gũtigana nĩ ũrarema hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ niĩ ngeretie gũtiga mbakĩ ngaremwo thaa ici ona ĩkanua you can imagine hello hello Inoro hello ĩkaĩ mũndũ agũkĩhũraga thimũ na ndarenda kwaria nĩkĩ ũrageria kũrũa nakĩo nĩkĩ ũrageria kũbicana nakĩo nĩkĩ kĩrakũrehera thĩna gũtiga nĩkĩ kĩremete gũtiga nini shida ũremetwo gũtiga kĩ jarĩria mũndũ wa Ngai nĩkĩ kĩremete hello namba ya thimũ nĩ 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720 nĩkĩ wĩkoragwo ũgĩcoka harĩa hello kũrathiĩ atĩa mũnene wĩ mwega mwega biũ mwega generali karibu sana kiongozi tũgwĩte atĩa we njĩtagwo Ngale Bagatugũra aha nĩ ndĩramigua ya iria mũndũ wageretie kũgeria karema no nĩ ũrĩkoragwo na wĩtĩkio ũmwe tondũ kuma 2010 ndahotire gũtigatigana na njohi na bangi haya wagucagia icio ciothe mũnene wakwa na rĩu kana mĩaka igana kuma ndatiga wĩna mĩaka ta igana ũguo kuma watiga
Huyu ni wa 15 kuma 2010. Kuma 2010 Tondu kindu kia mbere indu hiki tikate wa cia gukora kawa ciikorire iroku. Wondo ngitoro bithi bagate bagwate undu swati utitiga ati kawa giciaritwo nau. Matu makorwo thini wa mundu cohi. Tondu kugate kuгate stress ikuthia watigate stress ni gukuraga. Wa hotire ati agutiga. Nimatua. Lakini kila kibinya muno gutiga muno ligara. Ndongime wena kumetoria wera Yo tido kila tropico kunywa maji fresh water. Yo bora unywa ta ukanyuma ukanyidigara Tukunde tumaye ati kama yule ndio maye ni mangai. Ndoge torothiri bago agutiga ati ndogutiga indo ina tikati cia kureka wa ciikorire iroku na tikavira. Ogwe nwe ugucenjia. No tora wa mundu ugane ngobonoka utatuite matiwa mundu acoka goku. Na mundu koyaga makinya utakwa uyu mwatiga njothi ara muratwaranaga na mugatigana namo. Ini ugagecaria njira njeru. Eguo. Ini uri mungu gacohi. Ni andageria ndumagatura. Thengio muno nie ndakena asante. Gutigiro tangitiga. Thengio ni ndakena. Kono wa murume wagu wake matono na nuretaga ndere tinoka gatumano marungiririe njire ciagirire ba. Aya. Njire kinyo hau. Thank you. Aya tandariria. Niki we uremetwo ni gutiga. Niki we urageria gutigana nikirarehe thina. Twaranirie andu angai ni twarie. Hello Inoro. We mwega. We mwega. Yes, tugwite atia baba witu. Maina karibu sana. Maina niki urageria gutiga ukaremwo. Ni johi. Kayo kimenyuite miaka igana Maina witu. Ate? Madalima. Mwaka ta uriku uguo gituhe ki miaka? 88. 1988. Na ni ugeragia gutiga ni uri watiga ta ihinda rire inene muno wana mitiga ni ta ihinda ririko? Aya, fagio nayo ni ugucitie? Ate? Ate ki nduraiguika mundu gwitwo? Family nginya ni yorire? Riu ri we ukirora ri urona atia Mwangi aiko nginya family ni yorire munene ri? Ndugwitikira we ukorwo ati ni wa mitiga o kahora hihi? Ni kumitiga biu. Urenda kumitiga biu? Riu ri ndukiambiririe rucio nari utige rucio ndukanagucie. Kudeta Rubagoni. Rubagoni Naiwa bugena ndiri. Mo gari mo ndukigerie tu mitige. Haya, ikaroro hau ni uguthikiriria o andu mahotete gutiga indo icio ciothe. Anyita na all the best niguo. Ngai aguteithie maundu makwagirira baba witu. Arume I think kwina gathina arume tondu we anyway wendi kiurarwa na kiona ni uremetwo. Hello Inoro. Hello serious ndenda gugitwariria kana kindu ta kiu
we nĩkĩ ũrabicana nakĩo nĩkĩ ũrageria kũbicana nakĩo na hihi nĩkĩremete gũtiga nĩkĩ ũrageria kũrũa nakĩo ũtige na nĩkĩremete nĩkĩ ũgeretie gũtiga na nĩ ũraremwo gũtiga 0722 200 720 0722 200 720 twaranĩrie andũ a Ngai. Hello. Hello. Hello Inoro. Hello. Yes, kwero atia wi mwega. Hello. Hello. Nĩũratũigua? Ndaku. Kaĩ ũtarakĩaria tondũ ndĩreyarĩria. Ũcio ndigwĩciria nĩ aratũigua. 0722 200 720 0722 200 720 twarĩrie. Hello Inoro. Hello. Ai. Hello Inoro. Nĩ thimũ yakwa ĩna thĩna kana nĩkĩ? Ta hũra ino ĩngĩ ya 0735 989 989. Ta hũra ino ĩngĩ ĩngĩonekana nĩ ĩno ĩna thĩna. 0735 989 989. Ta hũra ino ĩyo nyonekana hihi nĩ ĩno ĩngĩ ĩna thĩna.
Oh yes, oh yes, oh yes. Thaa nĩ inyanya ina ndagĩka 35 na tũrathiĩ wega biũ. Ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Isaia Ndung'u mainĩte na Agnes Wairure. Rwĩmbo rwĩtagwo Itana Makomba. Rwĩmbo rũthaka mũno mũno mũno. Rĩu rũgĩtũkinyĩria thaa ici ĩrĩ thaa inyanya na ndagĩka 36. Thimũ ndona ta ĩno ĩ sawa. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atia mũnene wĩ mwega? Mutilauru. Aha, karibu sana. Wĩtagwo ũũ? Tũgwĩte atia? Njĩtagwo Kibe. Kibe, karibu sana. Kibe nĩkĩ ũrageria gũtigana nakĩo karemwo? Nĩngeretie gũtiga Mbakĩ nĩ aremire. Mbakĩ nĩyo ĩkũremete? Eherera radio yaku tafadhali. Kana ũmĩhorie piũ. Ndamĩeheria ndahoria. Ĩni nĩgetha tũhote kũiguana. Rĩu rĩ? Mbakĩ kaĩ ũkĩgucĩtie mĩaka igana? Ndanejire kuma standard 6. Mbakĩ ũgucĩtie kuma standard 6? Na rĩu ũgeretie kũmĩtiga ũkaremwo? Ndaremwo biũ. Okay. Rĩu rĩ wanageria gũtiga he hĩndĩ wanamĩtiga ũkaikara ũtekũgucia? Ndageria gũtiga njĩkĩra wiki ĩmwe ngambia kũnunuha. Ndarigwo karĩ atĩa. No nĩhoya Ngai mũno ndĩmĩtige. Nĩ ũrĩ wageria gũthiĩ thibitarĩ? Aca ndirageria gũthiĩ thibitarĩ. Ũngĩthiĩ ũrie ndagĩtarĩ ũmũrie ũrĩa angĩgũteithia toko no ũteithĩke. Ni ndũgerie na no ko no ũgĩteithĩke baba witũ. Nĩma. Nĩ ũthiĩ ũgerie, tũtingĩenda kũreme, gũtirĩ kĩrema arũme, tũtiugaga ũguo. Gũtirĩ kĩrema arũme. Nĩ koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra ũgerie biũ. Sawa. Aya, all the best na tũgũkwendera mawega, Ngai agũteithie. Nĩma. Thengiũ mũno mũno twakena. Asante. Hello. Nĩkĩ raini ĩno ya tutu ĩrarehe problem. Ĩno raini ya tutu sielewi ni nini shida. Lakini tutapambana nayo mpaka mwisho. Hello Inoro. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Hello. No. Yes, we mwega? Mwega biũ. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa? Tũgwĩte atĩa? Waithĩra, karibu sana. Waithĩra ndĩroria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ kĩu ũgeretie gũtiga ũkaremwo? Ona ndiguo tũnjũ hau mbere nĩ Mbakĩ no Njohi ndahotire gũtiga biũ na ĩkĩriganĩra. Aya, na Njohi wanyuĩte ta mĩaka igana ũguo? Njohi kuma ndarĩkia cukuru. Ngai agũteithie mam. Ndaigua Mbakĩ no ĩrakũrema. Mbakĩ auga nĩyo ĩramũrema, but Ngai amũteithie na amwĩke wega. Acio inyuothe mũragerera marĩa mũragerera, Ngai amũteithie. Hello. Hello Isafethi. Kwerwo atĩa baba witũ wĩ mwega? Gũtirĩ na ũniĩ ndĩ Jabi-inĩ. Wĩtagwo atĩa we? Niĩ njĩtagwo Mwanĩki. Niĩ kĩrĩa kĩnemete gũtiga biũ rĩ. Kwenda mũndũ. Ũrĩ wenda mũndũ? We nĩ wenda ũrakũgia we mũthuri? Niĩ nĩ wenda ũngiaga. Nũ ũcio wendaga? Nĩoĩ nĩ ũmwendaga? Piũ. Nĩ mũtumia waku kana nũ? Nĩ mũirĩtu fulani. Ũmwendete piũ nginya ũgatuĩka addicted? Nĩ kũria. Na nĩ ũmwĩraga nĩ ũmwendete? In fact ona tumana ngata mathaa merĩ ũguo mathiru. Na ndageria kũmwarĩria arema. Rĩu niĩ nyua indo cio. Arega biũ, atĩ rĩu arega biũ, rĩu we ũnyuaga kĩrĩa gĩothe kĩho? Kĩrĩa gĩothe ndacemania nakĩo. Nĩ tondũ wa mũndũ? Ĩni ũgĩka atĩ wa Isafethi. Aya, yani we ũnyuaga nĩ tondũ wa kwaga kwendwo nĩ mũndũ?
In fact ona ũngĩgeria kũmwenda rĩ nake ndarakwenda ũngĩka atĩa? Koguo we nĩ wendo ũratũma wĩyanange? Ti kwĩyananga. Aca nĩ situation. Okay, tondũ nĩ 12 ta arĩa Jesu. Karĩ 12 ta arĩa Jesu. Ti 12 ta Mwathani. Arĩ kũringana nĩ mũndũ nĩ arora mũndũ akĩrathi gĩake. Ũkona gaka nĩ kega nawe. No wakĩrora ũkona kũringana na ũrĩa mũratwarana rĩ. No ũnyuire biũ Isabeli. Niĩ ta makariu nĩwona we. We rĩu ngũkũ encourage menyue piũ nginya agakwenda. We nyua piũ ndũgatige we. Nginya mbake no ti mbake ya iniũrũ kana ya kanua. Nĩ dom. We tukania kĩrĩa gĩothe ũngĩona tondũ rĩrĩ angĩkorwo nĩ wendo rĩ ũratũma ũnyue na wĩke maũndũ macio rĩ. We ndigũkwĩra ũtige we ĩka macio mothe. Angĩkaga gũkwenda rĩ nĩ tũgagĩgũthika tondũ itigũgĩgũtiga handũ. Unyue piũ tondũ ĩndo akiuga ndũngĩtiga tondũ ndarakwenda. Atarakĩnyenda na rĩu ndũngĩtukania atĩ ũcarie mũndũ ũyũ na ũyũ. Nĩkĩ? So ahika we ũgũtũra ũtarĩ wahikania ĩ? Akahikania itarĩ ndahikania. Hau nĩ hega. Rĩu we menyue piũ mũthuri nĩ ndakũhe rũtha. Ĩka ũguo ĩ. Ũthakĩre rwĩmbo rũu rwa Joshua Gatutura rũu rwerũ mathogothanio. Ndagĩthaka oro rĩu akĩrĩ ruo tuma na ruo oro rĩu. Thaka rĩngĩ nĩgetha igue harĩa arĩ tondũ ndamũhũrĩra ndamwĩra athikĩrĩrie Inoro. Haya nĩ sawa sawa. Rũcinĩ mwega. Thank you mũno. Hello Inoro. Hello wĩ mwega. Ikari atia. Nĩ atia kũrathi. Hello Inoro. Wĩ mwega. Kaĩ ũtarakĩenda kũnjarĩria. Wĩtagwo atĩa? Atĩ mũhĩa wa Wanjirũ? Ndũraiguĩka. Ũcio geria gũtũhũrĩra rĩngĩ. Hello Inoro. Wĩ mwega. Karibu sana. Tũgwĩte atĩa baba witũ? Boni karibu sana. Boni nĩkĩ ũrageria gũtiga? Nĩ ngeretie njohi. Ngatiga. Ndĩ mwanake mũnini. Wĩ wa mĩaka ta igana ũguo Boni witũ? Boni? Gacoka. Wĩ wa ta mĩaka igana ũguo? 27. 27 wĩ mwanake mũnini. Ũkageria biũ gũtigana nayo arabu? Ngatigana nayo gacoka ngekora kwĩ atumia akũrũ. Aya atumia akũrũ nĩ ũmendete? Na nĩ wonanaga nao kuonana wega kwa wega? Wega kwa wega kwanza kwĩ ũngĩ wandwarire mũciĩ kwao Mũnjaruo. Aya akiuga rĩu we nĩwe ũramũhikia? Na rĩu rĩ nĩ wahotire gũtigana na atumia akũrũ kana ũrĩ o nao? Ndambire ndeuma Nairobi nĩgetha nyone kana nĩ ngũhota addiction ĩyo ĩthire. Atumia akũrũ? Atumia akũrũ. Wĩiguaga tu ũkĩenda mũtumia mũkũrũ ndũkenagio nĩ tũirĩtu? Nĩ ngenagio nĩ tuo nĩ kwaga njagaga. Waga rĩu nao atumia nĩ available? Ngakora nĩ nyingĩrie kũrĩ atumia akũrũ. Rĩu no wahikia ngeka atĩ ndikoragwo na kĩrĩa ciao rani. Na rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, mwendana na atumia aya akũrũ nĩo makũheaga mbia kana gũthiaga atĩa? Nĩo maheaga mbeca. Okay. No rĩu niĩ njohi ndatiganire nayo. Njohi rĩu ndĩrakũgia ti ta ũrĩa yakũgiaga tene? Njohi ndĩragia no atumia akũrũ nĩo marangia. Kaĩ warĩ na ta igana ũguo?
kwenda arikirie na kioro riu mweri wa kana. Ararĩ wa kana? Mweri wa acha. Wa 10 na kũu. Kai, mũtumia ũcio nĩ wa kĩndũ wa 10 and above? Na ararĩ ta wa mĩaka igana ũguo? Hena 35. Arĩ wa mĩaka 35 na we wĩ 25. 27. 27. Okay. Na ndwara nginya kwao Gĩthumo. Aragũtwara nginya kwao Gĩthumo? Andũ akwa makwamũkĩrire atĩa? Manyamũkĩrire wega. Haiya, we rĩu nĩ makũheire irathimo cia kũhikia mũtumia wao? Sikenjuge matianjĩtĩkirie ũguo. Mationire ta wĩ serious? Mationire ta ndĩ serious. Arĩ na ciana? Arĩ na ciana igĩrĩ. Rĩu ngĩcoka ngĩĩra kamũcemanio ngĩona ndigane nake. Ndacoka ndacemania na ũngĩ. Wa mĩaka ta igana ũguo ũcio ũngĩ? Nake arĩ na 40. Ũyũ rĩu nĩ wa 40 ũyũ mwacemania nake? Rĩu ũyũ nake ndatiganire nake. Ũyũ nĩ wa kuma kũ? Nĩ wa Girigiri. Ũyũ nĩ wa Girigiri ũyũ mũracemanire nake? Nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩ ahikĩte? Nĩ ahikĩte na andũ anene. Haiya, mwana wake ũrĩa mũkũrũ ena mĩaka ta igana ũguo? Ta rita rĩakwa. Haiya, nĩ mũigananĩte? Ũngĩmũthikĩrĩria. Na rĩu rĩ, ndũiguaga thoni kidogo? Yani ngoragwo yani no rĩu rĩ, niĩ tũgĩcemania atĩ mũcemanagia kĩ? Gĩthaa gĩa ũtukũ. Mwendaga mũcemanie ũtukũ? Tũcemanagia ũtukũ. Koguo hatirĩ handũ atĩ ũngiuga mũthiaga nake atĩ mathaa ma mũthenya? No gũcemania ũtukũ mũgagĩthiĩ gũgĩkenia? No gwĩkenia, magagĩkena. Na rĩu rĩ, ona kũu mũciĩ ndũgũgĩkora nĩ ũgĩire na ũngĩ ningĩ? Gũkũ mũciĩ nĩndĩmenyagĩrĩra. Ũnduĩka nĩo mangoraga niĩ. Rĩu we ũkĩrora rĩ, ũrona ta kĩhonia kĩa ũhoro ũyũ waku tarĩ kĩrĩkũ, nĩ atĩa tũngĩka? Rĩu hau ona nĩho ingĩhoya ũteithio tondũ niĩ nĩndigĩtwo nĩ atĩa. Nĩ wageria kwaria na mũtungatĩri kana mũthuri mũkũrakũrũ? Niĩ ndageria. Haya, tondũ nĩ njũĩ no wĩtigĩre rĩngĩ kwaria na mũndũ na kũu kwanyu na mũndũ ũĩkaine rĩ, nĩ njũĩ ndũngĩaga rĩu ta kũrĩa ũraikaraga ndũngĩaga mũndũ mũngĩaria nake, mũndũ ũtoĩ kwanyu, mũthuri, mũndũ mũkũrũ, mũndũ ũngĩhota gũtara, ndũkarore mũndũ oro ũguo, tondũ ĩyo nĩ issue mental, nĩ kaũndũ mental, ti atĩ nĩkĩ, nĩ kaũndũ tu ũrabatara o gũcenjia, gũtirĩ ngũrani, mũtumia no ũrĩa ũmwe, ti atĩ mũkũrũ nĩ mwega, no arĩ amwe atumia na arũme no arĩ amwe, koguo ngũkwĩra ũcarie mũthuri mũkũrũ rĩngĩ rika rĩa thoguo, na mũndũ mũtarĩ itherũ mũno, mũndũ ũtegũkũringĩra itherũ, no ũthi kũnjĩra niĩ mũrataguo nyambĩrĩrie gũthekerera, ũcarie mũthuri ũngĩhota gũthikĩrĩria, ũngĩhota no ũcarie mũtungatĩri angĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha, na ndũgathiĩ makanitha oro mothe, caria kanitha ici ciĩkindĩrĩte, wanyita? Kũndũ ũtegũthiĩ kwĩrwo anga sijui panda mbegu anga ikanga ndũ anga nunua mafuta, ũthiĩ gwĩ kanitha cia Catholic no ũkore mũbĩa, gwĩ kanitha ta PCA no ũkore mũtungatĩri wa kũu, Anglikani, kanitha icio ciĩhandĩte kidogo, ũthiĩ wĩingĩre kũu uge ũrenda kwaria na ndũkamũhithe ũmũhe ndeto ĩyo yothe,
no are muno akurify he mundu, you know, they know counselors na andu mangihota niguo niguo na ni ukuhota na ndukamake niguo. Asante sana, thank you muno munene, thank you. Hello we mwega? Karibu sana, kayo tarakitwariria kwa Inoro. Guku ni kwa Inoro, njitagwo Cohi wa Ithe Fethi. We tugwite atia? Ni njitagwo Samueli. Samueli, karibu sana. Wewe. Ni kiria ndare. Tongongerera gathauti Samueli kidogo tu. Kiria ndare ni gutigati. Maundu mama. Ate ni maundu make? Ate? Gukorwo wi gay. Okay, Samueli, thengio ni gutwariria first of all ukoretwo wi gay miaka igana? 17. Na riu wina miaka ta igana oguo Samueli? Wina miaka 30. 31 Wikaraga miena iriku Samueli? Wikaraga. Ate wikaraga ko? Thika. Andu anyu ni moi ukoragwo oguo? Ingi moi. Ti ingi moi ni uri wageria kwaria na mundu hi no wende gutiga? Ndageria gutiga. No kiuria no wende? Kana ungienda guikara oro uguo? No, ndio gutigara kinene. Aya, maundu ni wega. Ikinya ria mbere riria wikite Samueli ri ni ati ni wetikira no wende gutiga, no anyita riu ni ri ikinya rikoragwo riria mbere. Ria keri ri rikoragwo ari gucaria andu aria mangi guteithia. Na nikio ndenda tuthie ikinya gwa ikinya Samueli. Ni tondu riri ti ati kindu kia mbere kiria urabatara kumenya ri ti ati niwe wa mbere thino gugika uguo. Ni uru yes, no ti ati niwe wa mbere ati ni wokihitie muno. Anyita undu ucio? Undu ucio wambe wingire meciria-ini. Ti ati ningi niwe wihitie. Kuri tha ici mundu uroraga uria ungi tha ici turaria nawe. Anyita? Kuri ona ithui uraigua tukiaria turi ona mehia maitu. Ndugeciria ati turi araika. Niguo? Kiu ni kindu kia mbere kiria urabatara kunyita. Gia keri ri Samueli? Hello. Gia keri ri ndenda nguria kuria wikaraga tondu ndigũgĩtinda ngĩanĩrĩra mũno, no nĩ Thĩka kũu wikaraga rĩ. He kanitha ũĩ kanitha ici ciĩnyitĩtie? Ti atĩ nĩ kanitha ici cia juzi. Kanitha ici ciĩnyitĩtie, kanitha ta Gathoreki, ACK na PC, kanitha ta icio. He kanitha ũĩ hakuhĩ? Aya. Samueli ni abakura. No Samueli to ni njui ni urathikiriria hari ori. First of all, thengio ni tondu wa gwitikira kwaria. Ni ingi muno ehia ona mena mehia maingi na oru na gukorwo wi hau gukorwo ugika uguo tikuga ati we nduri mundu. You are human being. No andu ni tutendaga kujanjia aria angi muno. Riu kindu gia keri ngukwira Samueli, angikorwo ni urenda uteithio, approach kanitha ici cirugamite. Na ndirauga kanitha icio cirugamite ti kunyarara ici ingi, no ni kumenya kou nie maundu cases ici cia kuigua ngagura maguta, ngagura ngacibwa, ngagura icio ni nini kundu ta kou. Koguo kou no ne mundu uraguteithia genuinely. Na ningi ni ikoragwo nginya ciina rehabilitation, ni ikoraga mena rehab, ni ikoraga ni andu meigite. Aya angi mekwambiriria o gukuhuthira kuringa ciama na maundu mangi matari mega. So angiko Samueli ni wathikiriria, approach kanitha imo. Ti iri uthiaga. By the way, ndiraku advice uthie kanitha iri uthiaga tondu andu mekwambiriria kwaria ndeto o kou to ni magikuwi. Thie kanitha haraihu.
in fact korwo ingi uraikara Ngoingwa thie kanitha ina kuria ugethie kundu gugwitwo Gate Iguru thina ku na ni uguteithiri kana Makongo kana kuria kungi kundu andu matakui uthie insist ni urenda kwaria either na father ni urenda kwaria na mutungatiri wa kanitha iyo athie na ndukamuhithe umwire uhoro wa ma ni ndingi ni njikite o miaka 17 na ndiraigua gutiga ndenda undeithie we mutigire murigo ucio wanyita nawe uria gukwira ari fuatirira uria gukwira akwira ni arenda mugathie kindu gigwitwo kana akuhe schedule ringi akwira ugokaga kunjerera muthenya uyu ni ndenda gukuona thaa 8 nginya thaa ici kana agutuma rehab akwira ni ndenda gutware rehab kana ngurifae rehab fulani we wathi fuata angiko ni wenda guteithika no nginya nawe ukorwo ni urekate ni urafuatirira ndikandi turaiguana na by the way ndero mundu wothe wina mundu ringi wi pornography ini masturbation ini mundu wothe wina ndeto icio koguo tafadhali Samuel ni njui ni waigua thie tukanitha icio ndakugwetera na iria uwi ni cirumitie thie uria kwaria na mutungatiri uria kwaria na father no mwirema those guys will help you nimakoragwo mahetwo hinya ucio na all the best kindu kia mbere Samuel waria and I love that na ndukemene asha ndukemene you're still human you can make amends na maisha no mathi na mbere ndakenda ni gukinyera kinya andu a Ngai yatigaria ndagika 2 guturania nawe na kuthirwo niwe gutungatage tondu ni wathurire ningi ugituika munyuniri wa migwi ukirite uria ingigutariria wendo waku toragia marakara muhatori nani dewa kutora onyitereire wandutire kiriti gukenagie ungijiari thania mugunda-ine waku niwe wanduire mbeu iria tangiuka mbeu itagiuma ukirite uria ingigutariria wendo waku toragia marakara Ngai wi muhatori nani ndi waku tora onyitereire gaturaka nini kagorigotha nio Jesu andeire thogora wakwa ruo runene aiguire kwaga kumenya uguo ni kumuconora ukirite uria ingigutariria wendo waku toragia marakara muhatori nani ndi waku tora onyitereire thakame yatukanire na mai ikinyururukia giitikira tiri niguo tiri uria murume uhonio niguo kahanda na kagetha ukirite uria ingigutariria wendo waku toragia marakara Ngai wi muhatori nani ndi waku tora onyitereire
maũndũ-inĩ mothe kĩhũthagĩre amude ũthuro waku we wanjĩtire Ngai ũndũrire gwaku mĩanangĩko yathindĩkana nyũndũhe ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire ũkĩrĩte ũrĩa ingĩgũtarĩria wendo waku toragia marakara Ngai wĩ mũhatũri na niĩ ndĩ waku tũraũnyitĩrĩire kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoikia jehanamu takĩmakio nĩ Ngai kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash o rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigithika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe. Watamire njĩra iria-inĩ itune. Arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora. Nĩo maigagĩria mabataro mao. We makĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. We makĩria ũrĩa ningĩtarĩria. Ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ke mũthiringo arĩa theru moragĩra makaonokia mĩoyo yao, athingu twanyũkao tũtingĩkinyĩrĩka. Iweta-inĩ rĩa rĩtwa rĩrĩ mĩnyororo nĩtwĩkangara, iweta-inĩ rĩa rĩtwa rĩrĩ arĩa ene moragwo, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ arĩa arwaru makaona, nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩa mũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Petero na Johana rĩrĩa makorire kĩonje mũromo-inĩ wa hekarũ, akĩmera mamũethendi, mamwĩrire ithuĩ tũtirĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, araũka na wĩtware na no wĩtwara etwarire. Iweta-inĩ rĩa rĩtwa rĩrĩ mĩnyororo nĩtwĩkangara, rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ rĩa rĩtwa rĩrĩ arĩa ene moragwo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ arĩa arwaru makawa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ mũkĩra kĩrĩa wĩrirĩirie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ
mateithio etekia rĩtwa rĩrĩ nĩ matwaranaga na ciama maingatithagia ndaimono magatũma ciume andũ-inĩ maigĩrĩra arwaru moko no kuona maonaga nyoka ona tũng'aurũ ciothe makarangĩrĩria Mũrire mĩrongo mũgwanja mamũteithia kũmĩhunjia na rĩrĩa moimagarire macokire na ndũmĩrĩri mwathi thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ndaimono nĩ citwathĩkĩire thĩinĩ rĩa rĩtwa rĩrĩ mĩnyororo nĩ tũnyororo thĩinĩ rĩa rĩtwa rĩrĩ arĩa nĩ moragwo na thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ arĩa arwaru makawa Oh yes, it's your tomo dogo to Triza. It's a go Triza Jambe, brother kamona roge tukinyeria ri udai shire da keda. Ona ina dagika 14 thegio mono. No radio na bana gututhikiriria kuria guothe uri asante. Ushagura inoro na guikara mitabo ine thegio mono. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ na ithuĩ asante sana na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Kĩroko gĩkĩ nĩ kĩngĩ gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ gũkorwo gĩtindĩka hihi kĩrĩa ũracaria na gũteng'erania na iroto iria wĩ nacio. Ngai no egũkũhingĩria bata nĩwe wĩtũme no mũhoe makĩria no mũhoe no mwĩre akũrangĩre kũrĩa guothe ũrĩthiĩ. Nĩ ithaa rĩega rĩrĩ nĩ rĩa kwarahũrana. No nyende mũno no nyende kũigua warahũkĩire mwena ũrĩkũ na ngĩende kũmenya ũretindĩka namna gani. Nĩ njũĩ wĩna andũ aigana ona ũngĩenda ona ũgũkorwo ũkĩarahũra ngĩkũhe kamweke kau nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Vethi. Thengio mũno ndĩrona review cia andũ arĩa mararia kũrĩa kwa SMS gwa 22989. Nĩ ũndũ ũrĩa gũgũgĩtariĩ kana ũrĩa message ciagĩkorwo cigĩũka kana ndũmĩrĩri cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo relapse yũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩte gũtiga kĩndũ ũrahũthagĩra. Tuge nĩ njohi, tuge nĩ ndawa cia kũrebia, tuge nĩ masturbation, angĩ nĩ gayism na maũndũ macio mothe. Anything can get you addicted. Anything. So tukwaragia wanekora hau ageririe gũtiga gĩkĩ ũgĩthiĩ ũgĩtindĩka ũgĩthiĩ mĩeri 15 ona igana ona coka harĩa kĩambĩrĩria. So tahe ũhoro ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩwarahũkire tondũ nĩtwakĩrĩkia. Nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ kangĩ hihi ũngĩkĩenda gũkorwo ũkĩongerera harĩa hatũkĩarahũrana he kaũndũ ũngĩenda kuongerera no rĩrĩ jarĩria jigue. Yes, ndakia thimo no twarahũrane. Hello Inoro. Aya tukwamba tuikĩrie oro hanini ngĩcokereria ndiramenya nĩ kĩ thimo ĩno ũmũthĩ ĩrakĩrehe aibu dogo ĩno ya 0722 no ĩrĩa ĩngĩ ya 0735 nĩ ĩraruta wĩra 0735989989. ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona nĩ ĩraruta wĩra. Ndĩrĩ na mathĩna maingĩ ũmũthĩ inafanya kazi
ya Airtel inafanya kazi vizuri. 0735 989 989 igira hau wona waigira hau ne gukorwo gikuona. Oh yes, reure ni ithaa rĩa kwarahorana. Ni ithaa rĩa kuria kwarahorana. Shiangodu muthenya umwe no iririganirwo ikuge nyamuru irunagirwo haria hahuthu no ngenagio ni kuona ũhoti wa Jehova ndimakagio ni kuona ũrĩa mbarerurĩte tũrĩ guoko kũrĩ kwa Jehova gwĩkaga ũrĩ kũnjoyaga na igũrũ kĩndayaya Ukaragania mifango ya thũ ciakwa ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya Guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ gũtiramaka nĩ ũrĩa andũ a thĩ makuonaga ona makwagĩre kĩne makũnyarare metire Jefitha mwana wa mũmaraya mamũthinĩkania ĩtwo mamũcaririe no rĩu ũrĩtĩrwo aragĩri magwĩkie nja ũkĩragĩrio ciugo ciĩna matharau makĩgũrũkithagia makũhinyĩrĩrie ta nĩmero Ngai wa Jefitha rĩo muoyo ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ Tamenya nĩ kũrĩ wonagĩra hitho-inĩ gwĩhoka ũcio watũmire ndigiriarie baramu warĩ ũruma nĩakĩrathimana narĩ kũrwa hinyĩrĩria itũmagia matũ mamenya ũrĩa wĩ mwena witũ nĩ mũnene ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga Jehova mũgitĩri agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ ĩna mũragĩri wa mũtacũngaga ũcio tacũngaga agĩtagĩrwo na rĩrĩa itaramenya guoko gwake kũnjoyaga kĩndayaya nĩwe ũteithio wakwa rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ
Oh yes, harubaro da kamono mono da kedari wina dagi kamera goere. Good morning. Goko tikogene koinoro nubushi watu ginotana. Oh, very nice, very nice. Jitago general show hiwa the very feel good. Itago tia Rashoria Fresh Tuesday. Karibu sana. Nyebane jero. Sisi radio keigu agaha. Nama joyo neke ubajo washiangodu. Muda nyoma no ireri ganero ikuga. Nyamuru eru nagero alia hahodo. Nonge nagyo nekwono tiwa Jehova. Dima kagyo nekwono ria bareru rite. Tore wako kore ukwa Jehova guikaga. Ure kujo yaga na guru kidaya ya. Ukaragani mifango ya doshia kwa. Ena muragiri wa mutashongaga. Agitagiro naririta menya. Wako wake kujo yaga kidaya ya. Utidio wakwa niriake dhinaine. Ena muragiri wa mutashongaga. Agitagiro naririta menya. Wako wake kujo yaga kidaya ya. Utidio. Oh yes, toka dio wega, tuko sawa kabisa. Yada kuwa ya thimo yaku nigetha amenyeka ni warahokire. Hello. Hello. Yes, kwero atia wi mwega. Asa gutire na uru Elizabeth. Karibu sana wa Kamano. Wa Kamano akire nadia na ngwenda akuria tiriri. Ora wakoragwo ni toro tuko no nginya ikuguthikiriria hore thimo ni gutuika addicted. Itago insomnia na githungu. Insomnia. Ni itago maciitaga sleeping disorders. Disorder. Sleeping disorders. Ni murimu by the way. Ni tugataririo ni Dr. Bethika ni uri dawa ii. Ni mathina ma gukoma koguo mundu ni arabatara gukorwo akirora. Reke njarahure patroni Dr. James Mureithi wa Kang'ara ICCOGW na mutumia wake. Thank you muno. Akiria ni nyenda kumuririkania ni ndagika yakwa ya kiria ibuku. Oye gikuja na nigetha iuga gituthomere na nigetha negereria iritu akwa na ni ndiramenyo na ri no kwa mwene akinyita wa Njiru na wa Karura niguo na magikinyo mageithie arahura mundu gwitwo wa Kichogo gakigele masaja mukuri ora mama neria ciaria kwa ibina mugabida na mwalimu Jago na Njugu na Areso na kitu hata hiyo amarigiti wa matongoro nyonjoro ndagecokie na igaga gaceri na oria wa Maiko wa ngatheti na atumia ake atatu na kitu hata hiyo amarigiti othe maragukena muthuri ungi ukoragwo ro kuu marigiti etagwo Kinyua Ndawa na ina wa maguru othe ndo marahura na turi aingi muci uyu na Beni githi na theye media othe maigire. Santi, thank you. Haya 0722200720 niwe ndenda twarie nawe riu. Hello. Hello Sahi. Kwero atia Ben Githu. Mwana good morning. Niko sawa Ben. Ndai wa Kamano wa kirere hau. Yena muthenya mwega na menye horo wa toro ri. Ona timurimu. Tikaga tore mundu arathia agikuraga no gwo toro thiaga ugithiraga. Ni riwe twarahure u. Mundu wito mayani ko itago Pastor Francis Ibira akoragwo are kiragi St. Bridance. Kanitha wa Hosana na Shiriko de Hosana mageize kia kiragi. Mundu wito je menge. Ene githa na wahire tisi boro akanyoro wa tiboro mujia munyere wa balire wa Kabatini Center mwagida wa subukia. Mundu wito titwa shai wa marigisi wa kigitawari magogo kuma kinaga fudauri wa injinia. Asi agio zeri ginya muhia wa iria wa mirimo mitatu muri mwaga taturi.
Yena muthenya mwega uyoretwo ni irathimo cia Ngai na mweri ugithira mabukejereria mweri wa 10 menya Ngai ni kumukembiriria kieru. Asante. Ni nebe ni gebi kumutrimore. Thank you. Hello. Hello. Ni kwega wewe mwega. Mwega muno. Asante sana. Jana sheri kuma na magawa kina ngofu. Ego mutima atako gotote ni yetu na mutimi atore tamuno totaka wakamano. Ndiko eje tito asha inyo litamuno na hora di mo modi tunakiri tamuno. Pamatogoro mwalimu mwigai wa Mwangi. Moto wetamya Mwangi jogo Mwangi sinya na moto wetwa jeni wa Githiga no ajaga wa thoko. Aje menge. No ni githenya. Jorogo wa Kihuyo mugo wa Bidani ila ina theuri. Cia papa na muklima wa Mungu na amero wa Muruga. Jorogo mo gatondo. Uruto wetapika shere na puta githina. Ndika makantana izakasia mani. Eke na moto weta ajewa kiogo ina fajwa mare ase na jeni wake. Ode moto weta ngawaka magori. Matiyokire. Asante, thank you. Asante sana. Hello. Hello Inoro. Hello, sorry. We mwega. Ede mwafi keto wa jeni. Karibu sana wa jeni. Kade maikia kuwa sereka mara kitosa ya marigiti. Dabe karato. Tawaga seri na muigwa. Amare wairine kaga afraji mare. Yes. Jesi ya papa. Parugu wa kifawine. Jaraga wa Kihuyo. Mwagi wa Ben. Korogo John. Mwa Bidan. Edan wa Mukugi. Na afraji mare. Sivi ni gaba. Thank you. Na theuri ya engineer. Thank you mwana sawa. Asante sana. Thank you. Aya, wene wejetereire dio kane warahukire. Kono warahukite reke menye nigetha ngeigwe kana ni warahukite. One soso wako mumainite na mudogo ito Rachel Ngige. Webaro itago ni ngukwihoka good morning. Kana hukione dosi yakwa ituresa karara.
gutura mwendete Ngai tondu we niwe hothi nĩũndũ wa thakame yaitirwo nĩgetha ngĩgwatĩra Ngai gutura mwendete Ngai tondu we niwe hothi. Oh yeah, zero nerware chongige maine international so wako murwe borotha kamuno rwitagwo ni ngukwihoka rogetukinyeria we gari utha iciere tha kenda na ndagika 31 guku ni kwa Inoro ni mucio wa Tugina Otana. Good morning, njitagwo General Shohi wa the Faith. Thank you ni tondu wa gwitikira gukorwo giikara mitambo-ini. Thank you. Oh yes, no warahukire we no warahukire 0722200720 no warahukite kana kuria gwa 22989 dio kana warahukite. Hey Shohi, okay, Major General VP no wageithio muno ni DJ Stano wa National Broadcast. Nimemuona akwira umugeithirie wa supu ako kwanyu. Okay, sawa sawa, thank you mono ndakuona mdogo to Steven Kago, nimekuona vizuri sana. Hello Inoro. Hello. Hey we mwega Rafael urenda twara hure una witagwo atia we ndego kugira yige ya 45 ndawa ithira nyina otidaga ngihora ndikiraga ni ndikira obuti. Karibu wa ithira ni yaingira urenda tukwara hurira u sisi cia pahale hothe mari turi guku githura iba mitari Nyandarua. Sisi cia koire ciethe na cio guku githura iba mitari Nyandarua. Na rio de matari toro. Haya, sawa sawa, thank you. Hello. Wene wende twara hurane ndenda ujire urenda tukwara hurire u kiroko giki kia umuthi. Hello Inoro. Hello. We mwega. Hello. Yes, we mwega. Nimeashoyi wa radio. Karibu Maiko wa gatheti. Kabisa wamenyekia sauti yako. Karibu sana, urenda twara hure u. Ya bwana au studio tukwa Rafael. Kwa samuno. Aha, twara hure u. Aya, ya hure Maiko kewa Maiko alimana githurai. Tukwa Maiko githurai. Aino na muga kwa na muga mukuru ine stage. Washira shana muga. Mokera wake hoto kwa na kama shamki mara mate ne vio. Ya mumege. Wa kama no mutimio shwa watamuno. Amakaro wajuja. Na chana shekwe shiore haduire. Thank you. Na kareje ile. Na muleta kwa kareje na mudo woto timia kwa tatwe. Nemera maka mitabo ile. Thank you. Nemera tamuno. Yes. Ayo babu sokolo ne ka vime studio. Asante sana. Nakulagire. Thank you mwana Maiko kabeji kuba mkweli nakini. Thank you Maiko. Haya. Sio Maiko wa gatheti we ndio kana warahoranite. Ndio kana ukiarahukite we mwenyewe. Na wega kumenya ndio na mundu urajira atia. Na mundu urajira morning show ikohana atia. Lost my cousin and buried is today at Chakanyeri. Sio mundu gwitwo Kanyingi wa 100 kule atima pole sana. Mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivurigweri Kirinyaga thengio muno. Ona he mundu urajira good morning shohi huria rwimbo mahoya rwa mabururi rwa masiwa gweterera wa kamano ru ndirarumenya wa kamano. Haya, hello. Jambo. Kwerwa atia munene. Ucio kwitha urwa engineer. Karibu sana munene. Nakadama ikia kuo. Urenda twara hureu. Githenya. Githenya. Wati boroa. Jeremia Menge. Ndanywa Mikungi. Yes. Waithaka chairman. Mundu gwitwa Kamanuri. Mundu gwitwa Kamanuri. Ndigagwa famko. Na mundu gwitwa Gathukia wa Keki. Mundu gwitwa
mundu gwitu Jack wa Feteri wa Karoko na wa Naomi na wa Nyaburari othe ndimere matigacenjie mitambo yo inoro no yo riku na wona rwimbo ruina gwa atiriri mwathani wakwa ngukira uguo ri nduruhurire aya ndona ni ngukuria eni aya sawa santi thank you aya we no arahukite kiroko giki kiega wi thayo Ngai ni akurangirite ni akuhete thayo wake aya ko ni warahukite undu ucio ni uhoro mwega ni undu munene muno koguo karibu sana gikiri kiroko kingi kiega na maundu ni mega hello kweru atia mundu gwitwo Mwangi Medicine karibu sana wakamano wa kirere ito ya sai ya marigutu mnege rogato hiyo wagijo emana dizi zungio diero kazisa itago mina ya dizi ya tuto kari muranga ito watu ana ito ya marigutu dajota daga adore ya murugaruri amedidia mudanya mwega adu amuna daga medidia mudanya mwega arasi daga dia muduri etego wawairime mwadi eke jafi naga ko diga mudanya mwega to yenda vedi thank you mono mwadi kubwa sibukia ntiyo mtarajiwa thank you asante sana rĩu tũgũthiĩ oro ũguo kahora kidogo kahora pole oro uguo tukiarahuranaga tondu riu thaa ici ndiakiona tigitie ndagika 23 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa cigana ikorwo ikihanda wega thaa 10 ikihanda ri team Thereruka igukorwo ihaha nigetha maundu mothe magikorwo me sawa na maundu mothe makome chonjo gukuri kwa Inoro na mucio wa Tugina Otana. Good morning kiroko giki kiega ekono warahuka ni wega unjire ni warahuka na uhoro ucio guikorwo wi uhoro mwega nigetha ndeto iyo ikorwo i sawa we uratuthikiriria wiko andikira unjire kore mamode ugoda kare kayede onale mwana kuliono omereria todo kwere kaira gothereroka kirereria nongina pera nango kirereria ekore gai ore hangare makiragereria kirereria nongina pera nango kirereria ekore gai ore hangare makiragereria Get up, better now.
Wendani wito umanaga harĩ ithe witũ, kwĩna tũtigeragia atĩ nĩgetha ithuĩ tũthire. Thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ, thogora wayo naguo ũkongerereka makĩria. Kirĩrĩria tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga arĩa makiragĩrĩria. Kirĩrĩria tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga arĩa makiragĩrĩria. Kirĩrĩria tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga arĩa makiragĩrĩria. Kirĩrĩria tũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩhaga arĩa makiragĩrĩria. Oh yes, rĩu thaa ici ndĩrona ĩtigĩtie ndagĩka nini mũno, yatigaria rĩu ndagĩka 18 18 minutes nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa cigana thaa 10 na team Thererũka already nĩ marĩkĩtie gũgĩkinya gĩikaro gĩkĩ nĩgetha magũtwarithie hau hangĩ, na nĩ njũĩ ona mena maũndũ maingĩ mũno, koguo niĩ kĩrĩa ngwenda na kĩrĩa njũĩ na kĩrĩa ona ngũkũhoya nĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa gwa 22989. Already nĩ njũĩ wĩ mũndũ ũkĩraga gatene, na nĩ njũĩ wega we gũkĩra gwaku gatene nĩ kega, tondũ nĩ ũgũkĩhota ona gũkinyanĩria maũndũ maku maingĩ, maũndũ marĩa mothe ũgũbangĩte rĩ, ndũkuona nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩmakinyanĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo kĩrĩa kĩega nĩ gũgĩkorwo ũgĩgĩka o maũndũ marĩa ũbangĩte rĩ, ũkorwo ũkĩmakinyanĩria oro wega. Rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 10 na cigana, ĩtigĩtie ndagĩka 17 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thaa cigana, thaa 10. Koguo angĩkorwo ndũkĩrĩte rĩu ithaa-inĩ rĩega rĩaku kwarahũka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda, nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Oh yes, rwetagwo muhingia wa kiriko rwa Sara Kiarie Emma. Oro neru rwega vio neru borwega gikwirire omuthe no nginya gikunengereria nyimbo jeru ketha maundu maku magaikorwo me sawa sawa guku tikungi ni kwa Inoro emucie wotugi no tana thengio muno gwitikira gukorwo githie na mbere na gututhikiriria. Good morning. Ciatigaria ndagika o ta ithano uguo team thereruke korwo ikiingira. Good morning. Aya inete kurari. Hello morning tu kwerwa atia utina o karibu sana wavuraje. No apaje mama ndio gukikope gigi urenda twarahure wavuraje wito akaja hora gitawaru magogo mwaki wa bende yemeke adeni wa githiga ito acai wa marigiti hivi niga bakora kile na Paul Meda na down kama na kona nebo ashuka mama kwa laiki pia dawa jeshita papa mwaki wa beni ukawa hotoka badi hamwe na soanya professor dida all the matito na kona muthenya mwega. Thank you muno asante sana. Thank you. Hello kwero atia nisoi wewe tagwa atia. Hello we tugwite atia we mugejite JM karibu sana kurathi atia JM wito mutire na nigethenya ni njitagwo cohi wa ithe Fethi we witagwo atia JM menge mlima totally moro ndio unashindwa na sauti yangu kweli. Unajua sasa Dakota guruboka urenda kwarahura JM ekejara hore mundu gwitwo githenya mundu gwitwo akamano mundu gwitwo Tito Acai wa marigiti na mundu gwitwo Pastor Isaac Kamena itha wa ngirathi meta yari morori na andu a murima haraka njogo na mundu gwitwo Peter Macharia na mutumia wake gwitwo mere Grace wa Irimo marahuke. Asante, thank you Shohi muthenya mwega, thank you. Good riu ri ngwiciria riu mathaa ni gukinya marakinya team thereruka Isha Wasiri riu ngioka no gukorwo ngikiuga kwa heri hari ha 22989 Showe winago menyage ndewira ogokarutaga nirio gakira thimo ogotiga gokwagoro kira rege ugeno wote onega yorekaga kana makiani aria maragia oro wako mutheno akomene nucha koina melele nichoega inalele kira thimo nageti goikara kogo no jeterere inaga yoria hoya gano netoi idarito danage kikaniria dina moyo komuthenya mwene gaumira guete otani ado makenerere
Kana makiani alia maragia oro waku muthino komene nucha koina melele nitoe gaina lele kira dimo na geti goikara kogo no chetelele Bideko ya kwanika nata ya Sara ukuru ini wakia kirathimo na mwana akigia wira wakurutaga umuthenya atene mutolia kunani arathimitwo ndukana makiani aria maragia uru waku muthino akomene nucia koina mbelele nitoe gaina lile kirathimo na geti goikara kogo no chetelele turathiaga kinyani ego kinyire na ndigo kwa ngoro kimatha uthio waku nginya riria ngahutia gicore gia gwaku tondu gwaku nikuo andu othe methurire ndukana makiani aria maragia uru waku muthino akomene nucia koina mbelele nitoe gaina lile kirathimo na geti goikara kogo no chetelele na thabari nitutwaranite wega nginya ciakwa ciothe nijui we ndio uciui koguo niwegire niurikindrathimaga kirathimo giaku nikio nie bataire ndukana makiani aria maragia uru waku muthino akomene nucia koina mbelele nijui gaina lile kirathimo na geti goikara koguo no chetelele ndukana makiani aria maragia uru waku muthino akomene nucia koina mbelele nijui gaina lile kirathimo na geti goikara koguo no chetelele Oh yes, moiretu ucio etagwo Sara Mutuota na wakuria gwitu kundu gwitagwo Ng'arua. Kairetu ka kuria gakuria kundu gwitwo Ng'arua Massive. No Ng'arua muonaga Ng'arua mutiona tatuinaga. Riu kairetu kaune karaina. No akarua no akiona gwitu no kurauma kiria? Oh yes. Ng'arua iko Laikipia. Ng'arua iko Laikipia. Ng'arua ni kuria kundu gwitwo Laikipia West. Laikipia ni mariganite na Nyandarua. No riu turi kuria riu turiganitie na Baringo County. Oh. Yes, karibuni sana. Na ni mwake ndimwiraga riria ndamuona ngakimenya maundu ni mega. Tondu ja ni kwega hangigia thina ingi mwaga riu kuingira riu au ndiho ingigia thina munene. Na ni ukuiga microphone yaku yo wega. Good riu ri karibuni sana kundu guku ni kwega biu nake Ngai no egukimwika wega nigetha mugitindike hau hangi wega. Thank you. Tukiona ni rucio gwathera. Asante. Amen. Mugitinde wega Ngai amwike wega na muthikiririo nawe ugitinde wega Ngai agwike wega na kurathime maundu-ine mari mothe. Ugie na muthenya mwega. God bless you. Ni thaa 10 itigitie ndagika cigana ndagika 4 ngugutigana rwimbo rwi harwa muthuri wetagwo Julius wa Kigoco rwetagwo ni ihoya. Ngai akwende na gwike wega. Have a blessed day. Ngai he mutugo waku niemenyete
tewe nduhuthagira munduru kanoka murutithia mawira mokomboi gutire wira gwaku tari musara nithiete ng'endo nyingi kuraya na gukuhi utuko muthenya gutwara ngumo yaku kumwe ngauririro kugerio ari karai ndihite na nyingi igaitekirira nihoya kuhoya ngai ngwinyihirie ndukana nindere hinya wa gukugoca ona ingigakura nie njage meguthaĩ ngagĩũka ndigeria hinya wa gukugoca ona ingĩkagera maũndũ maritũĩ matikahinyĩrĩrie nemo gukugoca ono tungata ũyũ ũngĩkaritũhaĩ uidoka na dunyoti wa gukugoca harĩ ũndũ wĩkaga ndiũĩ ũrĩa wĩkaga niĩ wakwa gũgaku ndũkogoci waku he handũ ũhutagia ndiũĩ nĩ ha ũhutagia ngaitĩka gũkugoca niĩ itekũnoga njiguaga wega rĩrĩa ngũkũgoca thengio nĩ kũndua kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ngai ndũkana thengie roho waku harĩ niĩ ndeithia ndũre kũgocaga na mana roho nĩ ihoya ngũhoya ngai ngwĩnyihĩrie ndũkana nindĩre hinya wa gukugoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ ngagĩũka ndigeria hinya wa gukugoca. Asante sana Ngai ũgatũtigĩria hinya wa gukugoca rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega nĩ ihoya niĩ ndiũĩ nĩho hutagia no nĩ harĩ handũ hutagia Ngai naguo ngoro yakwa ĩkarika gukugoca ĩkarika gukwambararia ĩkarika gũgũtũgĩria rwatũkinyirie wega cihandĩte wega thaa 10 cia rũcinĩ. Good morning tũrũgie ithaa tũke ndũgathi kũraya. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rwa motivator thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 414 hash. Wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Sonora Neo maingageria mabataro mao Jehovah ne oreña le otaga mode Watamira jera iri aine itune Are ama kweo kete dore wa masonora Neo maingageria mabataro mao Neo muy guidanagia guiña na dosi yake Danieli wa muy guidaniria na melodi Arange nao matia irene moa Metiere amodo enge gokenia ngai Mewa mwanya we O muy guidanagia guiña na dosi yake Netodo Danieli wa muy guidaniria na melodi Arange nao matia irene mwaki We makeria amore amigetaria We makeria amore amigetaria We makeria amore amigetaria Digi kuiganani We makeria amigetaria We wapana rendie Neguanete oh yeah Nenyonete wega waku Neogarora gawe Neogarora ga maithori mamodo Mare maruo akarira gikeno Mundo monyarare neomoteithagia Wateithirie anakegea mwana We mucendia wa imero Neogarũraga maithori ma mũndũ We mucendia wa imero Marĩ maruo akarĩra gĩkeno Mũndũ mũnyarare nĩũmũteithagia Wateithirie anakegea mwana We
Asante we makeria morithi tungitariria Jehova ni uri hinya na uguo niguo kuri yawe ni uri hinya na uguo niguo gugutura rwimbo thaka muno makeria rwimbo rwega muno makeria rwatukinyire wega ciendete wega thaa 10:08 umuthi ari muthenya wa Tuesday tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa mihumo ya muoyo tukamucokeria ngatho ni tondu wa guturehe na ngari thondeketwo na moko ma andu na twakinya guku wira-ini turi na ugima mwega wa mwiri tukamucokeria ngatho ni tondu wa mahoya maitu maria acoketie tukamucokeria ngatho ni undu wa mahoya maria tacoketie ni tondu turamenya ihinda-ini riake no agukorwo agika o uria kwagiriire. Karibu sana mathaa meri ma kugoca Ngai, karibu sana mathaa meri ma kwambararia Ngai, karibu sana mathaa meri ma gukorwo tukiiga mwihoko witu tugicuthiriria Ngai witu o ucio ariwe Alpha na Omega. Na umuthi ari muthenya wa Tuesday na ni muthenya ngukihoka niguo muthenya wa muthia wa mweri wa kenda. Oh my goodness, Ngai aturehete mweri-ini wothe wa kenda twihona twigana na ugima mwega wa mwiri tukagoca Ngai muno makiria na tukamwambararia muno makiria. Umuthi ari muthenya wa muthia wa mweri uyu turaingira na kuga atiriri ciugo iri cithi-ini wa Isaia 40 ati no riri aria mehokete mwathani ni ari meruhagiria hinya. Ngai witu arokweruhiria hinya tukingira thiini wa mweri mweru. Ni rito riakwa ni Wakarura mwari wa nyito. Thaa 10 na ndagika 9. Good morning muthikiriria witu kwihoka na tugakirigirira ati ni wa korwo no tuko mwega mwathani akuhitha mwathani akumenyerera kugitira mathaa macio mothe na riu ni atuhe favor turingaringa o mundu agucerera na kirathimo kia muoyo kiroko kia umuthi ni rucine rungi mwathani ni atweruhiria akirathimo o mundu giake na ko ni undu wondu ucio turi na itumi nyingi muno cia gucokia ngatho ni twarahuka na areke tugoce Ngai. Muturire wa mundu ni wa kugoca mwathani, muturire wa mundu ni wa gutia Ngai, muturire wa mundu ni wa kwambararia ritwa ria Ngai na makiria gutura na witikio. Tukiambiriria na tukihinga mweri uyu wa September thikũ icio 30 ni tuonete Ngai akiruta wira, ni tuonete Ngai agituma makumbi matuike makuhorera, ni tuonete Ngai akihonia andu aingi gatagati-ini gaitu, ni tuonete Ngai agituririkana na njira itiganite. One way or another Ngai ni okite agacemania na mavataro maitu. Reke tucokie ngatho ni undu wa mweri ucio wothe kuona thikũ 30 ti undu muhuthu na ti undu wa kawaida. Murata tuonire mweri imwe kana tariki 1 na umuthi ndanahota gukorwo akiona tariki 30. Reke tucokerie Ngai ngatho niki giki tumuhete kana niki giki twikite nigetha tukorwo turi muoyo muthenya wa umuthi muthikiriria wakwa. Asha no tha cia mwathani citumite tukorwo tukinyite haha na witikio witu niguo ratuturia muoyo muthenya wa umuthi. Witikio witu niguo ugutuma kiria Ngai atwireire kana kiria Ngai akwireire gituike gia gukinyanira. Ona gukirireria gwaku muthikiriria ti gwatuhu guturia maru maku kwaragiria Ngai kaingi na kaingi kumukayagira na kumwiraga guthikiririe akuigue na atuike wa gukuiguira tha gutikoretwo kuri gwatuhu. Macio tanahingia mweri uyu wa kenda Ngai ari na mubango, macio matanakinyanira mweri ucio wa kenda Ngai ari na mubango ni agukuhe mweke ungi tondu turatanya na turerathira kirathimo kuma muthenya wa rucio tukiingira mweri wa 10. Ngai arotuika wa kwambaniriria na ithui, arotuhe micii mieru, arotuhe irathimo ciake iria citaumagwo thutha ni kieha na citaumagwo thutha ni maithori thiini wa ritwa riake. Koguo ithuĩ tuguthie na mbere na guikara na witikio na tugutura muturire wa witikio ta mundu gwitwo Ibrahimu agituika murata wa mwathani. Ona ithuĩ ni tukwenda gukorwo twigitwo arata a mwathani. Karibuni sana rucini rwega. Ni njitagwo Wanjiru wa Fausto na haria hothe uri Ngai witu arokurathimira muthenya waku, arokurathimira maundu maria mothe ugwika umuthi. Ngai witu arotuika wa gukinyiria wega wake thiini wa ritwa riake, utugi wake ugatuigana kuna. Ameni. Thaa 10 na dakika 12.
Oh yes, na tugagicokeria Ngai ngatho no kihoto gukimwira ni wega ni tondu wa guturehe mweri uyu wothe no kihoto kumwira barare muno makiria tondu ni maundu maingi maria muno atwikeire ni maundu maingi muno makiria maria tumuhoete na no maingi maria hingitie ni njugaga atiriri watu gutara irathimo ciaku kiria wikaga ni kuguciriria irathimo ingi watu gutara maundu maria Jehova agwikire undu uria wikaga ni gutuma Jehova agwikire na makiria na kuona Ngai ithu ni witikirite tuone muthenya wa umuthi undu umwe tuwi undu umwe tukwihoka undu umwe tugucuthiriria muno makiria ati uria kiugo giaku kiugite wina meciria mega iguru ritu atari nganja uguo niguo kuri we ni twirite ati ni uratwiciria meciria mega na mathayo rucini rwa muthenya wa umuthi we wirungu rwa mugambo wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi we otowi uria gugwikara we otowi rucio rwaku uria rugukorwo ruhana ningwenda nguririkanie aratwira thiini wa ibuku riake itheru Jeremiah 29 verses 11 ati ena mubango mwega iguru ria miturire itu na rikorwo twaga kwihoka mibango itu tondu itu rimwe ni agaga gukinyanira no yake akauga ena mubango mwega iguru ria miturire itu na to mubango mwega tu ni gutuhe muturire mwega ritwa riake ri rirokigocwo muno makiria ritwa riake ri rirokiambarara muno makiria rucini rwa muthenya wa umuthi we ni ukumwihoka ni ukwihoka mibango yake ati ni gukorwo ni no nyika njui mibango ira ndimubangire na mibango yo ti ya uru ni ya wega no ukorwo wi murwaru muthenya wa umuthi no mibango ya Ngai ti ya uru ni ya wega ugo ni kuga ati ni ukuma hau we mutoria no ukorwo muthi ndui na gia kuria no ukorwo muthi ndui na rent no ukorwo no muthi kihiko giaku ni kiuru no ni ngwenda wihoke ciugo cia Ngai amwici atite gukira ritwa riake ni gukorwo ni no ni nyika njui mubango uria ndinaguo iguru riaku na ni mibango ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini ritwa riake rigocwo ithui no tuonekane tataikarite uria kwagirire kwa ihinda riri no maundu maitu hau thutha-ini ni makagacira muno makiria maundu maitu hau thutha-ini ni tukehanda wega ni tukaria wega muno makiria ni tukehumba wega muno makiria ona ni tugetwo andu arathime ni tondu ciugo cia Ngai ni ciama na ameni ni thaa 10 ikahitukia ndagika oro 15 na koguo tambe tumenyithie mathaa tucokererie mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe.
kinyane merimo Ngai wanagitĩra tera ya momitaka ecaraga ũtukũ jate nditũraga thĩ okorĩa kũrwaragwo no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ rĩrĩa ngũrĩa ngahũna na ngonagia kwĩhumba na kũrĩ mararĩire na ngĩmagathiĩ njaga tigũthũkũma mũno kana kĩo kĩnene no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ ona koina nyinaga andũ makahonoka arwaru makahona ngatho nĩ ciaku Ngai ti ũndũ wa ũhoti wakwa na kana koina mũno no nĩ rĩtwa rĩaku Ngai rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikaraga ikuhĩ asante nĩ tũiga nĩ wega Jehova tũtũraga thĩ ĩno ĩkoragwo na mĩtino mĩingĩ tũtũraga thĩ ĩno o kũrwaragwo tũtũraga thĩ ĩno andũ makuaga nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte tũtũraga thĩ ĩno o maũndũ marĩa mekagĩra mahanĩkagĩra andũ angĩ na ithuĩ tũtũraga o gũkũ thĩ ĩno no nĩwe wanagirie maũndũ macio matũhanĩkĩre rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũiga nĩ wega tũtirĩ na maũndũ marĩa maingĩ mũno tũngĩkorwo tũgĩtanya no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ Ngai ũtwĩkĩire nĩ tũiga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrorera ciana citũ igĩthiĩ thukuru na igĩcoka nĩ tũiga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrorera aciari arĩa mena aciari nĩ tũiga nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũrorera Jehova Ngai kĩrĩa gĩothe ũtũhete nĩ tũiga nĩ wega tũtingĩaga gĩtũmi gĩa kuga nĩ wega mbere-inĩ ya Ngai mũthikĩrĩria wakwa nĩ njũĩ nawe waikia maitho maku ndũngĩaga gĩtũmi gĩa kwĩra Jehova Ngai nĩ wega nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ ũhete ũtonga ũrĩa ũtangĩhoteka kũgũrwo na mbeca ona kana fedha nĩ tũiga nĩ wega tũkĩingira mweri-inĩ wa 10 tũkũingira na ngatho thĩinĩ wa nĩmĩ citũ amen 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 enema nĩ tũrauga nĩ wega mwathani nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha tondũ nĩ ma tha ciake nĩcio citũtũragia na tũrerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthiĩ na mbere na kĩndũ gĩgwĩtwo kũhana ta arata aitũ arĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ tutanye muno kwenda kuhana ta murata gwitwo Hana, tutanye muno kwenda kuhana ta murata gwitwo Nuhu, uria utonete mbura ndamionete
no nĩ atuĩkire wa gwathĩka na agĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra maathani marĩa kana ũrĩa erwo nĩ Ngai eke. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkio witũ nĩguo ũtũmaga tũgaikara tũrĩ a gũkenia Ngai. Mũrata ũgwĩtwo Nehemia nĩ agenagia mũno. Nehemia nĩ augire akiuga atĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩwe ũgũtũma tũtuĩke gũkũra, nĩwe ũgũtũma tũtuĩke gũtoria. Atĩ ithuĩ tũrĩ o ndungata ciake tu, ithuĩ tũrĩ o ndungata ciake tũgũkĩgĩa kĩeha nĩ ũndũ wake. Ithuĩ twamũrũmĩrĩra na twetĩkĩra kũmwĩtĩkia, ithuĩ nĩ tũrĩtuĩka andũ a kwarahũka na andũ a kwĩgwatĩra kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Koguo ũgũkĩmaka nĩ ũndũ wake. Na Ngai ũrĩa ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, the God of heaven, Ngai ũrĩa ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene, ũgũkĩgĩa kĩeha nĩ ũndũ wake na arĩ mwena waku, na nĩwe ũgũtũma ũtuĩke wa gũtorania. Nĩwe ũgũtuĩka wa gũtũma tuone kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ ngigĩ tũkamũkĩra rĩngĩ, kĩrĩa gĩũkĩte gĩkaninwo nĩ thũ, kĩrĩa gĩũkĩte gĩkaiywo nĩ itoi. Ngai ena hinya wa gũgũcokeria kĩndũ na kĩngĩ. O ta ũrĩa twĩragwo tũtũragio mũtũrĩre ũyũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, tuikaraga mũtũrĩre ũyũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ, na maũndũ marĩa mothe Ngai akoragwo arĩ namo kana tũigĩire nĩ maũndũ mega. Na nĩ ũndũ wa mũndũ ta Ayubu ngaririkana ngauga nĩ wega mũndũ gũikara arĩ mwena wa Ngai, tondũ Ayubu kĩrĩa amũkĩrire kĩarĩ makĩria ya kĩrĩa amũkĩrĩte hau kabere. Onawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩrĩa ũkwamũkĩra nĩ ũndũ wa gũtĩa kiugo gĩake, nĩ ũndũ wa kũmwĩhoka na kwaga kuinaina, nĩ makĩria ya kĩrĩa wamũkĩrĩte mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ makĩria ya kĩrĩa ũretĩĩra ũmũthĩ, tondũ Ngai witũ twamũrekereria maũndũ mothe nĩ makoragwo marĩ mega. Rekereria Ngai maũndũ marĩa maragũtanga mũthikĩrĩria witũ, rekereria Ngai maũndũ marĩa marakũritũhĩra, rekereria Ngai maũndũ marĩa marakwagithia thayũ, na nĩ ũkuona Ngai agĩtuĩka wa gũkũhe mũtũrĩre mwerũ na gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ena ũhoti wa gũkũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. We warahũkĩte, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ũratũma kũrĩa gwa 22989. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũnyitanĩra na Inooro FM rũcinĩ rwega tũgĩthererũka wega Tuesday ĩno ya mũico wa mweri ũyũ wa ikenda. Nĩ andĩka message nguhĩ kũrĩa kwa 0722 200 720. Oh yes, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu twĩtĩkĩrĩtwo na gĩtĩo gĩkĩ tũrekererie Ngai maũndũ maitũ mothe na njĩra ya mahoya harĩa hothe ũrĩ. Angĩkorwo wĩ ngari-inĩ, gũtirĩ handũ Ngai atangĩhoywo. Amuna ngoro-inĩ no aiguaga mahoya maitũ. Kiugo gĩake kiugaga ona ũtanambĩrĩria kũnjĩta no ndĩramenyaga ũrĩa ũkũnjĩra. Ona ũtanambĩrĩria gũkaĩra Ngai no amenyaga ciugo cia kanua gaitũ. Angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ, angĩkorwo wĩ mũciĩ wĩ gĩtanda-inĩ, angĩkorwo wĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ, o harĩa hothe ũrĩ, gĩa na kanya ga kũrekereria Ngai maũndũ na kumwĩra kaũndũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũkorwo agĩkĩigua na atũcokerie mahoya maitũ. Twĩtĩkie ona ningĩ tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, yawe mwega, wĩ ũtũire ta ũrĩa ũtũraga, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũthingu waku, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe mweri-inĩ ũyũ wothe wa kenda. Ti itherũ nĩ ũtwĩkĩte wega Baba, ti itherũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, tũgathivara Mwathani mwega o kũrĩa mĩtino ĩhanĩkaga. Ona arĩa maratũthikĩrĩria Jehova Ngai mahanĩkĩirwo nĩ mĩtino, ĩgithĩ tiwe ũgirĩtie Jehova Ngai makue. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega, nĩ twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega. Ithuĩ Jehova Ngai mĩtino ĩtũraga ĩtumaga thutha mĩena na mĩena, no we nĩwe wanagiria tuone ũru. Nĩ tũiga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩ tũiga rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Jehova Ngai tũkĩingira mweri-inĩ ũyũ wa 10 mũthamaki mwega, tũkwĩrekereria o moko-inĩ maku Ngai, o we Alpha na Omega, o we twĩciragia meciria mega na mathayũ, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mũthamaki mwega. Ũngĩkĩaga gũthiĩ na ithuĩ Baba rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kwĩĩkĩra ithuĩ enyewe? Korwo waga gũtũigua Ngai witũ rĩ, ithuĩ na hinya witũ rĩ, nĩkĩ tũngĩhota gwĩka mũthamaki mwega? Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai twakũnengereria maũndũ maitũ, mĩrigo ĩrĩa yothe Jehova Ngai ĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, mĩrigo ĩrĩa yothe tũkuĩte mũthamaki mwega, ĩgithĩ tiwe Mwathani ũcũthagĩrĩria o ngoro ya o mũndũ ũranjigua mũthamaki mwega. Mũrigo wothe Mwathani akuĩte, kiugo gĩaku nĩ kĩa ma Baba, ũraiga rehei mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ na niĩ nĩ ngũmũhũmũra Baba. Ĩtĩkĩra kũmahũmũra Mwathani, arĩa matarĩ na rent mahũmũre,
aria matari na school fees mahumure muthamaki mwega aria matari na gya kuria na gya kunywa awa ithe witu no hote kumakuira murigo ucio baba na githe tiwe waheanaga mana muthamaki mwega na githe tiwe waheanaga ngui tarathira itha wa kigongona githeru na githe tiwe wahonanagia muthamaki mwega ni undu uriku ucio Jehova Ngai ungiremwo ni undu uriku ucio wana kugitira hinya baba witu humura mwathani amena mashira humura aya mena mirimu Ngai humura aya makinyete mwisho baba humura bamiri cituraga iruaga humura aya mwathani maturaga mohetu ni dawa cia kurevia humura ya maturaga me addicts Jehova Ngai ni tondu we no uhote gwika uguo twakurehera mirigo itu rucine rwa muthenya wa umuthi amwe we baba witu baba twakurehera mirigo itu rucine rwa muthenya wa umuthi amwe no we ututeithagia Ngai tacuthiririe muthamaki mwega tutire Ngai ungi orotiga we Ngai korwo waga gututeithia baba tutiwe kuria tungithie korwo waga kuigwa mahoya maitu mwathani tutiwe tungitanio nao mwathani gitikira gutuiguira tha baba kungikinya muthamaki mwega ni tondu ithuĩ turi andu baba witu ni twihitie na tugakurakaria muthamaki mwega ni undu wa tha ciaku tu na wega waku na ni undu wa muruguo Mesia Yashua itikira gutuohera mehia maitu baba tuthiri na undu wa thakame ya muruguo Ngai na nigetha igongona riri ria mahoya Jehova Ngai ritikirike kuna baba turathime no turathimire mawira maitu tuhe gwitikirika tuhe favor Ngai witu rucine rwa muthenya wa umuthi twarana hamwe na ithuĩ na wandu aria Jehova Ngai matwiciragia na magatuthugundira maundu moru twamuranie nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kuria tungithi tubangirwo uru Ngai tumenyerere tu ni tondu we wi Ngai witu ona weka uguo kumo ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku ni twi ni maingi mwathani tungikuria ni twi mathaithana maitu ni maingi mwathani tungikurehera no na macio mothe baba witu ni umoi na no ugutuhingirie tu ni tondu wa wega na wendo na tha ciaku tona macio manini twitikitie ni watuigwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tohona twacokia ngatho amen and amen and amen ndirikia maitho makwa ngona ni cihanda wega thaa 10 na ndagika 30 tukorwo tukimenyithio mathaa thutha ucio no tugugiuka guthoma ndumiriri cigana ona thutha ucio no tugugiuka kwarahura andu eri ona kana atatu kiroko giki kiega Kristo wa Ngai atunegereria ta uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM _official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushie watu ginotana Ciarirwo na ngerekia kwimenya aciari akwa manyonirie we otwike Ngai wakwa ngigwitikia itari ndakuona ngigutungatira na ngoro imwe umuthi ndokona ihoya rimwe tha ciaku irotura iguru riakwa umuthi ndoka nguthaithe Ngai ndukana reke ngaconoka ndukana ndiganirie tho ciakwa itikone mitheko ndukana irio ngoro ninie tondu ngoragwo ndi wa Ngai umwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua Ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndaoya ũgakorwo ho wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa ndũkana ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana irio ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũngĩ ndirĩ
guonia ndukana njikire nguraro toria wekirithiria yufu ndukana emucukani rutha ahutie mwiri wakwa na ndwari aninire ciana hono tonga uria nduire nguthaithaga uhe maithori ndona uthaithana mo ndukana reke matuike Ngai wakwa ndukana ciakwa itikonena neane moko-inĩ iria ngoroninie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inegererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikoneigara ndũkana irio ngoroninie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũtĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki Ngai wa ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Asante sana rĩmbũrũ thaka mũno makĩria wakorwo harĩ ihoya hoyaga o rũcinĩ nĩ ihoya rĩrĩ ciugo-inĩ cia rwĩmbo rũrũ ndũkanandiganĩrie Ngai ndũkana tũtiganĩrie mũthamaki mwega tũtirĩ na Ngai ũngĩ we nowe twĩhokete nĩ ũndũ wa indo iria twanakũhoya mũno tũgĩgũthaitha tũhe mwathani ndũkana tũgerie nacio ndũkana tũgerie na ciana citũ ona kana ũtonga ũrĩa twanagũthaitha tũhe mũthamaki mwega ndũkana irio ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa arĩa marĩ muoyo we wĩ mũira tũtirĩ Ngai ũngĩ twĩhocetie harĩ we wĩ mũira we nĩwe twĩhokete ndũkana tũtware mbere Ngai ũcoke wĩirio ngoro nĩ ithuĩ ũtũtiganĩrie ndũkana tũhe kĩndũ mwathani ũcoke ũkĩeherere amu arĩa othe manono tũhete nĩ makarigwo gwathiĩ atĩa Ngai ndũkana tũtirike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũkĩhoya ihoya rĩu rũcinĩ rũrũ rwega ndũkana irio ngoroninie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane tũtirĩ ndũkana kĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa manowe wiki ngoro ĩno ya such a powerful prayer njĩtagwo wakarĩro wanyu tu. Thank you so much. Na thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 23 gũthererũka wega kĩroko gĩkĩ kĩega. Nĩ tũkoretwo na tabarĩra nyingĩ mũno ciathererũka mweri ũyũ wa kenda na o tabarĩra nĩ koretwo ĩrĩ ya kũrathima ngoro citũ na makĩria gũtũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ona maũndũ mangĩgĩkĩritũha kana maũndũ mangĩaga gũkorwo makĩiga ũrĩa ithuĩ tũngĩenda. Rũcinĩ rwega Ngai nĩ aragĩtwĩra arĩ na ithuĩ na atwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya tũtirathiĩ tũrĩ aiki aca na nĩ akenete nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwa o ũmwe witũ kiugo gĩake gĩgakorwo gĩgĩtũikara hakuhĩ gĩgatũhe
hinya gigatumiriria na gigaturirikania ciraniro ciake ni iria cihingaga ciraniro ciake to ciraniro tu aca cikoragwo ciri ciraniro na cigatuika cia kuhinga kana cigakorwo ciri reality ya muturire-ini wa mundu ukiambiriria mweri wa 10 muthenya wa rucio muthikiriria uri umwe wa aria Ngai ecaguriire aria Ngai aramera thii na mbere na kunjihoka na kunjitikia tondu maria ndimuigeire na maria ndimuhabangeire ni maundu mega Ngai aratwira kiria aratugaira o mundu kiumitwo thutha ni thayo na kiumitwo thutha ni gikeno koguo ambiriria gukenerera kiria uramukira ambiriria gukenerera ni undu wa kiuo tonete tondu Ngai witu we ni atwikite wa gwitikira na kuga ameni thank you muno rucini rwega muthikiriria witu rucini rwa umuthi ni turakaira Ngai mathaa maitu ma miaraho tugakaira Ngai mathaa maitu ma hwaini tukamukaira hihi gukaya guku gwitu ni gugukorwo kuri gwatuhu aca he muthikiriria rucini rwega warahuka mutimia wi hau hinyiririkite muthuri wi hau hinyiririkite mwana wi hau wina ciuria itiganite iki gitumi kia gerere maya mothe niki gitumi kia ngorwo nginywira gikombe giki muthenya uyu mwega kwenda gukumiriria na ngwire Ngai ndari atiganiria andu aria mamwihokete Ngai ndari arekereria mundu uria umwihokete athie rugendo ari wiki koguo thii na mbere muthikiriria witu na kurugama na kiugo kiria Ngai arakwira umuthi ciraniro ciake iria kwiriire muturire-ini waku no nginyagia cingihinga korwo Sarai mena mundu gwitwo Ifuramu ni manogire korwo ni matwikire akunoga ni ciraniro iria merirwo makiona tu tario ciraniro citingia hingire matingia cenjeirio marito matingia heirwo marito meru matingia twikire akwamukira irathimo iria mamukirire kwigwatira bururi mweru kwigwatira na gutwika baba na ithe wa nduriri koguo nae muthikiriria wa umuthi thank you nundu wa kunyitanira na ithwe thank you nundu wa mweri ucio wa kenda ngwataniro yaku hindi ciothe koragwo iri kirathimo na makiria tukera Ngai ni thengio to ni akorwo ari alpha na akorwo ari omega akorwo ari wa kwihokeka rugendo ruru wa mweri wa kenda na ni undu wa undu ucio reke tuinamirire na tucokie ngatho tuga ni thengio Ngai ni undu wa gutwenda thengio Ngai ni undu wa gutucagura na gutuiga na gutuhitha na gutukuaga kinda yaya hindi ciothe na twakuhitiria mwathani ni utuika wa gutuiguira tha thank you so much ni ndiona riu thaa 11 yatigario ndagika 20 kuria gwa 22989 uratwira atia. Thank you so much. Shiro dhishugo thaka muno makiri rucini ruru tukiririkana thabarira tukoretwo nayo ya mweri mugima na muthikiriria wa Inoro. Kwa ndagika ino tukwarahura andu eri ona kana atatu kwitukira namba ya thimu o andu eri kana atatu tucoke turore SMS citu kuri andu othe matwandikiire ni ngatho muno makiria ni gwitikira kwarahuka na gwitikira gukoragwo mitambo-ini mahinda mari mothe Ngai wa muoyo kurathimaga arogwikaga wega ndumiriria mbere nyamukirire yuma ya mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo na ni undathimaga muno ni tondu Mzee Mwangi rira twarahuka tukona ndumiriri yaku undu ucio tutiri tuya wi wa kawaida ona thikiriria aria angi othe matwandikagira. May the Lord bless you and expand you. Mundu gwitwo Charles wa gas wa Kigumo urajira easy Tuesday morning kajira wi mitambo-ini muno makiria hai wa nyuto negitawa Almagogo na gaceri gake turi mitambo-ini sana hai wa nyuto muthania heo ugoshi ni wakamano waku re mwena wa Kirere thengi muno makiria Kariuki Mucubi wa Gathambi ona we ndakuona urajira wega ta wega rindi mitambo-ini ngona mundu ugwitwo atia Merimeri ekure mwena wa Kirinyaga ni ngatho gutia wakang'ara etagwo Tony wa TikTok thengi muno makiria ngona mundu ugwitwo Michael Jogu wa Kibiri gwi Kirinyaga ona mundu ugwitwo Kanyithe Dancer na mundu ugwitwo Mama Ken wa Barichori othe ni ndamona. Tuthite na mbere o wega ni ndageithika muno mundu gwitwo Maiko wa Gatheti atumia aku othe mageithie na medithiria muthenya mwega asante sana muikari wa Korea Gatito ona wegeithika Wanjiru ni wa Fraj Malimali kuma Korea Kikope Gilgil ni ndiramwara mwekira wega Ngai arogwika wega thengi muno JM Menge ukageithia Peter Mwangi o ndumwe na Mirwairimo othe ugakimedithiria ihinda riega na ithe tugagikwira JM geithania Korea mucie wa Totari
mwena ucio wa molo. Duro wa Njogu, asanti sana. Na ingi murata wito gwetwo Kiarie we kore mwena wa California kore USA ugagitwendithiria ihinda riega ona ithe tugakwendithiria hwaini wa kirathimo kore tugakiuga ni team ya Thereruka itongoretio ni Esther Karaja na mundu gwetwo Francis Gashira Su wa kuria wa Komo Kimotho Lefty Helen Magnicius na Meredi na Babanjao na MD Brown Newton na Dagitari Catherine wa Joguna Odomwe na murata wito tutagiriganirwo niwe agetwo Alice Shiwa ihenya na Rachel Jenga idhania muno Iraki Baghdad Anita Gal na Joan Shi na Lucy watu wana mbarikiwe zaidi Dedan wa Mikogi ni damu kirage ciaku kuma kore Kinagofu. Oh yes, thimu igire twarahurane ithaini riri ria mbere. Haya, murata itu ni akoro athi oroguo no wega twaririe kwitukira namba itu ya thimu ya 0722000720 0722000720 kana 0735989989. Good morning Inoro. Kohana atia wakarura wa nyutu. Ni kwega muno. Uyu ni Pastor Gatiba wagita kuma gukuru bori gatondo ya muhuro. Kwenda tangeithĩria ciro hau muno. Ndageithĩka muno Pastor Gatiba kuhana atia kwanyu? Gutire na oru my sister gukuru bori ri. No mbura twetereire. Na no turagethira mbere na guthondeka mabarabara guku gatondo ya muhuro. Na twana no turathoma. No ni ndĩrambia kwehera cukuru we. Rĩu ndĩraruta na jiji Kagombe. Okay. Gũthondeka mabarabara ma gatondo ya muhuro turathiũrũrũka gatondo south yothe. Wonderful. Tũgĩthondeka mabarabara wĩra ũcio wĩna mbia gũkĩra wa thukuru. Tũroraga arĩa mbeca cingĩhĩire angĩ mbia twethaga. Ndi matuhoyaga rĩrĩ. Tukiinuka hwainĩ kondo gaitũ gagakorwo kaiyũrĩte. Akĩreguo nĩ gwetira handũ hena mbeca cia igoto wĩtĩirwo handũ hena mbia nyingĩ. Mo gwĩbanga. Ĩni. Rĩu rĩ. Reke njarahũre andũ matatũ. Njarahũre Nduta wa Gacoka egũkũrũ bũri Kiambu County. Njoke njarahũre mũndũ gwĩtwo Njeri wa JN nĩ ũmwe warĩa tũrathondeka bara nao. Njoke njarahũre Amini. Na njarahũre mũndũ gwĩtwo wa Mso ekũrĩa Kahũgũ-inĩ. Ndĩkĩrĩrie na Ndama wa Karatu ũcio nĩ Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Asante sana Pastor Gatiba. Riu tobe tumenyithio mathaa tucoke tuke tuwe thimu ingi imwe tu nigetha tukorwo tukioya icio ingi ithaini ria keri ni thaa 10 na dakika 40 FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Asante sana thimu ingi imwe twarahũrane. Good morning Inoro. Wajiro kwega vio ũhoro waku? Ndire na karu na bitage na ya country basi kegeria wakarura hau we. Ndagithĩka muno mwana witũ. Niĩ ndĩrenda kwarahũra patron nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ mwana wa Kĩrĩnyaga. Kwĩna thito wa cai, kwĩna ndirango wa farm ko jamba makuta na morimũ njagoni rĩ. Ndagĩta wa Mũngai na gaceri gake othe maikare hai Inoro-inĩ mũciĩ tiginotana. Asante sana. Thank you so much. Nĩnjũĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ nĩtũgũkorwo na kanya kanene ga gũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku nĩgetha twĩre kana nĩ ũthire wĩra, nĩgetha twĩre kana hihi we nĩ ũrokire amu gũgũkĩarĩ kwĩragwo atĩa gũtirĩ ngwarĩ AK. Tũmĩtũmũkĩre rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Wainaina wa Kĩandege ha ũhoro wa kũrũa ti mbara ya mwĩrĩ. Cia kũrũa mbara nĩ nyingĩ onayo mĩrũĩre thitairo cia kũũrana nĩ nyingĩ gĩcingana mabanga na ndatano kũrĩa andũ arĩa onoku acio matiũranaga na mwĩrĩ.
ona gwatuĩka tũrĩ na mwĩrĩ ũyũ ĩrũĩre ya bara nditairũ citũ ciothe nĩ ciaro onacio indo iria tũrũaga nacio indo iria irĩ na ũhoti wa gũthũkia mawĩra ma caitani tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho ithathatũ igwe wega kũrũmĩrĩra meciria ma mwĩrĩ nĩ marehaga gĩkuũ no meciria ma roho nĩ ma muoyo aratamoragia kaĩ twekire atĩa kũgarũra mĩtugo kũrekania na arĩa tũciaranĩirwo ikeno na mĩago ya thĩ twakenaga tũgĩciagĩra bata rĩu tũikaraga ta tũtoĩ ũndũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho thĩinĩ witũ kũiyũrĩte gĩkeno ũtũũro witũ onagwo wĩ wa thĩna no rĩrĩa tũhunjagia tũheanaga ũtonga wa gũtũũra woyaga Erohimu na roho o hamwe na meciria kũmũinĩra na roho na meciria rĩu mwene ithuĩ tithuĩ nĩ Mesia nĩwe watũgũrire tũmũgocithagie na mĩĩrĩ itũ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ agĩaka mwako mwerũ wa kĩroho tũrũaga mbara iria cia kĩroho tũtagũrĩirio ithweno twarĩ andũ akuo kĩroho twarũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia agĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro itheretio na mwaki tũgĩtonga hĩndĩ ĩrĩa tũtagũrĩirio ithweno andũ akuo kĩroho twaũranaga mbara cia kĩmwĩrĩ Mesia agĩtwĩra tũgũre kũrĩ we thahabu ĩrĩa ya goro itheretio na mwaki tũgĩtonga tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ. Thank you, asanti sana. Ati tutiroaga bara ya mwiri na thakame Mesia ni atonyire thĩinĩ witũ na agĩcoka agĩaka mwako mwerũ thĩinĩ witũ rubari gĩa turuaga nĩ cia kĩroho noguo maandĩko matwĩrĩte atĩ hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ bara ti ya kĩmwĩrĩ nĩ ya kĩroho nĩ guturia maru ũkarũa na mũrimũ ũcio nĩ guturia maru ũkarũa na kĩu gĩgũthĩnagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yeshua kana Jesu Kristo. Nĩ thaa 10:52
Thank you so much. Na rushini rwega ni jitagwa Wanjiru wa Fausto kuria ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa mweke uyu gakorwo ngimenya ati hari na uria Ngai abangite na hari na wira uria Ngai akoretwo aigite mbere yakwa onawe muthikiriria wakwa hari uria Ngai akubangire na hari uria Ngai arenda uhingie muthenya wa umuthi. Aturerwo ati tukamukagira maria moka tukenete tukimenyaga ati Ngai witu no arathamaka iguru ria maundu mothe tugakenaga iguru ria maundu mothe tukimenyaga ati Ngai uria utumaga kware riua uria gutumaga kure mbura ario gitiini giake na gutire mundu ungihota kumuthamia hau. Tukaririkanio mundu gwitwo Ibrahimu ni ari mundu wathikagira Ngai uria erwo ni Ngai kana uria erwo eke niguo ekaga ari mundu wendete gukenia Ngai. Ona ithuĩ ni twirigirire muno na ni twende muno kwenda gukenia Ngai. Na riria twenda gukenia Ngai ndungituika mundu wa gwika mugaru na kiugo giake. Riria weririria gutungatira Ngai na riria weririria guturira Ngai gutire hindi ungikaga maundu ma kumurakaria kana maundu ma gukorwo matari mega, maundu matari ma kugoshithia, maundu ma kieha, maundu ma thoni. Riria watuika mundu wa kwenda guturira Mwathani ni utuikaga mundu wa kurumirira kiugo giake. Roho Mutheru urotuteithia nigetha tuhote gukorwo turi andu a gwitikirika maitho-ini make. Ona ciugo citu cia kanua, mwikire witu wa maundu, mwiciririe witu, methugunda maitu, kiria ngoro citu cireririria gikorwo kiri gia gwitikira kana gwitikirika mbere ya Ngai thiini wa ritwa riake. Na ni undu wa undu ucio tugacokia ngatho. Oh yes. Thank you muno Shiru. Ciugo thaka muno makiria wakorwo gitunengiriria rucini ruru rwega. Kristo Ngai rokurathima na turathimanĩrio hamwe. Umutheri muthenya wa Tuesday hari ciugo nini tugukorwo ngienda gukorwo ngiheana muno makiria cithiini wa ibuku ria Danieli. Tugikira ciugo iria ciothe ciakorwo cikiario haha hinya. Ngwenda gukorwo ngikira ciugo icio hinya na ibuku ria Danieli 20 Danieli 2 muhari wa 20 na 21. Na muno makiria ni ngwenda to focus na 21 part A. Mariko maraiga atiriri, akiuga atiriri uyu ni Danieli wogire ciugo ici, akiuga atiriri Ngai arogocwo tene na tene ni tondu wa ugi no hoti wake. Niwe ugarũranagia mahinda na imera. How to no ho ngwenda tu korwo tugi focus ati Ngai witu niwe ugarũranagia mahinda na imera. Ritwa riake rirogocwo. He controls times and seasons. Uguo niguo maandiko ma Githungu maigaga. Riria nguthomaga maandiko maya ni nguigua ngenda kumiriria mundu wi ihinda-ini rimwe na kana riria ringi. Ngwire ni kuri Ngai ukontrolaga time and season. No cio niwe wa kwihoko muno makiria. Ni kuri Ngai uhota kugarura mahinda, ni kuri Ngai uhota kugarura mahinda na imera. Ritwa ithe witu rirogocwo. Ngeciria horo wigie Hana, kimera kimwe na Sara ni metagwo thata. No kimera kiu kingi mundu gwitwo Sara wa Ibrahimu etagwo nyina wa rurire. Ritwa ithe witu rirogocwo. Ngeciria horo wigie Daudi, kimera kimwe ni etagwo Omurithi. Eko wero-ini akiuraga nduva na miruthi. No kimera kingiri etagwo muthamaki. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Niwe ugarũranagia mahinda na imera. Ngeciria horo wigie Esther, kairitu kahanaga uguo. Ihinda rimwe kari o kairitu gatoekaine, no ihinda ringi kari queen. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Ndenda kwariria mundu wi hau withikeire muno makiria, mundu wi hau uraigwa kinyite mwisho, mundu wi hau araigwa nie wakarwo muturire wakwa ni muru biu na ni mucongi. Ngwire ni kuri Ngai uria turaga muoyo, na Ngai ucio ni agarũranagia ihinda na imera. Reke njaririe na mundu wi hau uraigwa we ni akinyanĩire na nyaraga andu aria angi. Nguririkani Nebukadneza muthamaki, ihinda rimwe ari muthamaki na riu ringi ariaga kuria na nyeki, ariaga nyamu nyeki na nyamu kuria githaka.
rĩtwa ithe witũ rĩrogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Bartimaeus, ihinda rĩmwe Eva arakĩhoya thendi akiuga ndeithia ito ndirona, no ihinda rĩu rĩngĩ arathiĩ akĩrũgarũgaga tondũ ena maitho make. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũrĩa wathiaga gũthika mwana wake wa mũmwe, mandĩko maigaga atĩ nake Jesu nake Yashua akiona kĩeha akĩmũriũkĩria mwana wake. Season ĩmwe nĩ gũcaka yacakaga, but the other season nĩ kũgoca agocaga Ngai. Wĩcirie ũhoro wĩgiĩ Martha na mũndũ gwĩtwo Mary, season ĩmwe nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ũndũ wa brother ya Lazaro, no season ĩyo ĩngĩ nĩ kũgoca maragoca Ngai nĩ ũndũ wa kũriũkio kwa brother yao. Rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathikire mũthenya wa ũmũthĩ akinyĩte mũico, niwe ndenda kwarĩria ngwĩre kau no ga season na no karĩhĩtũka, kĩu no kĩmera na no kĩrĩhĩtũka. Mũtumia ũrĩa wairaga gũtira makani nĩ mĩaka 10 nĩ mĩaka 5 nĩ mĩaka igana ũtũrĩte hau, kĩmera kĩmwe andũ matiendaga gũikarania nake tondũ mũtumia ũyũ nĩ airaga. Oh my goodness, na niũĩ nginya thakame nĩ nungaga, no kĩmera kĩu kĩngĩ ahana andũ a kawaida nĩ tondũ ahutie gĩcũrĩ kĩa Mesia, ũhoro ũcio gĩcoka gĩcenjia. Rĩtwa rĩa ithe witũ rĩrogocwo. Niĩ ndenda kũmĩrĩria ngoro yawe ũkinyĩte mũico, ngoro yawe ũraigua kĩmera gĩkĩ nĩ kĩritũ mũno makĩria, mbara ici nĩ nyingĩ mũno wa Karura, nĩ njũkĩrĩirwo nĩ andũ a bamĩrĩ mũno, cira ũyũ nĩ ũndengeretie mũno, nĩ tũtwarire mũrwaru ũyũ thibitarĩ mũno, nĩ njikarire haha ihinda-inĩ rĩrĩ mũno. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. He controls times and season. Mũthuri ũrĩa watũraga Karia-inĩ mĩaka 38 for 38 years. Nĩ kuga okorwo nĩ kura auragĩrwo hau, okorwo nĩ kwarĩrwo nĩ riũa aragĩrwo hau, mwaka ũmwe mĩaka 2 mĩaka 10, ona nĩ kũrĩ na andũ marĩkĩtie nake. Amwe itũra tũtirĩ tũrakinya mĩaka 38. Nĩ kuimagine nĩ ta niĩ njiarĩtwo na ngakinya haha nginyĩte na ndĩkĩrwo na gatĩna ga gũgakinya mĩaka 38 na arĩ o hau Karia-inĩ. But the other season ena gĩbarĩ gĩake agĩtwara. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathikĩrĩria anauge niĩ nĩ ndĩretĩkania na ciugo cia Wakarura. Season ĩmwe ndarĩ mwandĩkwo, season ĩngĩ ndĩna wĩra wakwa, season ĩmwe ndathiaga magũrũ, season ĩngĩ ndĩrathiĩ na ngari yakwa. Nĩ kũrĩ Ngai ũcio wona wa mwĩhoka no arĩ gũcenjeria kĩmera kĩu, no arĩkĩra rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa kanua gaku, no agatũma andũ maige ti itherũ we wĩ mũrathime. Ĩna arĩkorwo twĩhoka o Ngai ũcio ũcenjagia time and season. Ũmũthĩ no ũkorwo ũtarĩ kĩndũ, no nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia time and season. Ndũĩ ndagĩka yaku nĩ ĩrĩkũ, gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ndagĩka yake nĩ ĩrĩkũ ya Ngai gũka gũcenjania maũndũ na gũtuo mũndũ mũrathime. Ndakwendera Ngai agĩcenjeria andũ imera arokũririkana, Ngai agĩcenjeria andũ imera ta Samaria kũrĩa marĩ na ng'aragu o nginyagia nĩ marĩaga ciana, no season ĩmwe mararĩa ciana, no season ĩyo ĩngĩ mararĩa mũtu ũrĩa mwega mũno makĩria. Ngai witũ nawe aragũcenjeria season thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciendete wega thaa 11 tũbe tũrũgi ithano tũgũcokereria tũcoke twamũkĩre thimũ ciaku nyingĩ mũno makĩria, na thengia ya ũguo rĩ twĩna mũtungatĩri ithaa-inĩ rĩa kerĩ ũrĩa gũkorwo ũkĩũmĩrĩria maroho maitũ. Nĩ thaa 11 cia rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282 hash. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Takĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Takĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *282 hash. Nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ wotaga mothe, watamire njĩra iria-inĩ itune, arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora, nĩo maigagĩria maba
mabataro mao we makeria we makeria moria nigetariri we makeria moria nigetariri ngepoiga nani akakeria moria nigetariri niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 281 hash wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tukoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nitari githathi waku
Joshua wakuna dengo Toka mwenye vyomeza vifo Hate kuwa doboga Ngaragu ya idadeka Natume urunemo Yiturigi dhabi waku Ngaragu detoraga Yiturigi dhabi waku Ngaragu detoraga Oligi dhabi no utume Ulange kule nyama Nandibei ya moda maki Ete kelio lia mboga Nale thuda nyukero na nio nale malire nyama Wane kewe naliri mwike ginyo tuwa munene Ede anga yale kwenye leke wenye lekirie Ukirenga kumusonoro kero gama no dingu Ukirenga kumusonoro kero gama no dingu Doga seja ni urigita Joshua wakuna dengu Toka mwenye vyomeza vifo Hate kuwa doboga Ngaragu ya idadeka Natume uruniguo Yiturigi dhabi waku Ngaragu detoraga Yiturigi dhabi waku Ngaragu detoraga Asante sana riburu thaka muno makiria riburu ega muno makiria rwa mundu gwitwo wa GP na ni rweru muno makiria ona ndigwiciria ni runinite mathaa 24 kuma rwarekererio Ngai arotuteithia ngaragu ni tumaga andu mendio rigithathi ngaragu ni tumaga mundu endie kindu gia bata kiria Ngai agikora muhete Ngai arotuteithia muno tutikana tindikwo ni ngaragu tuneane o kiria mwathani atuhete tuneane migunda itu ya mithabibu tuneane o kiria gigatuguna na ni ngaragu ya mithemba yothe Ngai itarotuigwira tha mesi arotuigwira tha ni 11 ikahitukia dakika 11 citagwa karura wanyu tu Ene maikere karere ritu ria kere ni turakena ni undu wa we kunyitanira na ithwe turacokia ngatho ni undu wa mwathani gutuhe ihinda tariri tondu ni iki muno mangienda gukorwo na mweke ta uyu no ni undu wa maundu matiganite matire na mweke uyu no ithwe Ngai ni atuigwireire tha Ngai ni atucagurite agatutua matigari make agatutaraniria na matigari make na agatuhumba na riri wake muthenya wa umuthi tugacokia ngatho egio muno ni undu wa ndumiriri icio uratutumira ndumiriri icironania wendo na ndumiriri ciracokia ciratuonia nie ni ma thiini wa thereruka ni ma mitambo ya Inoro FM ni loud and clear tariwe we kore mwena wa Nyeri ni uragitwira 97.8 FM ni uratwamukira wega muikari wa guku Nairobi ugagitwira 98.9 FM ndiramuthikiriria wega bio na ni twarahokete wega ni turagoca ritwa ria Ngai ni turaririkana maundu maria Ngai atwekeire ni turarathimwo ni undu wa kiugo asante sana we uragitwamukira wega we kore mwena wa Eldoret ubarikiwe zaidi na zaidi frequency yetu ni 107.0 FM ni idhaa ria mbere ni njitagwo Wanjiru wa Fausto good morning oh yes na idhaa-inĩ rĩrĩ ritũ ria mbere ria keri
Ria keri. Ithaini ritu ria keri ntukorwo cikiamukira thimu kwitukira namba itu ya thimu ya 0722 nigetha tumenye kana hihi ni warahukire kana 0735989989. Rachel Jega ni ndakuona na nondo na muthuri murata witu arega good morning Wakarura, that was a powerful word. God bless you. Geithi Wanjiru wa Fausto. Meanwhile ndumuthakira rwimbo rwa Milka Jabi ni uthinikite ihinda iraya. Good. Etago Professor Wakili Paul Kevisho, PhD, QBE, HSC. Okay, thank you so much. Nigatha muno makiria nikore mitabo ine nituguthakira rwimbo ru tobe twamukire thimu shiganona. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Guten Morgen Chiro. Guten Morgen wa Matogoro. How are you? I'm fine, thank you. Ukena gukuigwa. Geithiria Wakarura hau. Ndageithika muno makiria mwana witu. Mugatutwarithia wega muno na Ngai amurathime na muongongerere tondu reke ngwire mama andu matindaga wega ni tani ndindaga wega atia. Thank wa Matogoro. Ndindaga wega muno Ngai amurathime. Reke ndite marahuru jana mundu ugwitwo ithe wa Gaceri ari Magogo, mundu ugwitwo Acai, mundu ugwitwo Kamanu, mundu uyu ngikuwita JM Mega ikari haria uruko haragaza ndoro rindiragwa yothe ri matinde wega na mundu ungi wiho anjiraga aguthikagiria muno makanika etagwo wa Mbugu ari haria uruko ndagakiriganire nithamukinyiria ngeithi cianyu. Thank you Matogoro. Thank you so much. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Good morning Wakarura. Good morning. Ucio no wakigogo ine Geithia Ciro wa Fausto. Gageithika muno mundu gwitwo wa Njohi. Na Ngai atuike wa gukurathima ni kiuga utuhoyaga o muthenya. Amen. Wala citu ikagaruruka. Reke ngwetire ndagitari Patio ni mureithi wa Kang'arari haria mwena wa Kirinyaga. Mundu gwitwo David Mathu ari haria mwena wa Gaithuri. Othe nginya Ngũnjiri wa Generation Fans amokeo haginya Michael Njagu ni wa Kigogo-ini na Maina wa Magũrũ ari mwikikasarani rathimoi muno. Asante sana. Thank you so much. Tukumenyithie mathaa tucoke tuwe thimu ingĩ ciganona ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩ no nginya tũkũigue. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Ceceni hakuhĩ nawe tũgĩthererũka rũcinĩ. Good morning Inoro. Haya. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Tiramenya niki ciraikara ikiuraga no ndona mundu gwitwo Maina wa Magũrũ araiga emitambo-ini na tugeithie aruti ake othe a wira. Good morning Inoro. Hello. Good morning. How are you? Kwega muno rucine. Ucio Ciro. Uhanatia. Ndio Wakarura hau. Ndageithika muno. Watwana. Thank you muno. Ucio ni Ruto watwana cucu wendo kuma wa Magana Tetu Nyeri. Ungeithĩrie HSC mureithi wa Kang'ara. Kamanu wa Njohi na Paris ni ndakimaigua hau na ikari othe wa Magana ri mageithike na matinde wega na Ngai amarathime. Asante sana. Thank you so much. Good morning Inoro. Hi. Jambo. Good morning Jambo. Sio begere wa kago hau ya kudurno wa mona Kenya kero. Muno wa mona. Ala ba mona Kenya. Niko juga ditoria aba kwa aba. MC Chapo atomo. Kema makutano roho moya na mundu jamu kagira ndamagira othe magirimuke othe ndamahura na mwalimu ya distance wake wa debati monake birenga magagia no wa mona. Thank you wa mona tidawega. Asante thimu igigire kana ithatũ cia mũthia. Good morning Inoro. Jambo. Ucio akĩrĩ thaũri wa engineer wa Karua na Ciro. Kwega mũno theuri. Niĩ ndirĩ na ũru. Na mũtumia wakwa haha gwĩtwo Eunice. Ngeithie wa Kamanu. Mũndũ gwĩtwo Ndetheni wa Mĩkũngirĩ na Ndirango wa Farm Kore.
na gitawara magogo othe ndimere matindie muthenya mwega. Ona etinda wega. Thank you so much. Githiana bena kuraire shukuru muno wa 22989. Tukia mukira thimu yaku. Thegio muno William Kafugi kuma Korea Mathira, tuko pamoja sana. Murata witagwo Joan Kinyua ona Elizabeth wa Geshi munene mwa istima wa Thaita Kirogoya. Itoshokia gatho ni ndwa murata witu wiha witagwo Karisa Mafae na Ben wa Korea Nyahururu na Emma wa Korea mwena wa Thika. Thegio Mwagi wa Gashiri wa Korea Bahatika huho ni twashokia gatho mwarimu Junior wa Karatina na yaroko rathima na rogo ikawega gitawa Magogo na Gasheri ona egitawa Tarbo barikiwa sana. Poleni sana kuri family ya Mudogo itoka Nyige wa 100 timao ugakiuga werekeire Korea Shaka mukirina mudo murahurukia muthenya wao muthi. Poleni sana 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 na ugeithia muthurio gwetwo Mzee John Arongu ugikimwira ni tumwendete. Fresha wa Eldoret West mutheki wake ajata onawe uwe na wakati mwema na uwe na Tuesday njema. Plan B the Fathers Korea Kirenyaga mutikigeithike ona murata wito Reverend Father Patrick wawe asante sana we mwena uria wa Mwea nitwashokia gatho Mudogo itwashoba Korea Kimunye ona egeithika rushini rwega tinda thayu kiroko kiega kuri ginya Susan kuma Korea gwetagwo Kanyenya-ine Ngai akurathime. Oh yes, rubaro rototio ne wakili Paul Kevisho na no ginya tugikiruthaka rwetagwo Gicuri by Milka Jambi. Ethenekete ihinda iraya miaka 12 baba kameno gaga ginya murata muthe negua muthenya wakwa ugiginyana na andu aya higa matũndi kama igwe ginya ginya ore utiege shore guo yaku mugiginyana na andu aya higa matũndi kama igwe ginya ginya ore utiege shore guo yaku. Mirogo etatu nenana okanga iria inerere kaino kafafa guete koro oni amorugu di karo kerosio ugiginyana na doaya higa matũndi kama igwe ginya ginya ore utiege shore guo yaku mugiginyana na doaya higa matũndi kama igwe ginya ginya ore utiege shore guo yaku. Koine kia hekaru Hoya mateithio nyone ya Korea na kenda riu necia kinya nitware rege na magoro makwa ugiginyana na andu aya higa matũndi kama igwe ginya ginya ore utiege shore guo yaku mugiginyana na andu aya higa
shore kia guo yaku. Asante mutugatiri Milka Jabi rwĩmbo tũgĩcũrĩ rũgũtukinyire wega ciendete wega thaa 11 ikahĩtũkia ndagĩka 24 nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Serafina Kinyanji, good morning. Ũranjĩra mĩtambo-inĩ sana nĩ warahũkĩte na ngũgeithĩria andũ othe akũrĩa mwena wa Ndarugu Ward. Thengiũ mũno makĩria Pastor Mary Chege, thengiũ mũno ndungata ya Ngai nĩ ndakuona. Onawe ũranjĩra mĩtambo-inĩ good morning Wakarura. Arahũra Patron James Mũrĩithi wa Kang'ara na Maina wa Magũrũ mwĩki twĩ hamwe thererũka nĩ ngatho. Wakarura Ngai akumio nĩma nĩguo mĩaka 48 nĩkinyaga mũico nĩ mũkũrinũ wa Bobo de Kavithi Kaga. Aya thengiũ kũu nĩ kũmwana witũ, thengiũ mũno makĩria. Reverend Simon Gatemi wa AIPCA wĩyũmĩrĩrie parish akaga Ngai akũrathime mũno nĩ gũtũhe kiugo kĩa Ngai atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo. Na season nĩ ithiraga, season cia kũrĩra nĩ ithiraga, season cia maithori nĩ ithiraga, season cia kũnyũrũrio nĩ ithiraga, ona cia kũmenwo. You know, kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũmenya atĩ andũ arĩa othe mehandĩte Ngai-inĩ matitũraga ũndũ ũmwe. Koheretho akĩandĩka akiuga o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Rĩu we wagĩtetia Ngai nĩkĩ? Nĩ tondũ wa gũikara werũ-inĩ. We wakĩmenda Ngai kĩ? Nĩ ũndũ wa gũikara werũ-inĩ. Kau no ga season na no karĩhĩtũka. Good morning Wakarura nĩ William Kabugi wa Kanjuri Karatina. Fresh Tuesday etagwo Penina Muthoni wa Ndugamano. Thengiũ mũno makĩria no ririkane kũrĩa mwena wa YouTube twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe oro ndũmwe na kũrĩa mwena wa Facebook nĩ ũndũ wa we ũratũrũmĩrĩra. Kariuki Mũcibi wa Gĩthambi ũkanjĩra Kĩrĩnyaga-rĩ twĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Ngona mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ, ngona mũndũ gwĩtwo Ngotho wa Thiũrũrũka, ngona mũndũ ũgwĩtwo Mzee Mwangi Jogo. Thengiũ mũno makĩria Mugiristi Original. Thengiũ kanjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Pastor Elijah all the way kuma kũrĩa mwena wa Texas nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Mheshimiwa Kariuki wa Wairimu hata wewe nimekuona, asante sana, Mungu akubariki. Mũndũ gwĩtwo Jackson Gay, Serafina Kinyanjui, Baba Jao, Kadi wa Givishoi, Irene Kariva. Ngai wa mũrathima na mwĩke maũndũ ma magegania. Ngai agĩthiĩ na mbere na gũgĩtũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona Tony wa Tuktuk wa kũrĩa Karatina, Mama Ken wa Barisho na Meri wa Kĩaragana, ona mũrata witũ etagwo William Kabugi wa kũrĩa Mathira. Ngai agwĩke wega. Twana twakwa Michelle na Victor kana Moaz nĩ mageithĩke na matinde wega. Ũcio nĩ Penina Muthoni wa Ndugamano. Thengiũ mũno our sister Penina. Ngũgĩ wa Kĩhingo Mattress, asante sana. Nĩ ndona mũrata ũngĩ witũ wa wĩtagwo Mũrĩithi nĩ orĩte mũno wa kũrĩa 2M Progressive Plumbers. Ndirehoka no ũrakĩruta wĩra mwega wa plumbing. Ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Jemaima Kimani, asante sana wĩkũra mwena wa South Gariama. Geithĩka no tinde wega. Brian Mwangi onako gadukire nao ruwekora mwena wa Roy Sambu uratamukira wega vio. Gama wa Biroi nĩ twageithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ agwĩke wega na arotwĩka wa gũkũririkana thĩinĩ wa mabataro maku mothe. Ngai witũ arogwĩka wega. Nĩndĩona mũrata ũngĩ haha arakiuga atĩrĩrĩ, Wanjirũ niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ. Ona my mother in law etagwo Mĩrũ wa Njĩkũ wa Mũcero wa kũrĩa Matara, na my mom Rachel Jerry Boro ekirwa Samrock ni ageithĩke tondũ onake mĩtambo-inĩ. Asante sana our colleague Gashohe MC Gashohe Between. Ona we Baba Vini uwe na siku njema rũcinĩ rwega. Kemotho Lefty Ngai agwĩke wega. Asante sana Olivia Kefas nĩ ũndũ wa list yothe ĩrĩa ũtũhete ya athererũka arĩa maragĩtũthikĩrĩria. Richard Jenga no tũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria. Ngai witũ akũrathime. Stephen Ndongo wĩkũrĩa mwena wa Scotland, asante sana. Tukamaja wa bũrũri hanini tukakiona nginya mũrata witũ gwĩtwo Bakito mena Sheshana wa Boi mekũrĩa mwena wa Oxford UK magĩtũthikĩrĩria rũcinĩ. Thengiũ mũno Reverend Nahashon wa Ng'ombe wĩkũrĩa mwena wa PA kũrĩa USA. Umetusalimia sana, tumesalimika. Asante sana, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũtwenda. Mũndũ gwĩtwo Kamau Maspika, mũndũ gwĩtwo Rachel Jega, nĩ ngatho mũno makĩria. Ndũmĩrĩri icio ciothe tũracamũkĩra wega ta wega na ndagĩka-inĩ ĩno tũkorwo tũkũmenyithia mathaa tũcoke tũkorwo tũgĩethana na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ciarĩte wega thaa 11 ĩkahĩtũkia ndagĩka 28 kia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro
Muciĩ wa Tũginotana. Yes, dakika-inĩ no tũgũkorwo tũgĩethana na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ gwĩtwo Patrick Makanika wanjĩra tũkũhũrĩra rwĩmbo rwa ngoro njega nĩ rwao kana nĩ ngoro thaka rwa John Ndung'u. Haya, njarĩria mwana witũ nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu twethane na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. St. Joseph's Choir, huyu ni nani? Rou dena thiri, no nginya tũrĩkie we. Si wanaimanga vizuri, rwĩmbo thaka mũno makĩria. Tũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, Evangelist Amon. Ndungata Ngai tũtĩĩte mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Good morning, mũtungatĩri. Good morning to Akarura witũ. Mwathani agocwo. Akomia Jesu. Twina Wanjiru gũkũ mũgeithie, ũcoke ũgeithie mũthikĩrĩria, ũcoke ũtũhe kĩrĩa Ngai aigĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Thank you so much. Wanjiru wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru ndungata ya Ngai. Mwathani akumio. Ameni, ameni. Ndĩ Mwathani aromũrathima mũno mwena wa Karura. Karibu sana. Na mũthikĩrĩria witũ ũrĩa tũthikĩrĩirie rũcinĩ rũrũ. Asante. Mũthikĩrĩria wakwa reke njoe mweke ũyũ rũcinĩ rũrũ. Gũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani arogocwo. Nĩnjũĩ amwe me thabarĩ-inĩ magĩthiĩ, arĩa angĩ marĩ o mĩrengeti-inĩ, arĩa angĩ ona nĩ hĩndĩ marainũka arĩa makereire wĩra. Tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa gũtwarahũra rũcinĩ rũrũ, agatũhe thayũ na gĩkeno gĩake na kĩheo kĩa muoyo. Nkũgoca rĩtwa rĩake. Niĩ njĩtagwo Amon Ngugi, ngĩkũrehera kiugo kĩa Ngai, tũgayane mũgate wa muoyo rũcinĩ rũrũ, ũrĩa Mwathani akwenda tũgayane nake. Tũĩ hamwe ithuothe tondũ mũgate wa Mwathani ũgayanagwo nĩ andũ othe. Na Mwathani akĩara metha namenyaga arĩi marĩ ho. Ũkũgayana kiugo kĩrĩa gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 25 mũhari wa 34 nginya kũrĩkia. No tũkũgera thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia 6 mũhari wa 9. Ciugo cia ũmũthĩ ciratwĩra ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Kristo nĩagatwĩra arĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa, arĩ mũnyotu ndwaheire gĩa kũnyua, arĩ mũtarũkĩre ndwaheire gĩa kwĩhumba, ona ndarĩ mũrwaru na nduokire kũndora, ona ndarĩ njera na nduokire kũndora. Na amwe nĩ makoragia Mwathani, nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo Mwathani warĩ mũrwaru? Ithuĩ Mwathani tũtirĩ twakuona wĩ mũrwaru, ithuĩ Mwathani tũtirĩ twaigua wĩ nda ũtarĩ na nguo, tũtirĩ twaigua atĩ wĩ njera. Amwe nĩ makera tũkorwo tũgĩethana na mũtungatĩri kahinda gatarĩ kũraya. Ndiũĩ kũrĩa akorwo agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wonire mũndũ wĩna thĩna ũkĩaga kũmũteithia rĩ, nĩ niĩ wagire gũteithia. Atĩ andũ nĩ makeraga Mwathani tũtiamenyire nĩwe. Korwo nĩ tuoĩ Mwathani witũ rĩ, nĩ tũngĩakũrorire ona nĩ tũngĩagwĩkire maũndũ manene. No ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ rĩ, Mwathani Kristo nĩ aratũririkania atĩ ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Tondũ rĩrĩa wona weka wega, wega ũcio nĩ ũgũcokagĩrĩra, wega ũcio nĩ ũrĩhagwo. Tondũ na Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, wona weka wega nĩwe weĩka. Na reke ngũririkanie mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ, wee ũthikĩrĩirie ngũririkanie, rĩmwe nĩ wĩkaga wega no andũ makaga kuona
andũ na makagucokia ngatho rimwe nĩ wĩkaga wega andũ magagũkua ũru ona angĩ makaga kuona na angĩ makaga gũcokia ngatho no ndĩrenda gũkũririkania kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra rũcinĩ rũrũ atĩ nĩ kũrĩ handũ handĩkagwo wega ũcio weka atĩ Ngai we mwene nĩonaga wega ũrĩa weka we Ngai nĩ arĩhaga wega ũcio weka tondũ Ngai witũ rĩ ndahana mũndũ wa gũkũ thĩ mũndũ wa gũkũ thĩ nĩ wa kũriganĩrwo mũndũ wa gũkũ thĩ ona no age kuona mũndũ wa gũkũ thĩ ona no age gũtindĩrĩra no nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ ũrĩa maitho make maceraga mũhuro ũyũ wa riũa akĩrora andũ arĩa mareka wega na akandĩka handũ naguo mũthenya wa ũru wa kinya-rĩ kana mũthenya wa kĩririkano wa kinya-rĩ Mwathani agucagia ibuku rĩu rĩake akaririkana handũ akawega wekire ona ririkana Hezekia rĩrĩa atuaga gũkua-rĩ areherwo ndũmĩrĩri erwo nĩ egũkua-rĩ agarũrũkire o mwena ũyũ ũngĩ wa rũthingo akĩririkania Mwathani akĩmwataririkana kawega kamwe tu ndaneka na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩrakũririkania ndũkananoge gwĩka wega tondũ wona weka wega Ngai witũ no akarĩha na ndũkagonderere gwĩka wega tondũ wona wagonderera nake Mwathani ayauka gũkũririkana no nĩndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩonaga maũndũ marĩa wĩkaga Ngai nĩonaga ũgĩteithia andũ Ngai nĩonaga ũkĩhoera arĩa arwaru Ngai nĩonaga ũkĩhoera arĩa menjera rĩmwe nĩtũrigagwo tũkũmateithia atĩa taririkana ona rũcinĩ rũrũ ũkĩhoera-rĩ nĩ kũrĩ andũ wahoera andũ ũtoĩ andũ ũtonete no nĩ wamaririkana ũcio no wega ĩyo no mbegũ wahanda tondũ mbegũ ĩrĩa wahanda nĩ ĩcokaga gũkũra na wona yakũra-rĩ we nĩwe ũkagetha maciaro mayo we nĩwe ũkarĩa magetha tondũ tũhandaga na maithori no hĩndĩ ya kũgetha-rĩ tũgethaga na gĩkeno tũgethaga tũtekũririkana ũrĩa twanarĩra tũririkanaga o wega marĩa tuonete nĩ tondũ wa kũhanda reke ngũririkanie ngwĩre ũmũthĩ kĩrĩa ũkahanda no ũkagetha ndũkananoge nĩ gwĩka wega tondũ Ngai nĩ atwĩrĩire igai na nĩ atwĩraga nĩ agatũrĩha na nĩ agatũririkana mawega mothe waneka no magakuma thutha ũndũ wothe wanaririkana no ũgakuma thutha ta reke ngũririkanie mũthikĩrĩria wakwa andũ no mage kuona ũrĩa wega waneka andũ no mage ona gũgwĩciria rĩngĩ ona we rĩrĩa wĩ hatĩka-inĩ-rĩ ũragia rĩothe ndanateithia-rĩ kamatarandirikana reke ngwĩre kaba kũririkanwo nĩ Ngai ũkĩra kũririkanwo nĩ mũndũ tondũ Ngai akũririkana nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre Ngai akũririkana no kũhingũragĩra mĩrango tondũ rĩrĩa ũreka wega-rĩ we ũhandaga ũtekũmenya no mũthenya wa kũgetha no ũkaririkana nĩ kawega karĩa waneka nĩko gatũmaga Ngai akũririkane mũthikĩrĩria wakwa ũgĩtinda mũthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre wĩhokeke na gwĩka maũndũ mega ndũkarore atĩ nĩ mũndũ wa thĩ ũreka ũndũ ũcio ririkana nĩ Ngai ũreka maũndũ macio na ririkana Ngai nowe ũgakũririkana na Ngai nowe ũgakũrĩha ndũkanoge nĩ gwĩka wega tondũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya Ngai no agakũririkana ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa ũgĩtinda kũrĩa ũgũtinda-rĩ tuĩka gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ũmwe akene na aririkane ũhoro wa wega wa Ngai tondũ wa ũrĩa ũkũririkana mũndũ to mũhaka ũmwe kĩndũ nĩ harĩ mũndũ wa kũheo kĩndũ nĩ harĩ mũndũ wa kũhoerwo nĩ harĩ mũndũ wa gũcererwo nĩ harĩ mũndũ wa kũrorwo handa itunda rĩega tondũ ũkarĩa ũrĩ o wika na ndũkananoge gwĩka wega Ngai amũrathime mũthikĩrĩria wakwa na Ngai amwĩke wega ndũkananoge nĩ gwĩka wega rekei tũhoe Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũnene Ngai nĩ wega nĩ gũtũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtikananoge nĩ gwĩka wega to hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya ona we Ngai nĩ ũgatũririkana twanateithia andũ aingĩ Mwathani twanarora andũ aingĩ makaga gũtũririkana ona makaga kuona ũrĩa twĩkĩte no nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania rũcinĩ rũrũ atĩ ũcio ndũthiaga ũtetwo nĩ harĩa andũ wandĩkaga we nĩ wonaga Ngai na nĩ ũrĩhaga marĩa mothe twaneka nĩkĩo twagũthaitha rũcinĩ rũrũ angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ watĩrĩrĩkĩte ũririkane kawega kamwe aneka na Ngai wĩtĩkĩre kũmũririkana angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũrwaru hau Ngai angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wĩ njera Ngai na manaririkana andũ angĩ maneka wega
Mwathani twaguthaitha rucini ruru witikire kumaririkana witikire kumahonia witikire kumarora na ritho riaku riatha na witikire kumeka wega Ngai na ritwa riaku ni rikugocwo Mwathani ni wega tondu maitho maku matire njereri ati no mage kuona uria twaneka uria twananyitirira andu aria angi Ngai ona kuria tugondereire Mwathani gwika wega ri uria tunogete gwika wega Jehova ri twaguthaitha Ngai turingaringio muthi no twikire hinya mweru Jehova nigetha tuthie na mbere na gwika wega tondu ihinda riaku riakinya Mwathani ni twini ugaturiha ritwa riaku rirogocwo Jehova ritwa riaku rirotio twe muthenya wa kirathimo no tutirire githithi giaku Ngai na ithe witu twike maundu manene na mautugira iwe kuhoya gwitu ona guthaithana gwitu Ngai na kiria mundu abataire Mwathani witikire kumuhe ni tondu wewe Ngai munene na we Ngai mutugi turathime ni twaguthaitha ni tondu Yesu Kristo Mwathani witu twahoya. Amen. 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 Thank you muno mutungatiri. Thank you muno akarura witu. Ciugo thaka muno makiria. Amen. Mundu ngenda gukunyitia hihi mundu ngenda gugucaria. Mundu ngenda kunjaria ni nyonekaga kanitha wa ACK St Paul's Kiambu haria Kirigiti na andu aria kanitha mathutikiriirie rucini ruru mageithike muno wa St Paul's Kiambu ungenda niho kungora na ngoragwo ofisi kuma muthenya wa Tuesday nginya muthenya wa Kiumia hau ACK St Paul's Kiambu kuria tutungataga na mutungatiri Professor Kefa na geithike rucini ruru na aratakwa wakarura maranjira ngugeithie manja ni mathikiriirie muno aria tutungataga nao na aria ndungataga St Paul's na family yakwa othe marauga ugeithike muno mwina ciro. Amen. Thank you muno mutungatiri. Thank you sana. Ni jodi na thiri wa nyimbo igire. Iwe na thiri Cristiano akwa manetia nyimbo igire. No tukuriha. Amen, amen. Thank you muno Ngai akurathime. Mutinde wega mwena wa njiro na muthikiriria witu na Ngai amurathime amwike wega. Asante. Thank you ni gutuhe mweke wa gutungata. Thank you so much. Asante, good day. Thank you muno makiria mutungatiri Amon Ngugi Evangelist hada itunda riega ciugo icio ikiumagario ni rwimbo ruru. Itunda rega tonokaria we wiki ada itunda rega tonokaria we wiki ada itunda rega tonokaria we wiki ada itunda rega tonokaria we wiki wandare odoro ukagethore wiki wandare odoro ukagethore wiki wandare ajuko ukagethore wiki wandare ajuko itunda ya mawiko itamaria tuandaga mugunda no uteithio ona koro wandirio le wiki Wandarungathio
musene ukagethwo ryo wiki tondu itunda ya mawiko thita maria tuandaga mugunda ya mugunda no uteithio ona koro wandirio ri wiki. Atia. Aha. Ya maweko thita maria tuandaga mugunda ya mugunda. Riu no uteithio ria mugunda handa itunda riega ukagetha wika ciugo icio ikirumirira ciugire twakorwo tukirwo ni mutungatiri muthenya wa umuthi. Riu cirite wega thaa 10:45 tugicokereria itigite ndeka 15 cia ndewega thinacara atukorwo tukiamukira thimu ingi tugukorwo tukirora message ciaku cirune gutora kure muna wa 22989 na nijidete ni gukorwo idete thaka muno makire tukirekereria Fresh Tuesday. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM gina mbere kwamukira mohoro maitu oro ithari handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inooro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthuria wega mena wigiririki na makinyaniru. Asante sana, thank you so much. Niwageithia Wanjiru. Ndagaithika. Pastor Elijah amesalimia wewe. Thank you muno ndungata ya Ngai. Kure muno wa Texas. Asante sana. Reiga na urathakara. Arajondeire ko Pastor Elijah. Akionaga acuma tuthikagiria na YouTube. Mutungatiri mwega. Kiungano kinene muno kule muno wa Texas. Nasema nikusalimia sana. Dr. Kamau Lanet amekusalimia. Philip Kangara thegio mwarimu jagoni kwerwo atia mwana witu. Gona mudogo ito MC Chaponi da kuona Goro Njega by Maria St. Anne Catholic Muthure. Tina thiri wa nyimbo ithatu ndigwika atia no ingia gucithaka umuthi rucio kana Friday no tugacithaka. Munine wa 22989. Watu mathie YouTube mwena murato cio gwito Pastor Elijah sorry na ndinakorwo nginya na ndakinya kuo na murato ungi witagwo ete muheshimiwa Kariki wa Wairimu ni agaithike muno muheshimiwa na nake akirio mwena ucio ni agaithike arajira mitambo-ini sana na amekusalimia sana guciria wina gathakame kana kuu nanja ndagaithika ona reto njengani arajira kugeithia andu nanja ni marakugeithia muno Wanjiru roho arauga atia ugatiriri Samidu atro ya ngeithi cia majuda ikaine no soonest Samidu tiro ya ngeithi local boreke Wanjiru ageithie nendo maju these ni cia maju aria mahe na ni maju ma visa kudu tekana no uthi ma passport no uthi ukahunjie Texas ameni mutungatire roria ni tuguthie tuthi na wakarura tugatiri no invite karoho koragwo imwe no mo na ticket tugatiri uga aratabura ya murathi muno makiria na menya ajireta kwa Wanjiru wa Fausto mutungatiri haya ndaukania mwena waku thank you muno ndakaithika Rachel Jenga Jackie Mhambol na wageshika fio na Babanja wa Hewa Shopping Center ona Titans wa Autoguard na muratogi witagwa Joy Kims ona jabo wa makutano arioko MC Chapo wa Kagumo Kore Kirinyaga
kuma kuria mwena wa Kĩbĩrĩgwĩ Michael Njogu akoragwo twaranĩte na ithuĩ wega o ithaa kwa ithaa. Philip Mushiri kuria mwena wa Europe, asante sana. Tugakĩgeithĩka Mwangi wa Gacĩrĩ, ona etagwo Madam Mary ndakĩrĩ na ũru, akageithio ni Steve Kago, onake ekũra mwena wa Amani Estate, asanteni sana. Twageithio ni Mwarimũ Junior wa Kaure Karatina, aragĩtwendithirie ihinda rĩega, asanteni. SMS ya 22989 Njoroge Mtetezi wa Korekia Mutugo, onawe etagwatia Susan kuma kuria Kanyenya-inĩ nĩ ngatho, no gakiuga nĩ wake na nĩ ũndũ wa rumwe rwa Katoliki na Father othe a Kanyenya-inĩ Parish umewasalimia sana. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe, ũnene wa Yesu roka na njĩra ya Maria. Kinyere Wakatoliki wote mahali popote walipo nchini yetu. Ni gai, niguo. Ni nchini yetu, nchini kwetu. Shirite wega tha tigati daika kenda cihande thinacara cia rucini. Nima mzee Mwangi arauga tukahanda matunda mega. Mr. Philip Kang'ara wa County Government ya Kirinyaga, onake ni arakena ni undu wa thireruka Tuesday ya muthenya wa umuthi. Turona mukera wake hoto kuma kuria Kabathi ni arikitie kwarahuka mena Sister Jamuma, asante sana, na akageithia patron ndagitari murithi wa Kang'ara COGW rucini rwega. Maina wa Muiro wa Migoro ekora mwea Kiratina, onake ndakĩrĩ na ũru. Nĩtwageithĩka harĩa Suncity wa Matara, uwe na wakati mwema. Ngatho cia mwanya muno nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ĩratũkinyĩra gũkũ gwa 22989. Mama Ngaga ekora Outspan Eldoret, amũkĩra ngeithi cia Ngigi wa Solai. Oh yes, thank you muno makiria ariothe mathite na mbere na gutwandikira, ariothe mathite na mbere gutwira me mitambo-ini, ngigwa mwero murathime muno makiria ni gukorwo ati ni mukoragwo mwina ngwataniro njega hamwe na ithuĩ o hindi ciothe. Kristo wa Ngai aroturaga amwikite wega. Sister Jamuma ni ndaigwa no wageithio mundu gwitwo Mwalimu Kimiti, thank you. Mwalimu Jago na rajira my favorite Catholic song. Thank you muno ni Baria Maria gukena. Thank you muno Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ Kirinyaga mugo wa Bidan. Nimeona wewe undu muna mundu ugwitwo Jaba wa Makutano handa itunda riega. Thank you muno Dragwa Famco. God bless you MC Chapo. Ciothe kiwa mwero mwika maundu ma magegania. Alice Majimingi ona rucini rwega, hena mũrutwo wĩ handa na ndĩka rĩtwa rĩake, athomagira Matu Secondary, uwe na wakati mwema.
Kumanyagi asante. Tuthi kure mwena wa Ino FM o ndagika nini tu kure mwena wa Facebook nigetha tuone no nau we mwena ucio no nau ukinyite mwena ucio kure mwena wa Facebook mathogoretwo ni Samuel Maina Mataiga. Thank you mudogweto Bishop Job Kagwe ndakona kajira thika we mitambo-ini muno makiria Charles Kafukafu thengi muno makiria wa Mashi wa Kamwangi thengi ukajira mitambo-ini George Gishuru nimeona wewe ohudu muna mutu ugwitwo Magi Ima Githenya John wa Hilti John wa Kiriaini thengi muno mudu ugwitwo Sam Mwas wa Ngong ona we ndakuona Ben Thumbe. God bless you Jane wa Mushipia wewe salimika hewani. Asante sana reke edore o eri atatu tamama Ken wa Barisho na mudogo itoke matawajoki edonyo ya shege Sanixon Boro wa Kindaruma ona hemra toge wito hahani arahokete na atwarana na ithuĩ wega kuma ikerekaria bere etagwo Diragu wa Famko wa Sagana ona Mwaura Soldier wa Kenyatta Barracks ni atwarana na ithuĩ o wega gatho kuriwe murata wito witagwo Kariuki mushufi wa Korea agathambe Kirinyaga na tugakigeithika muno Ashiro ndukigeithike. Good morning. Good morning. Uko aje? Niko poa saseni. Poa. Nimwarekia. Tugwetereire. Mwatigi? Tugwetereire. Ate wajirwa ati ya macho. Onaweho. Ni digitaro. Gwikitaro. Digitaro tadu wariri. Ni no akinuka tene Wednesday. Agakinuka tene Friday. Na Sunday shiruda ikoro guku. Na no makamothe maiganane. Ni na makwa maragikira. Shida kora gwa guku Sunday. Igwa makwa kire 60. Die ni ku Jeff ku jeheriria twende. Kuna overtime. Kuna overtime. But nilisikia kusema tatulipa vizuri. Fanya overtime Jeff alisema ataangalia maneno. Ni hega. Mena gashina. Ni hega. Good morning sir. Good morning Wakarura Wanjiro Squared. Mzuri. Kwa salama. Ati murauga ati horo wa mathaa. By the way nindi na mathaa maria maingi muno guku. Imagine. Surprisingly. No he hadu twananyita wega. Uria Wanjiro arakinyire mathaa kime kihituku. Ni arak by the way ndiagutumeire maku ni wamonire. Komaga na haru guku. Ati kunasemekana kimeibwo. Ona ni hari ariri. Turerirwa bit rate ya last week. Overtime ina kila ina wekera nyi. Ithu twina mwara wa ithe witu uyu ri. Twerirwo Wednesday. Ko tweritwo Monday. Uyu twinake ri. The shareholders. Na Gordon. Atatukuria wira ni kuruta ri. Ega turute. Hivyo. Hatiri ndu we waku maku ni ndiramarorire. Ni marakira.